Tigane mahaya madole manyedete Navasya kuva padera lewa konino Tigane mahaya madole manyedete Navasya kuva padera lewa konino Tigane wangaiwa Tagimaranga ngimenya wega na uru Gisemania na andu moyo waga numbuige Tigane mataro mamaito na muja Igiana thira igianorera waganuine Tigane mahaya madole manyedete Navasya kuva padera lewa konino Tigane mahaya madole manyedete Navasya kuva padera lewa konino Thank you, Kai. Tigane mangira lea konina Oi, tigane mahaya Madole manyedete Menya niwa heirekeo kia uini Na ciothe ciakwa ikiona njatendwe gicaina Matiko maga magicirio ni kihuka Mararaga magithie no tuko manine Tigane mahaya madole manyedete Navasya kuva padera lewa konino Tigane mahaya madole manyedete Navasya kuva padera lewa konino Tigane mahaya madole manyedete Navasya kuva padera lewa konino Tigane mahaya madole manyedete Navasya kuva padera lewa konino Oine kiango tora jugaga Tigane Navasya kugai Tigane mahaya madole manyedete Navasya kuva padera lewa konino Tigane mahaya madole manyedete Navasya kuva padera lewa konino Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Ugena mwetu Inoro nikuo mucie. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Kusifu roho nzito ya huzuni we huru Taendelea kwa sifa iliyobeba siri kwamba kwa Yesu kuna uhuru Nitazizima sauti zinazofuta watu kwa shimo la kukata tamaa Kwa wimbo mtamu wa furaha na kuja upesi kwa ajili yangu nawe Ni wimbo ambao umebeba ujumbe kwa pamoja katika usiku mkuu Na wimbo huo waweza mtia matumaini mwanadamu anapoanguka Ni wimbo mtamu waweza fungua minyororo kwa waliofungwa awali Waweza kuona hakika kupitia wimbo njia yako ya kupitia Itawimba wimbo huu wimbo lio wa kusifu roho nzito ya huzuni we huru Taendelea kwa sifa iliyobeba siri kwamba kwa Yesu kuna uhuru Nitazizima sauti zinazofuta watu kwa shimo la kukata tamaa Kwa wimbo mtamu wa furaha na kuja upesi kwa ajili yangu nawe Don't tell me the world is a hopeless whole place Then I might as well just give in To the doom and gloom lies a waiting room For the blow that will do us all in I can't sympathize when before my eyes is a hope shining bright as day I gotta follow that song that keeps drawing me on With my feet dancing on the way I'm gonna sing just as long as it takes for a song Make silent spirits free I'm gonna keep making music that carries the secret That Jesus is liberty I'm gonna turn off the sound that will drag people down to the
the pit of desponding sea. With the sweet of the truth is coming soon for his children like you and me. I'm gonna sing just as long as it takes to our song makes I have spirit free. I'm gonna keep making music that covers the secret of Jesus is liberty. I'm gonna turn off the sound that will drag people down to the pit of desponding sea. With the sweet of the truth is coming soon for his children like you and me. With the sweet of the truth is coming soon for his children like you and me. I'm gonna sing just as long as it takes to our song makes I have spirit free. I'm gonna keep making music that covers the secret of Jesus is liberty. I'm gonna turn off the sound that will drag people down to the pit of desponding sea. With the sweet of the truth is coming soon for his children like you and me. With the sweet of the truth is coming soon for his children like you and me. Bas wimbo Mombi Samson libo rotukujeria vegani da chikana ni thaa 10 cia kiroko. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩondehaga mateta na mabata makwa Ngei turura. Amundu nogagio nĩ niona ingĩgwĩta norimũ nĩũyuaga ũkanjokeria na ugi. Rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩwe nĩũnũmbũyagia. Irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau ũhonetie guothe guothe. Tarora, tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Ndingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalvari nĩguo niĩ ndũre muoyo. Ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ũra na thakame mehia mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa. Tarora, tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya.
tarora tarora niugegagia ngoro yaku muthenya niugegagia ngoro yaku muthenya. Ora, thank you. Asante sana murugutu Bendongo. Ribora tukinyiria wega ni thaa 10 tukideka ni ithaa 3. Guko na kushagulite nation yaku nawe mushini wotu gino twana ithaa ritu na kereka ritu ria muthia. Ndio riri. Tukaona na maundu maigi asha. Hii ni kumalizia tunamalizia. Tumekula ng'ombe mzima. Mkia tutashindwa kweli? Hatuwezi kubali. Haya murugutu Felix Kiarie kirimura wa Gakui Kadara. Tuyamu muno tena sana. Arahura James na murugutu Dr. Paul Kivisho na wakangana usini UGW Meko Jogu wa Kiberegwe. Alino Jambo Osho akireva urwa engineer kuma kule wakade bara hule akirhega gara hule mugwa bidani one dede ni wa Mikogi yes wa Kasire mundu gutwa ithaka kiamani yes tuthii guto turolete gwigathukia wa keki tukawanyika makanika yes wa Kamano wa Mire wa Murungaru Jagwa Famco yes Jim na Gacera wa Keri mundu gutwa gitawara Magogori na mundu gutwa Githenya ari yes mundu gutwa Jagwa Famco ri gara hule jaku wa City yes wa Taroko na wa Naomi na mundu gutwa Teteri all the demere atiriri umuthi ni muthenya wa Sunday yes tuthi nyumba-ini ya Ngai tucokie ngatho one ho to Ngai ni atwikite wega hanu wena bata wikio yothe yathira atugitirite na tutire na mirimu na ni atuhete rira riega njoke njira hura kanitha wa ACK wothe St Paul yes engineer hamwe na mutungatiri wako witagwo Samu wa Mami na ndirikanie andu muthenya wa umuthi ni turathie kwaririda witu witagwo Gitau wa kuria Mwijoyo turugame hamwe nake na tucokie ngatho kanitha macinani. Asante wega. Thank you muno. Thank you daddy. Aguda idhariri ria kurahura na tumalizie na Philpo tukibonga tukibaja we hii ni rathi kanitha kunithia kaka ni via kanitha ni vega kanya Ngai waku atikorikana ti wiki ngima kana thiku cigana ona kuria tukiruta wira oro wega twena na kirukira kugia nduceragirwo guthie wira mahiu maku nduriganagirwo nduceragirwo kumakama kana kumahe gia kuria nyumbini ya Ngai ri ni urikana guthie ni uthiaga on time kana uthia uria mucerere ni wega guthie gucokeria Ngai witu ngatho ni gukorwo ati kiumia kigima ndiakio tutihoyaga no kiumia kigima ni wega ugathie kunyitana na serikali yake gucokeria Ngai witu ngatho amavupu ndu wa bata na wa gukenererwo muno makiria. Hello Inoro, good morning. Jambo. Hello. Jambo Sanga Njoboa Nyazira. Niko fiti. Hata mimi niko fiti. Asante wega. Ni geto sarere kama za. Adikire nao ndio hafikiria. Tiri mudu na uru na vitu naguo. Okay, leo dokira ke demara hore la kutika mwele de maibira mara ukia kene. Good. Mudogo to afuraje mali. Agida wale kuke muizuke. Yes. Mudogo to jesi hapa pale dage ukire. Oleho. Ajeni bagezega. Ama wa karato. Mudogo to gizenya wa hiruti. Gawa gaseri wa oro magogo. Yes, kumuona tu. Na mudogo to tito asai. Yes. The makigena muthenya mwega matinde wega nawe ugitidio wega jomo witu. Niguo ndo umwe nawe. Asante wega. Ariothe mendete nyimbo cia gatoreki
tukulete ni Boni wale dia na taxi hale mwana wa CBD. Chukua hiyo. Never told me, never done
Nejo Mwanyathira na Bosco. None
Asante wega, mbili zinafuatana za Kikatoliki. Good, asitukinyilia wega. Hello, welcome to another. We goja kidogo, soga hapo wewe. Aya, ndirikana nigikuirite oro rigi na rigi ati kundu kwina indo ciaku ni gutugo wega mweke uyu kana ida riri ya Kirithimathi. Yani unasherekea na mchangamkia Krisi au sio? Luka kuri atiriri we ni withiranitie kumenya sesheni ya Inoro FM. Maida maya ma Kirithimathi ithuĩ tũ Inoro FM tũrakurehera kana tũkaharĩrĩirie achangamkia Krisi promotion. Tukarakuhe mweke wa kwihotanira mbeca bari wona waihuria ciuria huthu wamenya ciuria huthu iria ukurio. Rigana te kwina ciringi 10,000 otafarira kuna ciringi 10,000 kuma muthenya nginya utuku sote ziko pamoja 10,000. No rigana te thini otafarira ya hagari yari kwina kimanchiko ya ciringi 100,000 cia kwihotanirwo. Na ni point cia kurathi kigwatagira okahora na nĩ njĩra hũthũ kwĩhotanĩra tondũ kana kwĩnengeria point ciaku iria cikuingĩra thĩinĩ wa draw kũhĩtũkĩra kũrĩa gwa star 236 star 2 hash ũmĩrĩre mũtaratara ũcio. Rikana wona waingĩra ũguo rita rĩa mbere wena free unaingia ndani waingĩra wĩandĩkithĩtio ũnengerie point ciaku wega ta wega no kũrũmĩrĩra mũtaratara ũcio kũhĩtũkĩra star 236 star 2 hash. Wihuri cirio no tuke muhotani cio thiri kana ni gukuire meciria ku uthake na wigiririki aiko ndukinyitie miaka 18 ri wewe sikaribia hapo tondu giki ni getikiritio ni BCLB kuhitukira license number ya 0000297. Terms and conditions apply. Are you together? Good one. Tena dekaro nini peke yake naona kena isitikali tuciuthira uria kwagiriire. Hello Inoro. Good morning Jomo. Good morning. Morning sir. Yes. Nanga shari kumar maga kenango bana hureda divitu. Ne tuta dunia na tako jimana kuta tamoto uta joni gete nyai. Rowan. Yes. Afita kere ngani jara hore mudutu uta dama karatu. Itagethina wa bibeni joroga waki nda kwa mudiri murata wako wagida wane go mujubete eda ina mogisipo euru wa ibiri nda ko thambe go no mutumia murata tuweta wa kamano. Yes. Daga cia manager cia papa na mukulima wa murugaro aka na jinwa kane meha ududa amatogo no go mujubete kwa nyojero moto kutaka wataru boja na wana ko le na moto uta ajeni wa gidigare mzee mogi togo beni kidino go mujubete na mapio kendi kwa sababu marigiti na jeje menge. Asante wega. Aya good wana mudugu tuo Chris Karis ndio makire live kule mwana wa Facebook page ya Inoro. Moses Karithi ajira Jomo good morning. Adothe ado nyojero ri makiara hoke. Jomo good morning James Katito. Aya have Inoro fans have a good day. Daktari Yusuf ona kenongai. We twakana. Deka thini wa page Inoro athi guthoma comment wakora doctor wa kienyeji tokozwe ni joy. Aya basi zidi tagaja tuendelee kupokea simu zako. Hello Inoro, good morning. Jambo. Jambo. Walatia. Otika sawa. Ndio. Ndio mara ni sera kama za mikumu hizi. Yes. Sasa ya maligisi. Na wala seri na karatu. Matogoro. Amara wali ni kaga taje. Marimari. Ya papa ariko wakawi. Wakijogo. Korogo wakihuyo. Mafia mukolino. Ya menge. Akamano. Magwaben. Tutakiamo hii. Wabidan. Korogo John. Thank you so much baba yo. Aya bogo sitirwa adume gutu Heavenly Echoes. Rumeni ni milango mitatu. Aya. Unajua show inaisha hivyo sasa. Hello Inoro. Jambo. Morning. Good morning. Tuna nyika makanika hai. Yes. Ni mara hore. Okay. Ni wa Mukogi. Ndio engineer Mwabidan wa Gaferi. Ya papa. Mtume ha Morogaro. Ambere mhesh. Na jesi yo theri. Na ripota itwago Nyandaro gutongura kigeithike. Ya safi. Sa.
Aya, Ngure geithikane wageithio muno. Utawira mwega muno bwana Ngure. Asante sana. James irathire ku John Gethu. Ben Gethu. Alina. Hello. Jambo. Mwega. Muno makiria ewe. Nora. Ni. Inaka ni kweli na inoro. Ndukihori redio kunetha tuiguane. Hori redio yaku nitha uhote kuiguana nie na nie. Safi. Maulana hajatufanyia nini katika kuandaa karamu mbinguni? Tumehesabiwa haki kwa imani, tuna ahadi za thamani katika neno la Mungu, uhakikisho wa kweli ulio na msingi mzuri kwa uzima ule wa milele. Hakika karamu ya kiroho imewekwa mbele yetu, karamu ya mbinguni. Je, Maulana hajatufanyia nini katika kuandaa karamu mbinguni? Tumehesabiwa haki kwa imani, tuna ahadi za thamani katika neno la Mungu, uhakikisho wa kweli ulio na msingi mzuri kwa uzima ule wa milele. Hakika karamu ya kiroho imewekwa mbele yetu, karamu ya mbinguni. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametandaza mbele yetu hazina za neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo, ambalo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametandaza mbele yetu hazina za neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo, ambalo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Nishati uibuke mshindi kutoka katika dhiki kuu, upate vazi la harusi. Ni lazima kumpenda Mungu sana, na jirani yako umpende kama nafsi yako. Wakati kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo haya yamefanyika kikamilifu, tutakuwa kamili katika Kristo na kuhudhuria karamu ya mbinguni. Nishati uibuke mshindi kutoka katika dhiki kuu, upate vazi la harusi. Ni lazima kumpenda Mungu sana, na jirani yako umpende kama nafsi yako. Wakati kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo haya yamefanyika kikamilifu, tutakuwa kamili katika Kristo na kuhudhuria karamu ya mbinguni. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametandaza mbele yetu hazina za neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo, ambalo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametandaza mbele yetu hazina za neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo, ambalo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametandaza mbele yetu hazina za neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo, ambalo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote.
lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo ambalo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Inoro FM, shesheni yaku we. Kama mtoto Jomwanya Dhirana Bosco Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Ugena umwetu, Inoro, nekuo mochie. shesheni yaku nawe. Umeandaliwa kweli milango 12 kwa watu wa Mungu watakaoingia pale ni walioshinda dhambi. Zitaingia kabila za Wanaisraeli. Mji wa Yerusalemu umeandaliwa kweli milango 12 kwa watu wa Mungu watakaoingia pale ni walioshinda dhambi. Zitaingia kabila za Wanaisraeli. Upande wa mashariki ni milango 3, upande wa magharibi ni milango 3, kaskazini ni 3. Zitaingia kabila za Wanaisraeli. Upande wa mashariki ni milango 3, upande wa magharibi ni milango 3, kaskazini ni 3. Zitaingia kabila za Wanaisraeli. Wazinzi wote wachawi hawataingia pale, watumia mikorogo na wezi wa zaka, bila kusahau wote wavao milegezo, hao wote katika lile ziwa la moto. Wazinzi wote wachawi hawataingia pale, watumia mikorogo na wezi wa zaka, bila kusahau wote wavao milegezo, hao wote katika lile ziwa la moto. Upande wa mashariki ni milango 3, upande wa magharibi ni milango 3, kaskazini ni 3. Zitaingia kabila za Wanaisraeli. Upande wa mashariki ni milango 3, upande wa magharibi ni milango 3, kaskazini ni 3. Zitaingia kabila za Wanaisraeli. Wa mashariki ni milango 3, upande wa magharibi ni milango 3, kaskazini ni 3. Zitaingia kabila za Wanaisraeli. Upande wa mashariki ni milango 3, upande wa magharibi ni milango 3, kaskazini ni 3. Zitaingia kabila za Wanaisraeli. Asanta sana soda ya dilu. Ene, mwono itakuwa milango 3. Natukijilia vegade kanishika na dekani. Dekani dhate vai. Hitukiti dhaikomi. Kogo na udito diete. Idari tolia mudia. Siti na nyumbani. Kaya kata shone kwa gikulia kitikiki nigetha. Tigire mudoshi hoge nake. Tiridhie hage ama vupo hapo chonjole. Hello Inoro, good morning. Kumana ati agusire jomo haja thira. Pastor Katifa, how are you doing? Oranitete thai wa Ngai. Ndakira ni gukuigua baba itu. Oranire niye kenete muno ni gukuigua. Tamara ule. Kihiko kihana atia. No kingeithagirie joy. Mwire tuli o hamwe. Uri idwa hikanirie. Katifa idwa hikanirie. Uri ro akwirire uguo. So kia kiuria ndetoni cie mutandao-ini idwa hikanirie. No ile ngomwetha angigire. Uri. Acha chokia kiuria muthuri. Idwa hikanirie. Ndakadai kanirie. Ko kana mundu waku mitambo-ini. Na no renda njoe. Eme no bara ure.
We maundu maku gane marito. Sawa. Ara ikare ni mura kiaro akaigua ka joy roko karacera na ka. Reke tukigera gacera kau baba itu. Gacera kau kena heho. Mara huri. Sawa. Reke yambe ngeithie ndama karatu. Joke ngeithie aikari othe agukuru buri gatundu ya mukiro. Yes. Joke ngeithie Paulo Mbowe wa Kamwangi Kibao-ini. Wakamanwa kigeithike hari ari na Mwangi Njogo ndomwe na Njogo wa Kiguyo. Yes. Na joke ngeithie Ruci wa Twana. Othe mageithike umere mageithio ni Pastor Gatiba wa Gitau. Thank you. Githania rofuri Pastor Gatiba wa Gitau. Haya, ndeka ici itigarite ndeka cia kuharahurana ngagikena muno tondu we ukiri mitambu-ini na matu maku maria magutuka ati ugutuka kana gukia twi nawe ciri undu wa bata na ukenererwo. Hari no jambo. Haya, kisha akapotea. Haya, tutagaja riu turete kumagara gicokereria. Hari no. Hai Jomo. Oi. Jambo. Jambo sana. Mabia ndio ngana kirenyaga. Wamona kuma aba keburu. Aya bas. Jara kule patroni mlidi wakangara ndakomaga ajya tararania wake ha. Mudirio ngitago etago mundo wito maikonje gwaro hamwe na kirigandi mahwa. Hadi Mr. wala wasira akoro mona wa na kumona baliso mona akirita ile kana akareria yando yengi na utangirio ni utageta gutita osagani mudiru kana kama kiria muno etago ni dunga tanga etago John Maina atugata kana YCK Kiburu Church ona kibota bosi odere na mara hura ni samwai mukawa ile hitem Kiburu nogo kabani hende mutinga sai nitakuja baba yangu Kiburu nduka na badi moneo wakinya Kiburu mbole gaba itinya sai na toba mwe. Asante sana ndakinya Kiburu ningakuburira. Good. Mudugu to Dr. Paul Kibijo mukiraga thocia kwa gicokeria ujuke twirane bye bye. Shokeria gado Nako hoya ni uiguaga Noka jokeria mahoya Uro tulawe okumagio Amukera gado shakwa Kumangoro getinaine Nemareawe ujekeire Ogo shigirine shaku Amukera gado shakwa Kumangoro getinaine Maria will take
ciaku amukira ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgoci thiri-inĩ ciaku. Korotonga negũkĩra ingĩrĩ gĩtonga, korotonga negwĩtũma ingĩrĩ ndatonga. Niĩ njĩtagwo Mike Mogera na ndĩrathikĩrĩria show ya Racũria na Njomo wa Nyathĩra gũkũ kwa Inooro FM. Okehinga morango, no kehingora, ohingora ni wendo. Etagesho kiangado, e morango wa hingorire, morango ni jetereire.
Aya basi atido tugitagaja, thank you so much. Muthigu ndio mathaga jathira makinya makwa ikanore nemenyete ukihinga murango no kihingora agishokia ngatho ni murango wa hingorisha murango niejetere Asante sana Edith Wairimu. Shokia ngatho ni murango wa hingori murango niejetereire na murango wa hingire ndagishokia ngatho ni murango wa hingori murango niejetereire na murango wa hingire. Aya basi liko igugu kamenya ati ndutagaja ni kumagara turaumagara na ndira koroge ya thimu oro igire peke yake ya mbere ya keri tuhoe tumagare. Halo Inoro. Jomo tuhoe kana. Ya mbere ni wa mbere, thank you so much for Pastor Gatifa. Ya keri ni tugana turahoya nayo sindio. Aya good one. Nini gwendete muno makiria thikiria muthikiria wakwa ni ngoro yakwa ni koragwo ikenetio muno niwe ukiri mundu wa bata. Wacha tuombe sasa. Halo Inoro. Jomo. Yes. Gitagwo mugo wa bida ni tuthie mbere ya Ngai mugo wa bida. Abo jitikirie aria pore ni kutukura mamu wao. Maheva faitu. Wa mutumia itagwo Maritha wa Ngui wa kamuka bimu kiumui. Ya hurukia mathikone ma Jumamothi. Okay. Ugo ara damu ha pore muno reka tuhoe. Reka tuhoe dadi. Ngai itho itu twagucokeria ngatho ihinda riri. Ndo kohe mona itho tukocio wothe ino. Ono Ngai ndaitu tukete maundu mega, Ngai ndaitu no twarike ihinda riri. Ihinda riri ndungata yaku gicwa kuinuka ni tunyo gutumeka maundu mega. Ona itho thikiriria Inoro, Ngai ndaitu no tuka maundu mega. Uricio Ngai witu twacokeria ngatho. Ndo ko tuhete ihinda rega na matu mega maguthikiriria. Ona Ngai tukahe ndungata yaku ihinda rega ya kwaria rutego guconora. Ona ithuĩ twa ihinda rĩake ya kwaria ihinda rĩo ngetherikia gũthira. Ũcokeria ngatho mũno. Nĩtwĩkaga wega na wĩkaga Inoro maũndũ mega. Nĩgetha mĩtambo ĩndĩkana kũrigicũka Ngai ĩkahe mathĩna. Ithe witũ maũndũ mothe tũkenaga nĩ ũndũ wa Inoro Ngai witũ. Ona mwene rĩo Mwathani Ngai arathimagana nĩgetha mũhega maũndũ mega magũthondeka maũndũ macio. Nĩgetha Ngai tũgakenaga na thikĩria maũndũ na nyĩmbo ciothe. Na twakuhoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Gĩtagwo Mũgo wa Biden. Thank you muno Mũgo wa Biden. Ũgĩe na kiumia kĩega kĩna irathimo cia Ngai. Aya basi. Aya basi tutagaja gutiga moko-inĩ maga ma mũndũ gwĩtwo Free. Good morning. Hi, ũrarĩria. Uroka na njĩra ya Maria. Ndĩrakũigua kweli? Ũhoro waku Jomo? Jomo? One good hĩndĩ rĩ. Ndiakĩrigwo atĩrĩ. Yes, nĩndakũna. Ndĩraka kana nĩ microphone na gathĩna. Kana woka hihi itarĩ na maĩ marĩa magĩrĩire. Ũhoro waku? Nĩ ndĩ na thayũ mũingĩ mũno. Nĩguo. Na ndakena. Good to see you. Nĩgũkuona kũndũ kuonani. Thengi rĩu rĩ. Yes. Nĩ ira nĩ tũrakwagire. Mũranjagire? Kũrĩa kwa Katuosis. Kwa Katuosis. Twĩna mũthenya mwega. Ndakĩona hau thĩ ena kĩ hau. Nikira niki aya kai niki kama maundu ni poor landing wa wikiria poor landing wikiria ni ugiria nyama muno ri na sokeri ukinya kahiga ri arega problem wa pole no di sawa ri sawa riu
niko fiti tena sana riu no woka nigetha nawe tulithi hau hangi ni minoga minene nyitirire ndungata good one ndatindika mathaa makwa matano ndaigua toro ndugakimake ni utigiti mange matatu magwika atia riu wenda ndagutigira andu 8,000 munyore gwika nao ayaya na mutitagio muhothi yoka ni wendete sawa atikithina bye bye thank you muno muthikiria simoni na muthenya wa rucio thini wa tabarira ya kuihuria twina Joy wa Macharia bye bye and bye bye for now ogwana wogoka na goka rinywe giginye taitu negweri ya ruto era tuire kwa bata ke matire aro maikaragie komotigo asiana cia ngoriai amunda mutiga verore Joy negothaitha abai karagie ngoro cianyu niguo mutikae kugwa magerio-inĩ ũguo mwana ndathiĩ ũguo noguo ngoka na ngoka rinyue nĩnginye taitu nĩgwerie ruto rĩrĩa tuire kwambata kĩmatirĩ aroa maikaragie nyingi makeria na nikio ndathie kumuthagathagira na wona ciarika nikamwira tuthie niguo haria ngakorwo mugakorwo ho uguo mwana ndathie uguo noguo ngoka na ngoka rinyue nginye taitu nigwerie ruto riria tuire kwambata kimatire aroa maikaragie unekugeria gutuka mwiri uyu nigetha nie ngamutungarera-ini hindi agikuruka no thamaki na riri maitho makwa makono cio agwĩrĩire ũguo mwana ndathiĩ ũguo noguo ngoka na ngoka rinyue nginye taitu nĩgwerie ruto rĩrĩa tuire kwambata kĩmatirĩ aroa maikaragie gũtirĩ ũndũ tangazo horo nĩ mũheane wakũigua nĩ igue wakũrega ikare wĩũria ũgakorwo atĩ hĩndĩ ĩyo gĩcoka hihi ũthingu waku nĩ ũkamũgucĩrĩria ũguo mwana ndathiĩ ũguo noguo ngoka na ngoka rinyue nginye taitu nĩgwerie ruto rĩrĩa tuire kwambata kĩmatirĩ aroa maikaragie ũguo mwana ndathiĩ ũguo noguo ngoka na ngoka rinyue nginye taitu nĩgwerie ruto rĩrĩa tuire kwambata kĩmatirĩ aroa maikaragie Mwene
Yes, honne mahithitwo hoitho-ini wa uri iguru muno.
Yes, nä mandä må hithe kä gunyä-inä kä å rä a å rä igå rå må no makä na å cio nä å ndongoragia nä å menyagä rä ra na nä we watå ma nginya ihinda-inä rä rä na ndä na gä tå mi kä iganu gä a kå mwä ra nä wega nä wega nä wega nä wega Ngai. Thank you so much mwathani nä tondå wa gå tå kinyanä ria ihinda rä rä. Thank you nä gå tå menyerera, thank you nä gå tå he kanya kega gakuona må thenya å mwega, må thenya å yå watå he mwerå tå tarä twawona. Thank you Ngai å rogocwo na å rokumio. Thank you nä tondå wa kå iga må thikä rä ria na njä ra njega. Thank you nä tondå wa kå må menyerera na gå korwo hamwe nake thä-inä wa maå ndå matiganite. Karibu sana nigetha tukorwo tu hamwe nawe ndakujitogeri thini wa tabarira ya kimuri keinoro umuthi tariki ni 16 mweri uyu tukiri wa kanywa hungu mwaka uyu wa 2025 nijitagwo referee mwenyewe Jeremiah Kibandi JK na ndina gitekeno kinene muno makiri ugithikiriria ni ma ndina gikeno ni tondu wa Ngai kwe kanya kega na nigetha tukorwo tukigomana na mucini wo tuginota na Inoro FM na ni njui ni tugutwarana na wega fiu makiria onginyiri na ciri handa tha inya ni hinda rä tå koragwo narä o rĩega rĩa gũkorwo tũkĩgoca tũkĩambararia watheru na kumwĩra nĩ wega na nĩ agĩrĩire mahinda-inĩ manĩ mothe na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkĩgorwo tũkĩmũgoca arabatara kũigua kuma ngoro-inĩ citũ kana nĩ tũkenete kana nĩ tũrenda gũthiĩ gũtwarana hamwe nake twamwĩra ũrĩa tũrenda mũthenya ũmũthĩ nĩ agĩaga na ũhoro ũcio wa gũtũthikĩrĩria na agatũhingĩria torĩa ngoro citũ na merirĩria maitũ mangĩkorwo makĩenda. Nĩ ngwenda gũkũhe kanya kau nĩgetha ũtũtongorie na njĩra mahoya ũrĩa ũgũtũhoithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũgĩtũkĩra 0722200720 kana 0735989989 nigetha utuguegue kanya kau na nigetha twambĩrĩrie wega na twambĩrĩrie na mahoya ciandĩtwo wega thaa 11. Oh yes, jo ndimo nigetha tũgĩe na kanya kau ga kwambĩrĩria na mahoya rũcinĩ rwega. Hello. Yarita. Hello. Katoe. Nĩ ũcio. Muthe Mwangi Njogu kuma Tetu Nyeri. Kwĩrwo ta Mwangi muthe. Gũtirĩ ũru. Sawa sawa tũhoithie. Ithe witũ mwega, we ũrĩ ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa mahinda mama rũcinĩ Baba. Makiria nĩ gũtũhe thayũ na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrogoco na ũrokumio Baba. Rũcinĩ rwega ithe itũ igũrũ mbere tũkenda kwĩhera mehia na mahĩtia awa mũthingu. Tondũ tũngiuga tũtikwĩhĩtia Baba nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ũgakorwo ũtarĩ thĩinĩ witũ. Nĩtũkwenda kwĩhera mehia mothe Baba ona marĩa ngoro citũ ingĩthugunda cione ta matarĩ mehia Ngai. Nĩgetha ithe itũ igũrũ watũrekera mothe mehia mothe Baba tũikare ta kwenda gwaku ona tũikare mũbango-inĩ waku. Nĩ tondũ ũrĩ mwega na mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Rũcinĩ rwega ithe itũ igũrũ tũkaririkana ithe itũ igũrũ bũrũri ũyũ na njĩra nene awa mũthingu. Tũkaririkana ũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo ithe itũ igũrũ. Tũkaririkana president ũrĩa tũhete mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro. Kabineti yake ithe itũ igũrũ na arĩa othe ithe itũ igũrũ marutithanagia wĩra nao Ngai wa kĩrĩkanĩro. Ithe itũ igũrũ maheage ũũgĩ awa mũthingu nĩgetha ithe itũ igũrũ bũrũri ũyũ ũtuĩke wa kũrũgama Ngai wa kĩrĩkanĩro. Rũcinĩ rwega ithe itũ igũrũ no tũraririkana angĩ mataraigua wega marĩ mĩciĩ ona marĩ mathibitarĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro. Na tondũ ithuothe tũrĩ wĩra wa ũũgĩ wa moko maku Ngai-rĩ twamahoera ũhonio ithe itũ igũrũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we Baba. Watũmana mandagĩtarĩ marĩa ũhete ũũgĩ ithe itũ igũrũ wa gũthondekana nakuo kũhonia gũgakorwo kũrĩ gwaku Baba. Rũcinĩ rwega ithe itũ igũrũ no tũraririkana angĩ marĩ na kĩeha nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ arĩa metainwo nao ona arĩa mendaine nao Ngai wa kĩrĩkanĩro. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ thayũ ngiuma no umania na kũrĩ we ithe itũ igũrũ. Heana thayũ ithe itũ igũrũ. Oya ithenya rĩaku igũrũ rĩa ciothe matigĩtwo nĩ endwa ao Baba. Ũrĩ mwega na mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe Baba. Ona no tũraririkana ihinda rĩa ciana citũ irĩ rũtha imwe awa mũthingu. Ona angĩ ithe itũ igũrũ form 4 arĩa mareka igeranio awa mũthingu. Othe ithe itũ igũrũ no twamaiga moko-inĩ maku Ngai wa kĩrĩkanĩro. O hamwe nacio irĩ ciana citũ ici cia form 4 ireka igeranio Baba-rĩ magĩthiĩ na mbere na gũtuĩka Ngai wa kĩrĩkanĩro-rĩ maririkanie kĩrĩa gĩothe manathoma Ngai. Na weka ũguo Baba ngumo na ũgoci gĩtĩo na riri no ciaku ithe itũ igũrũ. Nĩ tondũ reka ũguo nĩgetha ithe itũ igũrũ magatuĩka wa gũteithĩka matukũ ma thutha ithe itũ igũrũ. Ũrĩ mwega na mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Arĩa
matare mawira na mathomire Ngai maririkane ithe itu aiga ati muthenya umwe wa mithenya no uri mahingurira mirango na matuike ya guteithika Ngai wa kirikanio tondu uri mwega na imwagire maundu-ini mothe twaririkana ithe itu aiguru ona mutambo wa ithe itu aiguru watuheire twaririkana mwene guo Dr. SK Macharia na mutumia wake ithe itu aiguru hamwe na management yothe aromedia services Ngai wa kirikanio ri no twamikomiti moko-ini mako hamwe na tangazi ya ithe itu aiguru uhete wira kuo Ngai wa kirikanio othe maririkane ithe itu aiguru ithe itu aiguru no mutambo utike wa kurugama ni mutambo tukinyukithitio no gatuma tumenye maundu maingi thiini wa thi Ngai wa kirikanio tokenya iki papa uri mwega na mwagiriru ona twaririka ndungata yaku ni yaingira muthenya wa muthi ithe itu aiguru ithe wa rita Ngai wa kirikanio mutongorie mathama ya guikara matano ithe itu aiguru kuma thaa nginya thaa inya ri ithe itu aiguru twarana nake wa muthingu ona mahinda ri kinya kumira ithe itu aiguru ri ithe itu aiguru nigetha acoke athie nyumba ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai no twamuhoera beba yaku ithe itu aiguru agitutongoria ikĩro-inĩ ciothe agĩthoma kiugo na nyĩmbo ikoino akuhũra kũu Ngai hamwe na macambĩki othe ithe itu aiguru twahoya matũ mega tũkĩigua na tũkĩrathimwo kũhĩtũkĩra we Ngai wa kĩrĩkanĩro baba tũkũhana matũmenyete ona marĩa maingĩ tũngĩenda gũtwĩra nĩũtũhingagĩrio na tũtakũrĩtie o kwenda-inĩ gwaku baba na kwa mũndũ guo Jesu nĩkĩo twahoya ona twetĩkia ona twacokia ngatho amen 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 rathimwo gũkũ no mbura iroarita nĩ mbura rũrakura kĩrĩ kiu kĩrathimo amen rathimwo na karibu sana asante sana muthe Mwangi oh yes station hidi thaa 11 na ndagĩka 8 Edeneketa ihinda iraya miaka 12 baba kameno gaga nginya murata muthe negua muthenya wakwa ugiginyana na andũ aya higa matũndi kama igwe nginya ure utiagecore guo yaku ngogiginyana na andũ aya higa matũndi kama igwe nginya ure utiagecore guo yaku mirongo ĩtatũ nenana okaga iria-inĩ rĩrĩ ngainũka baba nguĩte ngoro onia Mũrungu ndikaroke rũciũ ũgiginyana na andũ aya higa matũndi kama igwe nginya ure utiagecore guo yaku ngogiginyana na andũ aya higa matũndi kama igwe nginya ure utiagecore guo yaku kĩhingo-inĩ kĩa hekarũ hoyaga ũteithio nyone gĩa kũrĩa
Kugiginyana na doaya Higa mato di kama igwe Ginya ginya ore Utiage shore kia kuwa yaku Kugiginyana na doaya Higa mato di kama igwe Ginya ginya ore Utiage shore kia kuwa yaku Somoro wa Daudi Tigwerada mwadhani wako wa Noira dege tumu mufafa Utia rege jake kuona Kugiginyana na doaya Higa mato di kama igwe Ginya ginya ore Utia geshore kia kuhoya Kugiginyana na doaya Higa mato di kama igwe Ginya ginya ore Utia geshore kia kuhoya Kugiginyana na doaya Higa mato di kama igwe Ginya ginya ore Utia geshore kia kuhoya Ini mah kugiginyana na doaya Higa mato di kama igwe Ginya ginya ore Utia geshore kia guoya Nä rwä rwega må no horo wa må ndå etagwo Milka Jambi rwä rå thaka må no rwätagwo gä cårä ngågiginyana na andå aya nginya ndigä rä re nä ndahutia gä cårä kä a nguo yaku må thenya wa må thä noguo tågwä ka tå kå giginyana nginya hä ndä ä rä a tå rä gä a na å horo å cio wa kwä gwatä ra kä rä a gä gitå kä rathimo kä rä a å rabatara må thenya wa må thä ndå gå kä ona oro å guo no nginya å gä na å horo å cio wa kå giginyana nä getha å gä na å horo å cio wa gå korwo å gä kä amå kä ra. Thank you so much nä hinda rä ngä rä ega na rä ngatho må no makä ria kå rä a maratå thikä rä ria marä gå kå bå rå ri-inä na arä a marä nja wa bå rå ri matongoretwo nä CK. Thank you so much, asante sana, God bless you, no gä na ihinda rä ega CK na nä ngatho na å ngä thanä ria mwena å cio wa kå rä a bå rå ri wa America. Thank you må ndå ätagwo Rebecca Moses onawe nä ngatho må no makä ria ndona nä warahå kä te, asante sana rä othe marahå kä te rå cinä rwega. Thank you na ndä na mweke mwega må no makä ria wa gå kå ririkania rå cinä rå rwega tå gä thiä na mbere na tabarä ra ä no ya kä må rä kä inoro wä na mweke wa kå inå ka ndä na ciringi 300,000 no wega ngũririkania ũguo ndĩ na ciringi 300,000 kokorwo kĩamũkĩra mũthenya wa mũthĩ nĩ tondũ tũkũbatara gũkorwo kĩbanga nĩ tondũ wa Christmas nĩ Christmas no nĩ ũkuhĩrĩirie na nĩ ũkũbatara ihinda rĩrĩ gũkorwo wĩbangĩte wega mũno makĩria na njĩra gũkorwo wĩna kanyamũ ũngĩgakorwo wĩnako karĩa gagũtũma ũkinyĩrĩre ũkinye mahinda macio ma gũkũngũĩra thigũkũ ya Christmas no ũkũngũĩre ũtarĩ na stress ona hanini ũkorwo wĩna maũndũ maku mothe magĩrĩire na njĩra gũkorwo atĩ wĩna kĩndũ mũhuko tondũ nĩ ũkũgĩa na mweke ũcio wa gũkorwo ũgĩkinyũkia na maũndũ maku magĩrĩre mũno makĩria. Ũguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ciringi 300 igũthiĩ kũrĩ we wokuoya thimũ yaku njĩra hũthũ mũno makĩria nĩgetha ũgĩe na mweke ũcio wa gũkorwo ũkĩamũkĩra ciringi 300,000 tũrawĩta nĩ wamĩta Changamkia Chris nĩ ihinda rĩa gũkorwo ũkĩamũkĩra Christmas o rĩu kũrĩ o tene na nĩgetha ũkorwo wĩna mweke mwega wĩbange wega na maũndũ mothe makorwo marĩ mega. Tamenya nĩ ũndũ mũhũthũ mũno makĩria oya thimũ yaku thiĩ harĩ thimũ yaku ũhihinye *236*2# ũyũ rĩngĩ ngwĩre ũkũhihinya *236*2# nĩ gũkorwo kĩũria ciũria hau ũguo ciũria icio ũngĩthiĩ na mbere na gũgĩcokia na nĩ ũgũkorwo na mweke mwega mũno makĩria wa gũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300,000 rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Imagine ũkĩamũkĩra ũguo ũkĩra rũcinĩ rũrũ rwega ũgĩũkĩra ũguo ũkĩharagĩria nĩgetha ũthiĩ kanitha already ũkorwo wĩna ciringi tondũ ngiuga nĩ thiĩ ũguo ngĩmwĩra ndĩkĩrĩirie nĩ ndĩkorwo ngĩneana ciringi 300,000 kũrĩ mũhotani ũrĩa ũgũthiĩ harĩ thimũ yake woe thimũ yaku hihinye *236*2#
hash ucoke wihurie ciuria icio ciothe. Warikia kuihuria ciuria icio na rukorwo githia ngogu maita maingi ni ugukorwo na mweke mwega ukorwo kihotanira na ndukiririkanete ni ciuthi no igukwire meciria ni wega ugithake na wigiririki na giuthi giki githakagwo na mundu ukinyitie miaka 18. Okay, na nigitikirie ni BCLB license number 0000297. Nigikara gikuroraga haha uguo nigetha ngirore kana ni ugiukire na nigetha ukigena mweke ucio wa ukorwo kihotanira rucini rwa muthe ciringi 300 ikoro iri ciaku *236*2 hash na nigetha wamukire uhotani waku rucini ruru rwega rwa umuthe. Sawa sawa. Na kwetukira SMS 22989 na gukorwo ngirora thimu ciaku omeni ngirora SMS yaku na wana gukijira ndo ngenda ihinda-ini riri. Sawa sawa. Ginyanyo ni ciarĩra-inĩ ũgacie gekũrĩa na gĩa kũnyua ona mahiũ marĩa makoragwo nyeki-inĩ ũmoĩ mothe na marĩtwa mamo wĩhokeku ona ũhororia wa ma ũtũire ũciĩ mumadhiri ya kuria na gĩa kũnyua monya mwĩrĩ ũyũ wakwa na muoyo maku
maige kuringithania na Kitondo wekire maundu manene mana matumire nginya ona Firauni akinya handuga andu aya reke marekererio mathie tondu kuringana na uria ndona andu aya ni Ngai na noguo kuri ona muthenya wa umuthi Ngai witu ni uguthie na mbere na kuyonania na njira nene thiini wa muturire waku ni guthie na mbere na kuyonania na njira ya gukorwo agikurathima na agikuruta gikiro gikia gutwere kiu kingi we ukiro gubatara guthie na mbere na gwika no kwimuthiingata muno makiria na gwika maundu maria mamukenagia gwika maundu maria mega maria mangituma tu ona keroro uguo akonaga nima ni ubataire na nima kuringana na uria uhana na uria ukoretwo wicumite maundu maingi ni ukubatara gukorwo kenda kwamukira kirathimo ruciniro muthi nenda gukurathima no ni arori atiriri uihariirie atia ni arori atiriri ngoro-ini yaku ri hihi uibangite atia uthondekete ngoro yaku na njire hana atia nigetha wamukire kindu gitagwo kirathimo kiria renda gukorwo agikunengereria ruciniro muthi ni nabatara gukorwo nawe ukigite na uhoro ucio wakwima maundu maingi nigetha uge na uhoro ucio na nigetha one handu ngoro-ini yaku uguo ndi ukubatara kuiturura kuritura maundu maria mothe mangikorwo mariho maria mangigiria age kanya thiini wa ngoro yaku hii ni maundu maria marakurigiciria matumite wage kuona kanya ya kumugoca hii ni maundu maria wina mukonaga ta wina mu wihaire muno maragiria wage age kanya thiini wa ngoro yaku ni tondu wa gukorwo ati we ni uraigua ta wiganiire muno makiria no ni anakwira atiriri maundu maria marikuo we na motha ici ni uheanaga na ona ngenda kumwe no amwe no ni arabatara tu kindu kinini tu ngoro arabatara tu ngoro yaku kitire kindu kingi arabatara thiini waku arabatara tu o ngoro yaku na jo ni tuguthi na mbere na gukitukiranagiria nawe ni guthi kumenyithagia hari shafi we nacio na nikio mahinda maingi nitukoragwo kaingi na kingi tukirira Ngai muno makiria no ringi akoragwo akirigwa atiriri iniki mundu aratinda akiri ndimuhete kiria giothe nakio ndimuhete shafi cia kuhingura kuria guothe angenda kuhingura no handu hage na uhoro ucio wa kuona ati ari na shafi icio ri arathio na mbere na kurira arathio na mbere na gukaya nena cio cinyitite uguo no ndaramenya icio ni gukorwo ngikumenyithia tugithiaga na mbere nigetha uge na horo cio kumenya shafi iria we nacio muthenya wa umuthi iria ukuwatara gukorwo we nacio nigetha ihote gukorwo ikihingura kuria guothe ungikenda gukorwo ukenda kuhingurirwo kuria guothe urabatara kwenda kuhingurirwo na kiria giothe urabatara we nakio kimoko-ini maku no ni kubatara gukorwo kimenya na umenye thiri ya kuhingura kindu gitagwo kuria guothe urabatara gukorwo kihinguru kugwetha thefu icio cia maundu macio mothe ri ni ukubatara gukorwo kimenya shafici ri ni atia ndi nayo nigetha ndimio ri ndabatara gwika atia na nigetha hote gukorwo ngihingura mirango ire yothe ingikorwo ihinganite ni sawa taru hena mundu ina shafi no ndiramenye nayo agikorwo ina thimu yaku wina shafi ya kuhingura ciringi 300 cingire thiini wa thimu yaku muthenya wa umuthi ruciniro umuthi ngirikiririe tabarira muthenya wa umuthi ya kimurike inoro ni ukugena mweke ucio gukorwo kiamukira ciringi 300 tukiaria horo wa changamkia Krisi urabatara tu gukorwo kihinya *236*2# *236*2# nigetha wihurie ciuria hau na ni ciuria huthu muno makiria na nigetha ugie na mweke mwega muno makiria gukorwo kiotanira ciringi 300 ruciniro umuthi *236*2# no kiririkane giuthino gigukwira meciria ni wega ugethake na wigiririki na nejitikire ni BCLB license number 0000297 *236*2# na nigetha ugie na mweke curu ciniro muthi wamukire ciringi 300 au sio? Oh yes. Na nigetha mwanatha mego kwa Kinesta Mugure kuma kuri Arizona, asante sana. Divana, asante sana. Ona kana duma kuigira kuthaitha ta Ezekia na riwokerere thikũ ciakwa higwe ihoya rĩakwa kuna ukire maithori ukiririra hatheru matikana conoke higwe ihoya rĩakwa ukire maithori ukiririra hatheru matikana conoke
Mutuliri ukinyete muisha kuru yekwena yekanoga kaligwa mwene ikikatia Jehova wikwe kiriro gyakwa Dahubuka rotiko ineroro Hatulia Ezekia kire Jehova uliko neda Ukinyokerere dhiko shakwa Hogoka rotiko ineroro Hatulia Ezekia kire Jehova uliko neda Ukinyokerere dhiko shakwa Kwa taote kama inagerebo korosha oikenete Vikosha kwa inoira tengera Mama maida magathira Tukanete kire peneza Hoteke nichage weira wako Vikosha kwa inoira tengera Na mama ida na marathira Tukanete kire peneza Hoteke nichage weira waku Oh yes, na nĩnjĩona wewe nĩ ihoya tarĩ ũguo na rĩkorwo mwathani thikũ ciakwa ciaingĩha na nĩgetha thiĩ na mbere na gũkũgoca na thiĩ na mbere na gũkũinĩra na gũgũkumia na nĩakwete kanya kau rũcinĩ no ũmũthĩ ndũrĩ na ũndũ ũngĩ ũrabatara gũkorwo ũkĩgwatia ũtiga kwamũkĩra kĩrĩa Ngai witũ akũhete na kĩrathimo kĩrĩa akũhete rũcinĩ no ũmũthĩ nĩgetha ũgĩe na ũhoro ũcio wa kũmũgoca na kũmwambararia na nĩgetha ũingĩ wa matukũ ũthiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩongerereka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku no naguo ũkĩingĩra ũingĩ wa matukũ ũkĩingĩhaga nĩ kwĩragwo ngoro gũkena na ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ ũrĩa mwĩtigĩri Jehova mũcio ũingĩ wa matukũ nĩguo Ngai amuongagĩrĩra ũcio mwĩtigĩri Jehova nĩwe Ngai akoragwo akĩongerera ũguo gwĩtigĩra Jehova nĩ kũrĩ na umithio mũnene mũno makĩria amu nĩguo gũtũma wongererwo matukũ maingĩ ma gũtũra mũhuro wa riũa na to gũtũra tu ũguo tũrĩ na mathĩna no nĩ gũtũra ũkenaga na ũkenagĩra wega na ũtugi wa Ngai ũrĩa gũthiĩ na mbere na gũgwĩkĩra rũcinĩ rũrũ rwega nĩ ngatho mũno makĩria mũgo wa Bidan asante sana
na he mundu arajira pera pore kuri ware ya mukuri ni gutigwo ni Maritha Wangui ari nyina wa mutumia wake nyina ware wa Kamukabi Kiumu. Poreni sana wale mukuri no, poreni sana. Hey referee oro aku, good morning as you take through this Kimure show. Ni ututaraga wega nditugakena. Ni teacher Evangelist Simon kuma muno wa PCA Nyeri Joy Parish Gitathine congregation giana ihinda riega sawa. Thank you na ndakona nginya ndumiriri wengi. Referee ni rakugeithia na ngeithi cia mwathani Jesu jarora Reverend Muturi Muiro Adimire Oking'ori kuma mwana wa Magumu na customer ciakwa ciothe ucetagwo Mukurima kuma kura mwana wa Murungaru. Good morning ni kuma Kigumo ni mundu tagwo Charles wa Gas kuma mwana ucio wa Kigumo Muranga. Good morning referee geithia patron murithi wa Kang'ara na Maina wa Maguru ni mundu tagwo wa Kamano wa kuma Kirere. Thank you. Mwangi Macembe ni muhunjia geithika muno makiria rucino muthi. Thank you so much gia kurathime na mundu tagwo Ndirangwa Farm kuma mwana Sagana. Asante sana geithika muno na rucino rwa kajira twarahuke na ni ngatho na ndona warahukite eja baitagwo John Buru. Uhoro wa John Buru, good morning. Wish my family and parents muthenya mwega. Wish my dad yetagwo Michael Burwa wa Inaina na ni joy ni kendete muno makiria bundu itagwo John Buru na ni udete muno no gena ihinda rega na your dad na family anyu yothe mageithike muno makiria sawa. Thank you. Ngiha ni mundu itagwo Rebecca Mwangi kuma mwana wa Karen. Asante sana geithania mwana ucio wa Karen mukigena ihinda rega. One star Krasil geithika muno Joramu. Thank you. Ona Tina asante sana na gethe ndona haho gwo na ndona nginya thimu ikirira ha ngamenya ni hinda riria rikoragwo riho. Hello Referee. Yes Wajohi. Ni mane wa Kigogo-ini tetu nyerere kuma brother. Ndikuaga na ndiri na kauru dadi. Tutirega kwaraniria mwathani agocwo. Amen. Riu nani ndiagikena ni guikarira gite kiu kia referee Muturi wa Muyu. Niguo. Na nituwe no ikiritio wega tondu ni akoragwo ari ha gatutungata wega Kimuri-ini. Amen. Ani ndi ha nigetha ndimutungate. Nawe ari ha gwikinya ri. Tukorwo turi hamwe nawe ha kwa ha tukunyitire twina guku studio B. Kabisa. Ndugakĩigua ũrĩ wiki brother. Rĩu reke ngwĩrĩre ndagĩtarĩ Patio nĩ mũrĩithi wa Kang'ara arahuke arĩ o harĩa Kĩrĩnyaga. Na mũndũ gwĩtwo Hosana wa Kutusi. Na Michael Njogu Fantastic Gorgeous arĩ o harĩa Kĩbĩrĩgwe. Othe nginya Ngũnjiri wa Generation Furniture arĩ o harĩa Cikuta na Maina wa Magũrũ arĩ mwĩkinde mere atĩrĩrĩ. Magĩũke ha nginya ithe wa Gaceri wa Magogo. Ona bamĩrĩ ya Betty Bayo rĩ. No tũrathiĩ na mbere na kũheana pole ciao kũrĩ aini. Nĩguo. Ngai atuĩke wa kũmahe hinya nĩ njũĩ nĩ ũgũtwĩkĩra rwĩmbo rwake rũmwe rathimwo mũno. Referee nĩ wa Kigogo-ini tũrĩ haha Inooro Kĩmũrĩ. Thengi wa Kigogo-ini na ndonarikana kũmera mahinye *236*2# wa Kigogo-ini ũndũkĩririkana ũkamaririkanagia *236*2# nĩgetha mahotanĩre tarũ thaa ici na ciringi 300 kũrĩa gwa Changamkia Krisi ciringi 300 rũcinĩ no mũthĩ igũkorwo igĩthiĩ na mũndũ ũmwe *236*2# cokie ciũria iria ciĩ hau ũgĩe na mweke wa gũkorwo ũkĩhotanĩra. Nĩ sawa *236*2# wamũkĩre kĩmanjĩka gĩkĩ gĩa ciringi 300 rũcinĩ rwega. Hello Referee. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nashukuru Mungu. Naitwa nani? Nieketwo Daniel Dikireo gũkũ mwana wa Maĩ Mahiũ Danu wa Gavana. Kwana atĩa Maĩ Mahiũ? Gũtirĩ na kaũru Maĩ Mahiũ no kariũa na gũtirĩ gakura no Ngai akĩrĩ ũgĩ. Nĩ gũkura Ngai arĩ ũgĩtĩ-inĩ. Reke njikie mũndũ ũgwĩtwo wa Kĩrere hau wa Kamanu. Mana wa Matũngũrũ na Ũcana wa Kutu. Na mũthuri ũgwĩtwo Kĩgoci harĩa Ndumberi Kĩambu. Na macambiki mothe na matungatĩri Kĩrobi. Ehe. Na kairĩtu ka nyina wa Mariamu karĩ o harĩa Gĩtike gegwĩtwo Pressure. Ehe.
matikigeithĩke othe na tuikare thĩinĩ wa mwathani mũthenya ũyũ wao. Amen. Thank you muno muno makiria na ũgĩthirie kĩrobi waku makuma mahiũ na mũgĩe na ihinda rĩega. 0722 na 0735989989. Hello. Hello JK. Yes. Kwega muno. Kũhana atĩa? Ũrĩa kũrĩ bari mwenyewe nĩ Githenya kuma Hill City Boroa. John Githenya kuma Hill City Boroa. John Githenya from Hill City Boroa. Miaka mingi. Na tene muno. Itikahinda. Ona gwĩtuĩka no gũthikagĩrĩria ndaigua njĩtagwo ali mwenyewe Jeremiah Kimani. Ndaigua kenetio muno. Thank you. Rĩu eke jarahũre ithe wa Gaceri wa Oromagogo. Jarahũre jesi ya papa, jarahũre mũkera wa Kahoto na wa Kamano na ndaigua ndohi wa Kĩgogo-inĩ. Othe na njamba ĩtagwo Jamsete harĩa rũnga-inĩ atitagĩrĩra rĩ. Matikĩgĩe na kiumia kĩega ribari na ũthakĩre rwĩmbo rwaku rũmwe. Good. Thank you. Nĩ ngũgeria. Nĩ ndĩrwetereire mũno no gĩe na mahinda mega. Thank you John Githenya kuma Hill City Boroa. Hello. Hello, ribari. Yes. Ũhana atĩa mwathani arogocwo. Amen. Ũcio agetwo Lucy wa Twana, cũcũ wendo kuma wa Magana Tetu Nyĩrĩ. Ndakena mũno nĩ gũkũigua mĩtambo-inĩ. Thank you na ndakena nĩ kũigua Lucy. Twarithia wega mũno. Asante sana cũcũ wa Twana. Thank you so much. Nĩ Lucy wa Twana, cũcũ wa Twana rĩ. Lucy wa Twana, sorry. Akoragwo kũrĩa Kĩganjo. Ndirikana. Lucy wa Twana. Akoragwo wa Magana Tetu Nyĩrĩ. Na no kũrĩ Lucy wa Twana, na no kũrĩ Ciro wa Twana kũrĩa Kĩrĩnyaga. Ndĩmeraga nĩ maita matatũ. Hena Lucy, hena Ciro, hena cũcũ. Exactly. No rutha twĩ na Lucy. Wa Kĩrĩnyaga. Nake cũcũ nĩ wa Kĩganjo. Nake Lucy wa Twana aripresentaga Tetu wa Magana Nyĩrĩ. Exactly. Karibu sana. Rĩu ngagĩkena nĩ gũkũigua mũno. Andũ aku to wega. Mũno. Nĩ ndĩmoi. Nĩguo. Nĩ tũkĩarĩ nao kũrĩa IITC kũrĩa gwĩtagwo atĩa? Nĩ tene Bahati. Nĩ Bahati na no ndĩmaririkanaga wega mũno. Good. Ũkwenda kũgeithia ũ? Niĩ ngwenda kũgeithia Mũgo wa Bidan, Esther Karanja wa gwa Kairũ, Rachel Jenga, Baba Jao, Mama Brian, Simon Maina, Baba Kui na Maina wa Mũna, Michael Njogu na acio angĩ othe me mĩtambo-inĩ mageithĩke mũno. Na Blessed Wambu ageithĩke o harĩa arĩ. Good. Thank you so much. Ona ageithĩke na ũgĩe na ihinda rĩega. Lucy wa Twana *236*2# nĩyo njĩra ĩrĩa ndĩrakũhe hũthũ mũno makĩria rũciinĩ ũmũthĩ ũkĩhinya hau ũguo wĩna mweke wa ciringi 300 kũinũka nacio. Wĩbange mũno nĩ tondũ wa Christmas rĩu ikuhĩrĩirie, rĩu iranunga kũnunga ĩtigarĩtie, tũraria ũhoro wa thikũ itigarĩte na nĩ wega ũkorwo wĩbangĩte nĩgetha ũkorwo wĩ mweke-inĩ wa gũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca ici kana ũkorwo na mweke wa gũkorwo atĩ thigũkũ nĩ ũgakenerera mũno makĩria. Wĩbange nginya nĩ tondũ wa nginya Januari ciringi 300 igũkũhotithia gũbanga nginya maũndũ ma Januari nginya ciana igathiĩ cukuru. We ũgakorwo wĩbangĩte ona kana thirikari uge nĩ irongererwo kana megwĩka atĩa, we ũgũkorwo wĩbangĩte wega mũno makĩria tondũ wĩna 300 nĩ ũkũgĩa na kanya kau ga gũkorwo wamũkĩrĩte maũndũ ma gũtũma horere wega mũno, ngoro yaku ihorere, horera hau ũguo horerete wega mũno makĩria. We no kwĩ ũrĩa oyaga ũguo kĩamũkĩre cia ĩni ona mĩrĩ ndĩrakĩnjĩra ĩni ndũ cia sherehe ci haha wamũkĩre ici cia sherehe *236*2# *236*2# nigetha ukorwo ũgĩcokia ũkũria ciũria cia hau ũguo. Icio nĩ cigũtũma ũgĩe na mweke wa gũkorwo ũkĩhotanĩra rũcinĩ rũrwega. Nĩ sawa *236*2# wamũkĩre ũhotani rũcinĩ rwa ũmũthĩ, maũndũ makorwo kwagĩrĩrwo nĩ mahinda niwe ũgũkorwo kinya *236*2# na wakĩririkana gĩũthi no gĩkue meciria ũgĩthake na wĩigĩrĩrĩki na mũndũ koko ndũkinyĩtie mĩaka 18 ndũkareke ona nginya mwana agĩthake. Nĩ wega ũkĩmenya atĩ nĩ njĩtĩkĩrĩre BCLB license number 0000297.
konyotere Toria doriga inyotagera Dimasya mae yogwatine No guagore no ekonyotere Negotiadama Ginyo shaku dashiro merere Mo heani waida shobetega Deri wakue omore kagere Matuko mothe mamuoyo wakwa etagwo Nancy Waweru rwimbo rwetagwo ihoya ndo naginya waithira kĩnjũria hiyo song ni ya nani ni ya Nancy Waweru rwimbo rwetagwo ihoya ona mbere noguo ndona akĩria ni gani hiyo ni ya nani hiyo ni ya Nancy Waweru rwimbo rwetagwo ihoya Sherry thank you so much geithika muno si Saimo wa thitima kuma mwana wa Thika thank you I love it mbere ni gwaroga I love it sawa thank you na ndomereri nyingi ndirona guku Kinyambe ndoreba ithende tonde na ndoginya kura Facebook ine aige akina ndirago fam kona mona goko kuma mwana wa Sagana Lucy Favor Dinyaga thank you muna ya Muhuja muno mitambo ine kuma mwana wa Nairutia Kariuki wa Wagu kuma mwana wa Kithunguriri kuria Embu County asante sana Kithunguriri kuvana atia aya muritago Joseph Juguna kuma mwana wa Kaibaga ya Nyandarua thank you Charles Ireri wa Shamata thank you Samiku kuma mwana wa Gatodono thank you Mushiri wa Tiga Kudora okay Mushiri wa Tiga Kudora kuma mwana wa Murera Kibo 64 thank you Josephat Bithe Bunguni Mgugu Masuba tuko pamoja ni yule Josephat Bithe Ndunguni okay Ndunguni ngo Masumba okay sawa Mbithe gwenda kugithane na Nesa waigwata Nesa muno haya we mutange sawa kama umusenangu pamoja sana kutoka Gatondo South Githenya John Hilti dage nitwakora twalia nawe na geitheke muno Elisi Kowa Bwana Yesu apewe sifa Sabocho Mount Elgon tunaendelea kubarikiwa wow all the way kutoka kule Mount
Elgon Elisikowo. Thank you. Ruse Karoki, good morning referee, kumamona wa Kahawa West, asante sana. Anthony Gadhogo, good morning, kumamona wa Gatondo North. Waya mare wa iria indikaga, horo aku, thank you. Mwathani arogo shwere muru karaji, tuikuwa muno makiria, arahura wa mare wa iria indikaga arari. Letu yatago Eliud Juguna Hutia. Anthony Waziri, kumamona wa Mubigithurai, thank you. Peter Gesho wako haraka kinagofu, chao sinida kuno lege. Peter Gesho, asante sana. Joseph Juguna, AKMC Jose wakari makaibaga Nyadarwa, thank you. Sweet Bobo Kamau, nikiwa Kenaba Ngarwa, thank you. Na wakamano wale waguko, Rusejiro, asante sana. Tez Recha, habari yako. Karifu Kabinyangia kutoka Kionyo kure Meru, asante sana. Na Tokuga Martin Mwangi, thank you kumamono wa Dithini, sandimika sana. Gobiti na Ikipia tuya mamono gede Jumaina na Dego wa Nyadarwa Nyamatamu Products Butchery OJ Mebrero, thank you. Dego wa Nyadarwa na Moses Idumiano wa Gatarakwa Kieni, thank you. Deda Nimkungi, sandimika sana. Benjamin Nyamboro, a very good morning from Netherlands. Great to my wife, peace, Rinet and son Grayson, wasalimike sana sana. Thank you. Mudu toko Benjamin Nyaforo all the way kumafuruli wa Netherlands. Zakayo Wasubukia, Seikuru tuko pamoja. Gatungu ka muhujia wa Nyoro, githika muno makiria. John Gishonu wa Grariga. Shiko Chantel, hi Shiko Chantel, habari ya Uhuru Market Jogoo Road, githika muno makiria yake okaneno yake harine ndo au githikuria AIPC bahati yotogire praise and worship team au sio no magithia muno makiria. Vincent Ogutu pamoja sana wakirwa Murera, thank you, good morning. Toroke na thayo na Sunday dathime. Carol Lavagal, thank you kumamono wa Naikuru. Simon Munene, thank you. Kariuki Musovi gaithika muno makiria kumamono wa Gathambi Kirinyaga. Simon Munene, thank you muno makiria. Na nigo neta mundu togo Secretary General wa mashabiki na ne tukaithia muno makiria, asante sana. Secretary General wa mashabiki gaithika mwalimu Jago no akagira kadara, asante sana. Magi, God bless you. Thank you Magi, atawe Mungu akubariki sana. Magi John, atawewe salimika sana. Nenyigi muno na ugithigi sithomaga na ne gatho gokare marathi na mbere guturikiriria. Ni manakirika na ukimuhotana ya shiringi 300 rucino muthi *236*2 hash. Iyo mige wega muno ino nile gutwa muhotane. Ino ukahikarago kihinyaga ati ukahinya *236*2 hash. Ushokie ciuria icio ci hau rucino muthi mundu togo John Kamau ugeithike na ugenda ihindarega watoko no guthi na mbeca ici rucino muthi ciringi 300 *236*2 hash. Wamukire uhotani rucino rwega sawa Kamungu no ugeithike muno na ugenda ihindarega. Zipe, asante sana. Thank you so much. Na leo ndinona asanteni sana. Should I take
ceceni hakuhĩ nawe. Winditwo nĩ mũndũ Evangelist Kiama wa Maru wadiga haha niĩ no ngũthĩra nĩ wega mbere mwathani atĩ rũgendo rũrũ no nginya tũthiĩ na tũthiĩ twĩ hamwe nawe otherwise nĩ wadiga haha niĩ no ngũthĩra nĩ tũkũrũrĩkia wega kahinda gatarĩ kũraihu no tũkomba gũthiĩ kwĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩgetha tũthomere mohoro na njĩra nguhĩ na nĩgetha tũcoke nĩgetha tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya kĩmũrĩke inoro no ririkane ciringi 300 igĩthiĩ na mbere gũkinyĩra na njĩra hũthũ mũno makĩria kũhihinya *236*2# no menye inoro nĩ kuga na gwĩka ciringi 300 igũkorwo igĩgũkinyĩra *236*2# ihuria ciũria icio ci hau ũgenda mweke wa mwega wa kũinũkia ciringi 300 rũcinĩ rwa ũmũthĩ. I'll see you. Good morning. Inoro Oroshine. Thinacara cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Maobitha a kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC nĩ mathingatĩte mbeũ njĩthĩ metĩkĩre kwĩyandĩkithia ta aikia kura mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩratwarithio na mbere bũrũri-inĩ wothe na gĩcigo-inĩ kĩa Mathioya kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Maabitha acio nĩ macakaĩte namba nini ya mbeũ njĩthĩ arĩa mareyumĩria kũgata kura icio, na mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa kũhũrana na ndutu bũrũri-inĩ Stanley Kamau orĩtie atongoria na anyiti itemi angĩ gũteithĩrĩria na kamĩtĩ ya IEBC nĩguo gũtwara mĩhang'o ĩyo matũũra-inĩ
nĩ kũrĩ mũingĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Mathioya Murang'a Victor Kĩnũthi aratũmenyithia. Mĩhang'o ya woi wa kura no ithiĩte na mbere gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa ĩratongorio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. No mũgarũ na ũrĩa gwatanyĩtwo, mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩgĩkururia amu ti andũ aingĩ makoretwo makĩyumĩria gũkũ makĩheana itũmi itiganĩte. Nĩ tũkoretwo twĩna challenges mũno cia gũkorwo tũgĩthiĩ kũndũ kũraihu gũthiĩ kũregister. No ũmũthĩ nĩ cioka haha haitũ maitho-inĩ twaigua twakena mũno. Fare ya kuma haha nginya kĩrĩa-inĩ ũtarĩ na 200 gũthiĩ na gũcoka mau nĩ mana. Ndũngĩthiĩ. Rĩu nĩ mũtugo kũgũra ĩka nĩ kura gũthiĩ kuoya. Kwa mũhiano kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa IEBC gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩwe Caroline Gĩthua, Mathioya gũtanyĩtwo kwandĩkithia andũ 2,000 na no 600 tu meyumĩrĩtie. Na nginyanagia na rĩu tũhotete kwandĩkithia andũ ta 600 gũkũ gwitũ Mathioya, na tũkona atĩ andũ acio nĩ anini mũno kũringana na target ĩrĩa twĩnayo ya andũ ta 2,000 na kĩndũ 200, na nĩ tũrathiĩ na mbere na kũria stakeholders aitũ gũkũ Mathioya kumanagia na state actors, non-state actors, atimia, mbeũ njĩthĩ ona PWDs tunyitanĩre thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wa gĩgatiba nĩ tondũ nĩ haki ya mũndũ mwĩthĩ wakinya mĩaka 18 na wĩna gĩbandĩ gũkorwo ũkĩandĩkithio ta mũikia wa kura. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa kũhũrana na ndutu bũrũri-inĩ Stanley Kamau no ũrĩa ũtwarĩte mĩhang'o ĩno kĩharo-inĩ gĩa Gĩtugĩ akĩũria atongoria na anyiti itemi angĩ kũnyitanĩra na maabitha a IEBC nĩguo matware motungata maya hakuhĩ na mũingĩ. Na ngwĩciria rĩu nĩ hĩndĩ njega mũno ona thirikari ya county na MP wa gũkũ mecirie ũrĩa hakuhĩ na Gĩtugĩ kana Mathioya ĩno ya Kĩanda kana harĩa Njũmbĩ kũngĩrehwo center ya andũ kũregistaga maũndũ mothe ma thirikari gũkĩra gũthiaga kũrĩa. Kaunti-inĩ ya Murang'a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩkĩo gĩtongoretie mĩhang'o-inĩ ĩno, kangĩ meka rũmĩrĩra ĩrĩ ya kerĩ na Mathioya ya gatatũ. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia. Tũingĩre Kiambu kũrĩa makiri ma Kenya nĩ meyumĩrĩtie makĩenda thirikari kũmateithĩrĩria gũkinyĩra mbeca cia ũiria marekwo nĩ gũtunywo maratunywo nĩ abitha wa gĩkundi kĩmwe gĩa gũteithia mũingĩ. Gĩkundi kĩu kĩa Upendo Welfare Association kĩrutaga wĩra wa gũteithia mũingĩ ũrĩa ũhatĩrĩirio nĩ mathĩna ngũrani matũũra-inĩ na Kenya aya moigĩte makoretwo magĩtũma mamirioni ma mbeca kũrĩ abitha ũyũ nĩgetha mandĩkĩrwo ceki cia gũthiĩ gũteithia andũ no ĩndĩ matirĩ makinyĩrwo nĩ mbeca ici. Ĩndĩ abitha ũcio nĩ eteteire na njĩra nene akiuga icio nĩ njama cia kũmũthũkĩria rĩtwa. Mwandĩki witũ Moses Ngige arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kũringana na amemba a gĩkundi kĩa Upendo Welfare Society, matron wa gĩkundi gĩkĩ amerire mombe ikundi cia gũteithia mũingĩ nĩgetha amanyitithanie na mũndũ wa wendi mwega ũrĩa ũkũmahe mbeca cia gũkinyanĩria tabarĩra ciao cia gũteithia mũingĩ na magĩkagwo. Kwĩna atumia na athuri akũrũ ona nĩ tũhotete gũkorwo tũgĩthiũrũka bũrũri nginya kũndũ kũrĩa kwĩ gũtonekaga maĩ kana mbura, tũgakorwo tũkĩbanga ũhoro wa kwenja borehole, na twĩna makanitha maingĩ nyitanĩte, twĩna kanitha wa Mairoinya, twĩna kanitha wa Thubukia, twĩna kanitha wa Nyahururu, twĩna andũ angĩ aingĩ honge nyingĩ twĩnao tũnyitanĩire ũhoro wa Upendo Welfare Society. Ĩndĩ thutha wa kũmba ikundi ici na makĩambĩrĩria tabarĩra cia gũteithia mũingĩ, makĩrĩrwo mbeca nĩ cirĩkĩtie gũtũmwo kuma nja wa bũrũri, no nĩ marabatara gũtũma mbeca cia kũhotithia abitha ũkũrĩkanĩte ta Mĩrĩ Waithĩra Mwai kũmandĩkĩra ceki. Nĩ kũrĩha mbeca ngandĩkĩrwo invoice ya tiririoni. Rĩu niĩ ndeciragia ndĩgĩtonga no ngacoka ngakora ndĩni mũthĩni ũrĩa wa kũra nginya rĩu taito yakwa ĩratũraga mũciĩ ndiramĩoire ndangĩmĩtwara bengi mbeca icio ciothe ngĩmũnengera. Kũrerĩkana Waithĩra akoretwo akĩhũthĩra maratathi mena mĩhũri ya wabici nene ta cia DCI, mũnene wa watho na wa borithi gatagatĩ kangĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte andũ aingĩ kũgwa mũtego-inĩ wake. Once mtu ameona muhuri ya Attorney General, ameona muhuri ya Inspector General, ameona muhuri ya DCI, ameona muhuri ya Office of the Deputy President, huyo mtu anasawishika kwamba jambo hili ni la ukweli. Maugĩte nĩ mageretie gwetha ũteithio kuma kũrĩ honge citiganĩte cia thirikari no ĩndĩ matigana gũteithĩka. Okorwo nĩ ta Central Bank nĩ nyandĩkĩte marũa makĩria 10 times. Ndanathiĩ kũu ngĩenda kuonana na governor, twakinya kũu ũguo tũkagĩa na tũndũ twa kũhĩngĩcwo tondũ Kiambu ĩ haha he mũhũri na nĩnjũĩ no tũkuonie mũhũri ũcio wa Kiambu
tufua ni ta chairman ni fuatite na ngamenya ahuragirwo muhuri ucio Kiambu na ugacokerwo no turie thirikari ya William Ruto intervene tumenye virus iria cie thiini wa maobici macio iria anagira na miri wa ithira mwai na nginya uhoro ucio uri ukinye haria ubatie gukinya. Ni twaraneirie na mwikuirwo wa Jameno miri wa ithira mwai na njira ya thimu we akiuga amukagira mbeca kuma kuri andu a wendi mwega cia guteithia aria marabatara uteithio. Ewa na matia makandumira andu amote nginya itonga ego mundu ena mbeca hemo yete kaga atiriri becho utamaza cieke utamu tathira ngurie ugiagitonga ri kina mbia enda muthuri muhoto enda ciana hoturi ndoginya unenge mbeca ciana icio thina wa munene ona ni riri mbeca cia ndona mbeca cia ndona de kumahe odi kumahe nyingi umareciria digwetikira. Ino ni ceceni ya Inoro FM na ni njitagwo Moses Ngige. Ndinacara hiraitukia ndagika mugwanja na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega riu ni tukomane wona ciahanda thae mweru cine ruru na igatho ni guthii na mbere na gututhikiriria guku ni kwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Roshine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro shesheni hakuhe nawe. Kai magi ukana mutu mutheri. Eni nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice. Thiri ni mutu wa Nice Extra Premium. Ona matingia kirehe kamucere. Ona gutu na guo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We muguri wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano sitiomaga ona singirara ne hotho na ciesama mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Dawa ya Orondis Ultra ingethanagira na mirimo ire gomeire urimi waku wa irio ikoraga na ihenya ta nyeni na igitagira mimera yaku kumana na mirimo ta down mildew na ingi mingi. Orondis Ultra, don't gamble, choose Syngenta. Tiga gukama ng'ombe yaku rĩrĩa ĩtigĩtie mĩeri 7 iciare, no ũbatie gwambĩrĩria kũmĩhe cumbĩ wa ng'ombe wa Afya Bora Dry Cow na gĩthimi kĩa gramu 100 o mũthenya, no mĩhe nginyagia wiki 8 yarĩkia gũciara. Hũra 0709 772 000 kana ũrũmĩrĩre Unga Farm kia nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Imekuwa miaka 25 tulianza na simu za tululu na scratch cards na kutumia na salamu kwa redio. Leo tuko na 5G, smartphones na M-Pesa. Tumesonga mbali pamoja. Na sasa ni wakati wa shangwe at 25. Tumia M-Pesa, nunua bundles au minutes ama lipa na bonga. Kila transaction ni entry moja kushinda. Kuna zawadi za kila siku, M-Pesa cashback na free bundles. Washindi 3,000 wa 10,000 kila wiki. 25 winners wa 1 million kwa grand prize na 25 community projects bana. Shinda na Safaricom at 25 popote ulipo. Promo ni hadi 19th January 2026. BCLB 0000279. Muremi, Eurochem na Weedless. Ino ni dawa ya gucinaria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe, ona mi avocado. Makeria mena cappuccino amino. Ino ni organic foliar feed. Ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena Blight Gun. Ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana mbaa kuri nyanya, waru na miji. Blight Gun itukanitio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makeria mena Onio Clean. Ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean icinagaria riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet-ini oi hakuhi nawe. Hurira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856.
Muremi, Eurochem na Weedless. Ino ni dawa ya gucinaria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe, ona mi avocado. Makiria mena cappuccino amino. Ino ni organic foliar feed. Ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena Blight Gun. Ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana mbaa kuri nyanya, waru na miji. Blight Gun itukanitio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makiria mena Onio Clean. Ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean icinagaria riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet-ini oi hakuhi nawe. Hurira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie Inoro mucie watu ginotana. Kabisa. Thank you so much guthina mbere gututhikiria haria hothe uri. Asante sana. Gacokia ngatho kuri we wothe unyitanira hamwe na ithuĩ nĩ watabarĩra ya Kĩmũrĩki oro nĩ njĩtagwo free mwenyewe njĩra make mani JK au sio handũ-inĩ ha ndungata ya Mũngai mũturi wa mũirũ ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩragũterefana nĩ njũĩ nĩ tũragĩtwarana wega kumũrĩra cikihandia thaa 11 na nĩ njũĩ Ngai no arathiĩ na mbere gũtwĩkĩra maũndũ manene tondũ nĩ agĩthiĩ gĩtũririkanagia ũhoro wa kũmwenda na kũmwĩhoka mũno makĩria. Nena mĩbango mĩega tũharĩrĩirie na maũndũ mega tũharĩrĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Hena maũndũ mega kũharĩrĩirie nĩkĩo akoya kanya kau gakwarahuka nĩ tondũ arĩ na kaũndũ arenda gũgwĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩ na ũndũ akũbangĩire mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ũndũ ũgũtũma ona waikara ũguo kauga gatitherũ wĩ mũrathime. Na nĩ ndĩrenda gũtigĩrĩra atĩ kĩrathimo kĩu nĩ gĩa gũkinyana na njĩra njega mũno makĩria nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa watũthikĩrĩria na to ũguo tu wagĩa na ihinda rĩa gwĩka tondũ ndĩrakwĩra nĩ ũkũgĩa na kanya kau gagũkorwo maũndũ maku nĩ megũcenjia na njĩra nene mũno makĩria. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ mũndũ ũgũcenjerio mũtũrĩre wake ciringi 300 nacio na kũhihinya *236*2# *236*2# nigetha rũcinĩ rwa ũmũthĩ maũndũ makwagĩrĩre *236*2#. Hano turakwira ni Changamkia Chris ihinda-inĩ rĩrĩ ihinda rĩrĩ turakorera promotion ya gũkorwo gĩkũngũĩra Christmas o kahinda gaka na kana o hĩndĩ ĩno kũrĩ o tene na njĩra gũkorwo ĩbangĩte wega mũno makĩria ũkĩamũkĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi 300 na ũkĩririkana kũrĩ na tabarĩra citũ ĩrathiĩ na mbere kwĩhotanĩra iheo mwaki kũrĩ mehotanĩra ciringi 10,000 kũrĩ maregera mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 100,000 no nĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngũkorwo ngĩkũnengerera ciringi 300 *236*2# rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngeria mũnyaka waku na njĩra ĩyo ya gũkorwo kana nĩ ũkwĩhotanĩra ciringi 300 na njĩra ya gũkorwo ũkĩhinya *236* kana kĩnjokere rĩngĩ *236*2# nigetha ũiyũrie ciũria iria ci hau nigetha ũtuĩke mũhotani mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ sawa sawa ndũgĩikare ũkĩgeragia hau nĩkĩo ndauga ngũririkanie oro rĩu kũrĩ o tene nigetha ũgĩũkĩra ũguo kĩarahuka ukigutha karingiti nigetha wambĩrĩrie kwĩharĩria gũgĩthiĩ nyũmba ya Ngai ũkorwo ũkĩgĩa ihoya rĩmwe tu rĩa kwĩra Mwathani nĩ ngũhoya ici 300 tuĩke ciakwa rũcinĩ rwega na tondũ nĩ iguaga na nĩ ahingagia nĩ agũkũhingĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ *236*2# ugena mweke ũcio wa gũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300 rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ririkana Changamkia Chris promotion nĩ njĩtĩkire nĩ BCLB license number 0000297 na ndĩgagĩthakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na ũkĩririkana nakĩo gĩothe nĩ gĩgũkuagĩra meciria. Nĩ sawa sawa nĩngĩoka nĩ gwĩthaka na wĩigĩrĩrĩki ũkĩihũragia ciũria icio nĩgetha rũcinĩ rwa ũmũthĩ ciringi 300 ngorwo ngĩkũnengereria na gũkorwo ũkĩhinya *236*2# cokia ciũria ũgĩa na mweke ũcio gũkorwo ũkĩhotanĩra. Reke tũrĩkĩrĩ ũndũ wa mũndũ tagwo Evangelist Kiama Wamaru twĩra Mwathani ndũkareke tũkuĩre werũ-inĩ ũyũ ndũkareke tũthirĩre haha tondũ ona watũtiga ithuĩ nĩ twathira tũkwenda gũtwarana hamwe nawe
wamuhoya ihoya riu nake ni iguaga ndegugutiganiria ni akurugama hamwe nawe ni agukujita guoko na nigetha kire urabatara mwaka uyu utanarinikirira wamukire tondu hari Ngai gutindu utangihotekeka. Wadi
Oh yes, nĩ maharĩndi ihoya rĩega mũno rũcinĩ rwa mũthĩ ũkĩarahuka hoya ihoya rĩu rĩhana rĩa mũndũ wĩtagwo Evangelist Kĩama wa Maru atĩ nĩ njũĩ wega niĩ ndiriganĩire no nĩ atĩrĩrĩ rũrũ rũgendo ndiĩthiĩ ndĩ nyika ndingĩhota gũtwarana gũthiĩ ndĩ wika tũtatwaranĩte nawe na niĩ wandiga niĩ no ngũthira na nĩ njũĩ tondũ Ngai witũ ndakũrehire thĩ ĩno nĩgetha ũthire kana ũthinĩkane na ndiugaga Daudi akinyia akiuga atĩ ndirĩ ndona mwĩhoki Ngai atiganĩirio agĩthĩnĩka kana mbeũ yake ĩkĩhoya gĩa kũrĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ menya we wĩ mbeũ ya Ngai na ndangĩreka ona hanini ũthirĩre werũ-inĩ ũyũ na ndangĩreka ũtuĩke atĩ nĩ ũgũthĩnĩka tondũ maandĩko nĩmaugĩte ona no wega kũhoya gũkĩra Ngai ũkĩhoya ciugo ũrĩhoya nacio kĩra Mwathani nĩ njũĩ ũgire wega ndũrĩ hĩndĩ ũkareka mbeũ yaku ĩthĩnĩke na ndũrĩ hĩndĩ ũkareka mũndũ waku orĩre werũ-inĩ na ũguo noguo nake nĩ agũkorwo na ihinda rĩrĩa gũkorwo agĩũka na njĩra nene mũno tondũ ndangĩenda ciugo ciake ituĩke cia maheni tondũ ndarĩa maheni ona kana andũ othe matuĩka maheni we Ngai witũ gũtũra wa ma tene ona tene rũcinĩ rwega ũkĩarahũka nĩ wega wĩra Mwathani niĩ nĩ ngwenda gũtwarana hamwe nawe nĩ ngwenda gũthiĩ hamwe nawe nĩ ngwenda tũtwarane ikinya gwa ikinya nĩ ngwenda atĩ ũnyite guoko ndũkaya kũnyita Ngai guoko no mwĩre akũnyite guoko tondũ akũnyite guoko ndangĩkũrekia we wamũnyita nĩ ũgũthiĩ ũkinya handũ wone twa gũkũthirĩra werũ-inĩ ũrekie guoko gwake no yakũnyitĩte guoko ndakũreka ũthirĩre werũ-inĩ ũyũ nĩ sawa sawa rũcinĩ rwega ũkĩarahũka gĩa na ũhoro ũcio wa kwĩra Ngai atwarane hamwe nawe na nĩ njũĩ nĩ egũgũtwara nawe mũno makĩria ona mahinda-inĩ maya Christmas ĩkorwo ĩkuhĩrĩirie ũguo Inooro FM nĩ tũrakũrehera Changamkia Chris nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩyotana na mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ mũno makĩria iria ciĩ harĩa wahihinya *236*2 hash waihũria ciũria icio nĩ hũthũ mũno ũgĩe na mweke rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngorwo ngĩkũnengereria kĩmanjĩka gĩa ciringi 300 ciũria ici nĩ hũthũ mũno mũno tondũ ona nĩ irĩkuhĩrĩirie na nĩ irĩkũhanaine na nĩ iria toguo tu kwa mũthikĩrĩria wa Inooro FM nĩ ũiguĩte na nĩ ũgĩte na kanya gũkorwo ũkĩmenya maũndũ maingĩ megiĩ ceceni ĩno ũguo ũragĩa na ciũria cia kũrio hũthũ makĩria iria ciĩgiĩ ceceni ĩno wendete so *236*2 hash ihũria ciũria icio nĩgetha rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngũnengereria kĩmanjĩka gĩkĩ gĩa ciringi 300 nĩ wĩharĩirie nĩ ũthiĩte hau no ndĩraikara ngĩroraga ngonekana nyonekana nĩ ũkinyĩte nĩgetha ũkorwo na mweke ũcio wa gũthiĩ na ciringi 300 *236*2 hash ihũria ciũria icio na nĩgetha gũhote kwamũkĩra kĩmanjĩka gĩkĩ kĩa mbeca baribari ciringi 300 nĩ sawa sawa reke ndore message imwe ndĩrona haha mina ngũhete ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩ nayo rũcinĩ rwega Mwathani agocwo ndungata ya Ngai nĩ Ashidikoni Cleofa wa AIPC ũmũthĩ ndathiĩ gũtungata AIPC Kamoko thĩinĩ wa Othaya Inooro rĩtũre thank you gĩa gatika karatina twĩ hamwe nawe mũno makĩria kikumanya kia Belbagon nĩ ngũkũmanya gitu hamwe mũno makĩria Kanyoro wa Tiboroa thank you so much na ingĩ kendore haha ũguo ndona David Wangira salamu kwa GECK kia ndege wasalimike sana na ngĩndĩrona haha ũguo nĩ Don Wawadu kuma mwena wa Mũrũka geithĩka mũno Don Wawadu geithĩka mũno makĩria Chifu Ngũnjiri wa Mũthengera Inooro tũrakũnyita wega mũno makĩria Mũthengera tũkĩharĩria gũthiĩ AIPC Mũthengera geithia Mr and Mrs Robbie Modia magĩthiĩ harambĩ kũrĩa AIPC Marengeta na magĩe na ihinda rĩega Chifu Ngũnjiri arĩ mũthamo na Mũthengera geithĩka mũno makĩria Joseph Gathu nduka-inĩ cia Gatitũ Nyĩrĩ guothe no kĩmũrĩke Inooro na twĩ hamwe mũno makĩria thank you Gacoka wa Kĩongo kuma Mount Kenya University I'm enjoying Kĩmũrĩ salimia my wife Rachel na Inooro fans mageithĩke mũno makĩria okay tago mĩrĩ kĩaraga na Kĩrĩnyaga geithĩka mũno makĩria ngĩhaha ũguo nĩ no akĩhara Kĩganda habari yako salimika sana kũrĩa Varisho Kĩrĩnyaga Mama Ken kuma mwena wa Varisho geithĩka mũno makĩria Githua Koino wa Kamacharia habari yako thank you rũcinĩ ũmũthĩ ũgeithĩke na nĩngĩoka ũmũthĩ nĩ wagĩthiĩ kũrĩa Kamacharia Mathioya okay sawa na ũkĩgeithie maitũ Gena na your dad one and only Mr. Koino
Kivaine ageithĩkia mũno makĩria sawa. Patrick Makandika no akuria mwana wa Nyahururu na kendera sani yake Vincent Mwangi Gachara happy birthday na athakaga namba kenda kirabu-inĩ kĩa Nyahururu Youth Academy. Wow, happy birthday mũndũ wĩtagwo Vincent Mwangi Gachara no gĩthiĩ na mbere na gwĩthaka nĩ ũgagĩtuĩka njorua thĩinĩ wa mũbira wa magũrũ sawa kwa namba kenda ni namba ya ũkĩingĩria goru. Wafrajo marĩ geithĩka mũno makĩria asante sana. Wakamano wakire nĩ ngũkuonete. Steven Gaba no wakire Ngero Subukia thank you Doro wa Jogu asante sana good morning. Seikuru Subukia tuyamo mũno makĩria uri Mwagiza Kayo thank you sawa waria mukurino na gakijira no mane makiri na hida iritu muno makiri hida-inĩ rĩrĩ magitigitwo ni matha wangu ikimemia na ni gakihurukio mathiko ni Juma Kambo Kavi na memorio wa gatatu aria Bruce Springs da kenda porani sana muditogo aria mukurino ngewito aramuririkana muno makiria Rusini Rwega kuya sheri nyina wa Jabi Mukinyae na nyina wa Foro Joro mudu witagwo Gogi wa Kihigo Matrices kajira cio makigithike nyina wa Foro Joro rumwe na nyina wa Jabi Mukinyae magithike muno makiria Keri Felix githika onawe muno makiria sawa morning John Kihiti kuma muno wa Rogai na Ikuru thank you Niko Mitaboni kuma muno wa Nyeri Gitaci-inĩ thank you andu akora Nyeri Gitaci-inĩ mugithike muno makiria okay sawa thank you so much tugiria na mbere na ugithoma ici ndagithoma na muga Peter geithika muno na ndothe akagara Kiambu mageithike muno ugithia na mbere na guthoma ici cio rathi na mbere na ukundumira no wega nguririkanie mahinda-inĩ maya ati tuhetwo tugia na horo cio wa gukorwo tukirira Ngai muno makiria na njira gukorwo tukimuria hui mwathani ka watutiganĩirie kaĩ guthiaga atia no gakoraga atiriri Ngai arigagwo atiri ni niki kirakugia mundu wakwa niki kirakugia ciugo ciri thĩinĩ wa Mathayo 16 reke tuthome nawe nigetha umenye unokiriragira Ngai mahinda maingĩ uriraga karigwo niki kirakugia nito mwana akirira ararira irio nena cio nyitĩte na guoko no ani kurira ararira ne kuriuga mwana ukae na gathina riho ndungirigwo mwana ukae na thina Mathayo 16 mweri wa 19 yugite atiriri ningakunengera macabi mothamaki wa iguru na ogiothe okoha thĩ nĩgĩkohwo igũrũ na kĩrĩa gĩothe okohora gũkũ thĩ nĩgĩkohwo igũrũ ũguo nĩ kuga nĩ ũnengereirio macabi nĩmwetagĩrĩra Ngai ahingũre na hingũre mĩrango no akarigwo weterera na wewe nĩ wĩna cabi cia kũhingũra mĩrango yo we mwe cabi ya kũhingũra ginya kuria we utangenda gukorwo inona ginya kuria hana no hingure ginya ku utangenda kugera ginya kuria utangicire no ugerete menya no gukorwo kihigera ginya ku uguo no tunaga winaga rwimbo rwirago nyamukire maria maroka memega na kana me moruni gikoro maroka tihinda rĩa kuina rwimbo rũu no nĩ ihinda rĩa kũmenya atĩ gũtirĩ mũrango ũtangĩhingũra we na gũtirĩ mũrango ũtangĩgera tondũ wĩna cabi ya kũhingũra mĩrango ĩrĩa yothe ũngĩenda kũhingũra gĩtika kwenda gwamũkĩrwo marĩa othe marĩũkaga amũkĩra marĩa we ũkwenda tondũ wĩna cabi ya kũhingũra kũrĩa guothe ũkwenda kũgĩthiĩ ihinda rĩa gũikara nja ndũngĩikara nja na wĩna cabi wĩna master key in fact wĩna master key ya kũhingũra kĩkũra guothe ũngĩenda gũkorwo ũkĩenda kũhingũra wĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatarania nigetha ũingĩre kũrĩa guothe ũrenda kũingĩra we ũrahoya wĩra ũkonete mũndũ ta Esi Mwangera njĩra nĩarenda wĩra wĩna cabi cia kũhingũra wĩra ũrĩa wothe cia kũingĩra ginya kũu guothe ũrenda kũingĩra ginya kũu wĩra ũcio wothe ũrerirĩria kũthiĩ you have the master key for it nĩũkwenda kũmenya master key nĩ ĩrĩkũ reke njuke nigetha ngumenyithie master key ĩrĩa wĩnayo tondũ wĩnayo imagine na wĩna mweke wa gũkorwo ũkĩamũkĩra cabi ciaku nigetha ũthiĩ ũkĩhingũraga mĩrango ĩrĩa yothe ũrona mĩhinge ũgĩe na ũhoro ũcio wa kũmĩhingũra tondũ wĩnayo na wĩna mweke ũcio atĩ nĩ ũrĩhingũraga nginya cabi-inĩ nginya kwa ũthamaki ũrĩingĩraga nginya kũu nyũmba-inĩ cia ũthamaki tondũ wĩna cabi ya kũhingũra
mirango yothe ni sawa kire wikaga ni kurigwo na rigwo ni hairi no ne ati wi nacio ngiuka nigetha ninguka ngumenyithie cabicio wi nacio ri ugucihuthira na njire hana atia na no gena mweke gukorwo kihingura cabi ya muturire waku Christmas yaku ikwagirire wa hinya *236*2# *236*2# ihuria ciuria iria ci hau uguo nigetha gena kanya gukorwo ati wina cabi cia kugena Christmas njega ya mwaka uyu wa 2025 wa hinya *236*2# wihurie ciuria iria ci hau ugena mweke ucio gukorwo kihotanira nyerera kumenya cabi ciaku ni iriku goja hapo na kuja Oya siroigwa we muhe cabi cia kuhingura kiria giothe ongienda na kiria koha iguru onakio
no kiohe kiria ukohora na kio iguru ni kiohore kiria ukoha wi guku thi ona kukuria iguru ni giki atia uguo wina cabi cia kwika maundu macio mothe thaici tiga kurira tiga kumakiria gutindo kimaka ne tondu wina cabi munengererie kiria giothe urabatara we niwe utaramenya niki nirabatara nigetha hote gukorwo ngihingura cabi ciakwa kana nigetha hote gukorwo ngihingura mirango yakwa cabi ciha. In fact, the one borrow Johnny Modoni, Reho, Neagota Guinness Safio, Eho. Eha, they do a boy nero, Safi, where Biduzio Eha, Negado Hotoko Higura, and Negado, or Nakorewa Higa, Okahigeka. Ya, Toko Higuratu, Guinea Koreo, Kohigo, Kahigo, Koreo Gateri, Sianasia Quadiceda, Gere, they know Gasiragaka. Ya, Dikeda Sianasia Koigere Gasira, Konua Johi. Dikenda ciana cia kũnyuĩgĩrĩra gacĩra kũnyua kana ũgucio wa bangi na maũndũ marĩa mangĩ matiganĩte yani kũrĩa guothe ũtangĩenda we na family yaku na rũciaro rwaku rũtikanagere wĩra mweke wa kũhingũra na kũhinga kũu guothe wĩra mweke wa kũhingũra ũkaugaga gũkũ nĩ ngwenda ciana ciakwa itheremere gũkũ ya wĩna mweke wa kwaria kĩrathimo yani waingĩra kũu wĩna mweke wa kwaria nginya kĩrathimo kĩrĩa gĩothe ngenda kwaria nĩ tondũ waku na ciana ciaku na njiarwa ciaku tondũ wĩna cabi wĩ mũnengererie cabi ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ sawa sawa. Anigweterire muno haria *236*2# tuchagamkie Krisi sindio tene ni tene thutha ni mugiano tugiane thaitu tukorwo tukingang'ana thaa ici na Christmas twibangite nigetha ithu andu makiuganga kiki ciathire ciikurukire ithu rindi twibangite nginya maundu ma January nginya ciana citu January gucoka cukuru twina mbeca cia gukorwo tugika maundu macio mothe tondu wina ciringi 300 ni twatangika *236*2# ndugikio gwe ihinda-ini riri ucokie ciuria iria ci hau nigetha wamukire ciringi 300 *236*2 I mean *236*2# *236*2# wamukire hotani sasa Saburu Maina Mataiga how are you tinigonde tigire akandirikania meya maria ndehitie isoire yaine na keigane gikiraro ate ginyatene. Oh yes, thank you. Atago Jen Modoni. Kirio koha guku ona iguru no kiohe. Kirio kohora ona iguru ni kiohore. Ni sawa. Tunwina cabi cia kuhingura. Twathoma twerwa atiriri wi muhe cabi ya kuhingura kiria giothe ukenda. Thiini wa mathaa 16 mweri wa 19 wetwo wathani wa gwika maundu macio mothe. Na riu ri cabi ici ni arigwo ciha cabi iria wabati gukorwo ukimenya undu wa mbere na cabi ya mbere rio nengereirio nino tugithoma thiini wa ciugo ciri thiini wa Johana 1 muhari wa 11 ni kindu gitagwo uhonokio. Hindi ria wamukira uhonokio ugiaga na cabi tondu no atuika mwana wa uthamaki na ndikane kuri mwana wa Ngai na ni kuri andu a Ngai ni kuri ciana cia Ngai na ni kuri andu a Ngai ne hani utikanu hene notikanu munene muno wa andu a Ngai nake na mwana wa Ngai riu hindi ria wamukira uhonokio ndutwikaga riu andu wa mwana wa Ngai utwikaga mwana wa Ngai no kaingira uthamaki-ini ciugo ciri thiini wa Johana 1 muhari wa 12 yugite atiriri aria othe mamwamukirire na makimwitikia nia mahotithirie gutwika ciana cia Ngai. Nwanyita underline kiugo ciana cia Ngai. Ugo mbere mariki mari andu a Ngai no tutu matiamwamukirite ri na ti matiamukirite uhonokio ri mari andu a Ngai no kumanagia na hau ri magitwika ciana cia Ngai. Mwari wa 13 twekauga atiriri ciana icio itiaciarirwo na njira ya unduire kana igiciarwo ni kwenda kwa mwiri kana kwenda kwa mundu no ni kwenda kwa Ngai. Hindi iria wagera na uhonokio utwikaga kiumbe kieru ndutwikaga mundu wa nduire indi utwikaga mundu ungi mweru na thengia oguo ri ugatwika rundu korogwo ri mundu wa kawaida utwikaga mwana wa Ngai. Wahonoka utwikaga mwana
wa Ngai na wagĩa na ũhoro ũcio wa gũtuĩka mwana wa Ngai. Take tũthome thĩinĩ wa ciugo cirĩ thĩinĩ wa Aroma 8 mũhari wa 17 wĩigua atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa watuĩka mwana wa Ngai, tondũ tũkĩrĩ ciana ciake rĩ, tũrĩ agai a irathimo ciothe iria aigĩire andũ ake, na tukagaya hamwe na Kristo kĩrĩa Ngai atwĩire amũigĩte, nĩ ũndũ angĩkorwo nĩ tuigithĩtio hamwe na Kristo, nĩ tukagaya riri wake onaguo. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa watuĩka mwana wa Ngai, nĩ ũgĩaga na irathimo iria akoragwo akwĩigĩire harĩ andũ arĩa othe meiguithanĩtie na Kristo. Ũtuĩkaga mũgai wa ũthamaki, na wĩtĩkie harĩ ũtiganu wa mũndũ wa Ngai na mwana wa Ngai. Ũndũ ũyũ ona gwaku mũciĩ rora, hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na ageni hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ageni gwaku mũciĩ rĩ, nĩ harĩ ũtiganu mũnene wa mwana wa mũciĩ ũcio na ageni arĩa mokire. Mwana wa mũciĩ ũcio rĩ, gũtirĩ bedroom atangĩthiĩ tondũ nĩ wa kũu. In fact no koraga nginya ona cioro, mũndũ wa mũgeni kaingĩ na kaingĩ mationagio cioro cia thĩinĩ, monagio cioro cia na kũrĩa nja, ithĩ tiguo? Ona kero gĩkorwo na kũrĩa nja, no mwana wa kũu rĩ, ndathiaga na kũu nja, aingĩragwo kũu. So harĩ na ũtiganu mũnene mũno wa gũtuĩka mũndũ wa Ngai na mwana wa Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa wahonoka, niho hagĩaga na ngũrani nene mũno makĩria. We ũgatuĩka mũndũ wa Ngai, ũgatuĩka nĩ kuga kumanagia na hau harĩ mĩrango ya hingũka, mĩrango mĩnene yambagĩrĩria kũhingũka, tondũ nĩ wagĩtuĩka mwana wa Ngai na nĩ watuĩka mũgai wa ũthamaki. Ciugo cirĩ thĩinĩ wa Johana 10 mũhari wa 9 yuga, nini nĩ kĩhingo, ũrĩa wothe ũtonyagĩra harĩ niĩ nĩ akahonoka, agatonyaga na oimage na onage gĩa kũrĩa. Hĩndĩ ĩrĩa wahonoka, ũtonyaga ũkiumaga ũkĩoya kĩrĩa ũkwenda kũrĩa. Nini nĩ kĩhingo, ũrĩa wothe ũtonyagĩra harĩ niĩ nĩ akahonoka. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa wamũkĩra Kristo, ũtonyaga ũkiumaga ũkonaga gĩa kũrĩa. Waciarwo rĩngĩ nĩ ũgĩaga na ũhoro wa mĩrango gũkorwo ĩkĩhonoka kana ĩkĩhingũka, na kĩhonoko kĩhingũraga mĩrango mĩnene, ihingũraga mĩrango yothe ũngĩenda, ũgakĩgĩa na mweke wa gũthiĩ harĩa hothe ũngĩenda na maũndũ mothe makagĩrĩra. Na wandagwera warĩkia kũhonoka, ũkamenyaga hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ watuĩka mũgai wa ũthamaki wa Kristo, gũtirĩ mũrango ũtangĩingĩra. Sawa, niĩ kũhonoka ti kũnyitwo ndanyitirwo, nĩ kwĩyendera ndendeire. Agitekira thimo gĩa ithe, akĩendia ũrigithathi irio
Oh yes, iyo ni safi ya mbere ya kwamukira ikire giothe ungienda gukorwo ina kio na muturire wothe ungienda gukorwo ina guo muhuro wa riwa we munengererie safi yo yako hinguraga mirango ere yothe ungienda gukorwo kihingura ni tondu ni unengereirio safi ya kindu gitagwo uhonoki wina uhonokio irahingura mirango na keguririkanie kihonoko tiga kuhingura mirango ya iguru mirango ya iguru tiga nayo guku nikuo mirango ere rahinguka kirahingura mirango ya guku kuri iguru ri ni muoyo wa tene na tene no kihonoko kirahingura mirango ya guku sawa sawa uguruka gwiciria ti urahonoka nigetho gaikara wega yehe guku kihonoko kiraguteithia kuhingura mirango ya guku thi sawa sawa wahonoka wateithio kuhingura mirango ya guku kuri iguru ni muoyo wa tene na tene ni sawa sawa ucetagwo Nancy Torome na rwimbo rwitagwo nie ndingĩkũrania ũhonokio wakwa na mbeca kana ki rĩu rĩ twambe tũthiĩ kwĩng'ang'a wa Njoroge nĩgetha tũigue marĩa anatũharĩria tondũ thaa ĩmwe ĩtigarĩte hanini nĩgetha ĩkinye nĩgetha tũigue nĩkĩ atũharĩirie wona ciahanda thaa icio thaa ĩmwe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Haya, ona ciahanda thaa ĩmwe ng'ang'a wa Njoroge gũkatwĩre mũrimũ wa cancer kũnyamaria famĩlĩ nyingĩ bũrũri-inĩ igitetia kadi ya SHA kuga kwaga kũrũgamĩrĩra ngarama ya ũrigiti nĩ agũcoka twĩre ũhoro wa President Ruto kwĩranĩra kũmatia thiritũ yake na kĩama gĩa icungwa nĩkĩo kĩa ODM na twĩre mbeũ njĩthĩ arikaria Gen Z bũrũri-inĩ wa Mexico nao nĩ mambĩtie gũthagania mĩrũrũngano ya ugitetia thirikari ya bũrũri ũcio tũgũkorwo tũkĩigua macio na mangĩ maingĩ wana ciahanda thaa ĩmwe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Hihi nĩ wamũkagĩra mbeca kuma nja wa bũrũri rĩu ciamũkĩre orĩo kũgerera akaunti yaku ya Cooperative Bank ũtekũrĩhio onaki. Ningĩ no ũrutĩre mbeca icio thĩinĩ wa ATM ona kana ũkĩhũthĩra mobile banking. Thengia ya ũguo mbeca icio watũmĩrwo kuma nja wa bũrũri no ciamũkĩre rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank ona angĩkorwo ndũrĩ na akaunti thĩinĩ wa bengi ĩno. Kĩrĩa ũgũbatara no kĩbandĩ gĩaku kĩa bũrũri na namba ya thiri ĩrĩa ũkwamũkĩra kuma kũrĩ mũndũ ũrĩa ũgũtũmĩire mbeca icio. Ũrĩa ũragũtũmĩra mbeca icio no ũhũthĩre motungata matiganĩte ta Western Union, MoneyGram, Transfast, Ria, Ismoney kana ũtungata ũngĩ o wothe ũrĩa mũhũthũ harĩ we. Cooperative Bank, we are you. Mabandago, Gadora, Kariobaki, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gĩkomba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9 uge na ũmwe tu Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Na duda dono edengerete koigwata ikeikade nie huroke no nige done konyita nyabate tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata ikeikade no nigedo ne konita no haya ne derona chese no chetenede quiero ay bella ene na moko na jera haya la shobe
na moko jowe Jesu wakwa ajetereire ahuro kie mathena mothe mathe na aje nawe mutoria wehe hinya getominie ne jowe Jesu wakwa ajetereire na aje ewe moto Verona Jesu no aje tele ne quiero namoko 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 Oh yes, ari agacumbiri ndirona ndimweterere muno makiria oh yes ni rwimbo rwa Sarah K, Dr. Sarah K na tutatiriro ithuothe tugakinya gacumbiri-inĩ kau
na nigetha tuhimbirio wega wakirwa murera geithika muno makiria na ndana utagwo Governor JM kuma mwana wa Moro Town awesome show. Thank you so much, asante sana. Veronica Njega, thank you. Duina ndomiriri nyingi. Mwarimu Jagon wakagira kadara kauga show njega, asante sana Mwarimu Jagon. Muritago George Wazip, thank you for being a blessing. Very true, we have the keys for everything we want. Oh yes, tunashafisha kile giothe tukwenda. Muritago George Wazip, asante sana. Mwaka wa Sariga ndakuona, God bless you. Kuri Gaba muritago wa Fraji wa Kikope Naftare Irare Mugo na KK waka adutura magaitheke muno makiria. Kamau Casten geitheka muno no ageithio muno makiria. Muritago Kamau Casten ni muthuri witwo Ng'ang'a wa Njoroge na wageithie Senior Chief Gojirwa Muthengera mukuru wa Murongaro na First Mayor wa Naivasha sana magaitheke muno makiria. Asante sana mugwabida niligukuonete na leo the dona ngina jaba makutano inyothe Robert Warimwe. Thank you so much. Ona Sugu Mwaniki kuma kuria mwena wa Kagwe geitheka muno makiria na akija tukira mwe nawe muno makiria. Geitheka ndungata tutolithia wega muno good teachings ni mwana wa Ngai thathimo muno makiria. Sawa thank you hii ni nyingi na ruri nigwenda kukuhe wengi. Alex Waira geitheke muno. Alex Waira kuma mwana wa Kitengera na mwathani ateithia Sunday ngakorwo ku mundu wa Kitengera tugakorwo hamwe na inywe ndo Evangelist Spirisila wa moyo tugakinyitene na Waira tondu akuire tukinonagira Kitengera ri ni ngagiuka tukionane Sunday ukitengea tukinyaniria Kajose geitheke muno. Jose Muiru ri geitheka muno makiria. Riu ni hena nigwenda kukuhe wengi Safie wengi no ndarora mathaa na mongona ndi mang'ang'ane makinya na nigwenda kumunegereria mwekesho nigetha tuthomere maria kiri namo no nigwenda nayo gukorwo wakinya haria *236*2# nigetha wambiririe kwibanga ndio wa Christmas esewa mwangi ugagithii gugeithania kuri Apostolic Faith Church muthure wina mbeca nyingi muno ciringi 300 ya kuria kwa Reverend Sami Nyoike ukagithii umageithie muno wina ciringi 300 na njira ukorwo kihinya *236*2# ucokie ciuria iria ci hau ciuria huthu muno makiria na warikia gucokia ciuria icio ni cigutuma ugena mweke mwega mwa ukorwo kihotanira kimanjika giki gia ciringi 300 kuria gwa Changamkia Krisi na ndina mweke wa kutuga mbeca icio rucino umuthi ciuria ni huthu muno makiria boga kabisa ili uracokia na warikia gucokia ugakigena mweke ucio ukorwo kihotanira na ciringi 300 na ciongunegeria rucino umuthi *236*2# wihurie ciuria icio utuike muhotani na ciuthi ukimenya ino igukwire meciria ugithake na wigiririki na Changamkia Krisi ni jitikirire BCLB license number 0000297 ni thaimwe mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Murimo wa kansa kunyamaria bamĩrĩ nyingĩ bũrũri-inĩ igĩtatia kandi ya SHA nĩ kwaga kũrũgamĩrĩra ngarama ya ũrigiti. President Ruto kwĩranĩra kũmatia thiritũ na kĩama gĩa icungwa kĩa ODM na mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z bũrũri-inĩ wa Mexico gũthagania mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari. No apologies to anybody that today ODM and UDA are running the same government. Why? Because we have the same agenda. My mother on a severe illness. Tondo tesha ingemuteithia alafu na miaka still no yatuikire ndangibata kumuthenja no akuire riu ari nyumba. Na nginyanagia na riu tuhotete kwandikithia andu ta 600 guku gwitu Mathioya na tukona ati andu acio ni anini muno kurigana na target iria twinayo. Na thiku ciatukite ni tuiguite mugathe wa bururi akiaria
akiaria na matuko ya maingĩ muno, especially akimeraga matiri hakiri, akimeraga no ajinga, na mũndũ ũcio ũronia maũndũ merĩ, either nĩ arenda kũmonia nĩ mamũtindĩkĩte muno kona-inĩ na makamũhatĩrĩria muno, kana thaa imwe cia rũcinĩ mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na maya nĩ mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Atongoria a ikĩro ngũrani nĩ marutĩte mahĩtia mĩario ya Illuminati ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrekererio nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto. President akoretwo akĩnyũrũria ng'etheri yake akiuga nĩ irimũ na matirĩ na hakiri ingĩteithia harĩ gũthugunda mĩtaratara ya ũkũria wa bũrũri na thathauria maũndũ ma ũtongoria. Maroiga president arathiĩ mũgarũ na wĩigĩrĩrĩki wa ofici yake ĩrĩa nĩyo gĩtugĩ kĩa ũrũmwe wa kĩbũrũri. Morĩtie president kundĩra kanua gake ithĩgĩ na gwĩthema gũtũũka mĩario ya kũnyararithia mũkenya wothe na mithingi itiganĩte. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Tirita rĩmwe kana merĩ President William Ruto onekete kũhũthĩra ciugo nditũ akĩrutũrũra marakara make kũhũthĩra mĩario ya kĩnyũrũri, irumi, njino hamwe na mĩkana, kaingĩ ikierekerio ang'etheri yake. Mpango hawana, sera hawana, agenda hawana, hata akili. Hakuhĩ mĩcemanio-inĩ yothe ya mũingĩ ĩrĩa president akoretwo agĩthiĩ, akoretwo akĩhũthĩra mĩario ĩno mĩrũrũ. Icera-inĩ rĩake mĩcemanio-inĩ mĩingĩ akĩrekereria mĩario ya kũnyũrũria atongoria a mũng'ethanĩro na kũngĩ akĩmagweta ta andũ matarĩ na hakiri. Kumbe mnawajua ati akili, ati agenda. Ona thengia wa president gũkorwo akiuga nĩ ombire thirikari nyandandũku nĩguo kũrutithania wĩra na atongoria othe, akoretwo akĩonekana gũthiĩ na mbere na gũcambia atongoria arĩa marĩ na mũrũgamo ngũrani na wake. Fitina na ukabila na chuki na mambo ingine, si huyo ni mtu wa kuenda akiendanga? Si mimi nimetengeneza serikali ya broad base ya kuleta Wakenya wote pamoja. So mimi nataka niwaambie wale majamaa wanajaribu kushindana na sisi, watu ambao hawana, na unajua ukiwasikiza watakuja hapa, mtawasikia watakuwa tuna maneno tatu, watakuja waseme one term, Kasongo must go. Hiyo ni ujinga, si ujinga. Ni ujinga, si ujinga. Mĩario ya president yonekete gũtumũra mawoni ngũrani gatagatĩ-inĩ ka atongoria na Kenya, akĩũrio kunĩra kanua gake ithĩgĩ na gũkorwo kĩonereria kũrĩ atongoria angĩ na Kenya. Elijah Njoroge nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma ũteti kuma Molo. Na thikũ cihetũkĩte nĩ tũiguĩte mũgathe wa bũrũri akĩaria na matũkũya maingĩ mũno, especially kwerekera andũ arĩa me mũng'ethanĩro, akĩmeraga matirĩ hakiri, akĩmeraga no ajinga, na mũndũ ũcio ũronia maũndũ merĩ, either nĩ arenda kũmonia nĩ mamũtindĩkĩte muno kona-inĩ na makamũhatĩrĩria muno, kana kwenda kuonania njĩra ĩrĩa bũrũri ũngĩoya, mwerekero ũrĩa ũngĩoya, atĩ we ndarumana nawe ũgacokia mwena ũyũ ũngĩ, na ti njĩra njega muno ta bũrũri twerekeire. Tũngĩoya mũgathe wa bũrũri anyite gĩbara wega bũrũri-inĩ ũyũ, atongorie wega na set a good example ya rĩera rĩa siasa rĩrĩa tũngĩenda kuona thĩinĩ wa bũrũri witũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. President William Ruto nĩ atũgĩrĩtie mũcango wa minista arĩa maratungata thirikari-inĩ yake kuma kĩama-inĩ kĩa ODM. Ruto oigĩte ũhiki wa kĩama kĩa UDA na kĩama kĩa ODM nĩguo wahonokirie bũrũri ũgwati-inĩ wa gũthĩnĩkana hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya rika rĩa Gen Z mwaka-inĩ mũthiru. Eranĩire kũmatia thirito na kĩama kĩu gĩa icungwa kĩrĩa gathĩrĩirie nĩ gwĩtiria huho cia kĩũteti kwa ihinda rĩa mĩaka 20. Araragia hĩndĩ irio cia hwaĩ cia amemba arĩa mambĩrĩirie kĩama kĩu gĩa icungwa rĩrĩ kĩrakũngũĩra mĩaka 20 kũrĩa mwena wa Mombasa gĩcũa-inĩ. Mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ Francis Madi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mũtongoria wa bũrũri nĩwe mũgathe William Ruto nĩ agathĩrĩirie atongoria kĩama kĩa ODM arĩa marĩ thirikari-inĩ, akiuga nĩ makoretwo marehete mũcango mũnene thirikari-inĩ. I have no apologies to anybody that today ODM and UDA are running the same government. Why? Because we have the same agenda. We have the same agenda. Tuko na agenda the same. If you read the manifesto of ODM and read the manifesto of UDA,
the difference is maybe 20%. So si tu sukume hii maneno tuende mbele. And I am very proud, by the way, very proud of the contribution of the ODM members in this broad-based administration. Akiaria mwena wa Mombasa hindi ya kulianira irio cia hwaini na atongoria ya president igite ni meguthii na mbere na kunyitanira thiini wa thirikari ino ya muungano kana broad-based. You cannot write the story of William Ruto and complete it without saying he was a member of not a member, he was a founder member and a deputy party leader of ODM. Mwena wao atongoria ya matongoretio ni Junet Mohamed maigite ni meguthii na mbere na kuruta wira hamwe na thirikari makiuga ODM ni kiama kinginyitanira na ciama ingi kuba thirikari. ODM was not formed as an NGO. ODM was formed to gain political power. It's not an NGO. It is a political party that was formed by Baba Raila Amolo Odinga so that we can get political power. And political power can be gotten in many ways other than extrajudicial means. Any other way, you can come through the window, through the door, through the roof, through anywhere. We want to be in power. We don't want to be in the street anymore, Mr. President. Miario yao nionekete kunyitwo mbaru ni minister wa weji wa mahiga magoro niwe Hassan Joho hamwe na gavana wa kaunti ya Mombasa niwe Abdul Samad Sharif Nasir. We've sacrificed so much for this party and we've suffered so much. President William Ruto, nia na madhumuni ni kuwa tutakifanya hiki chama cha ODM kiwe na nguvu zaidi na zaidi na zaidi kama vile tulivyoweza kuachiwa mamlaka hayo na baba. Adoine ha Inoro FM kumago ko gishoini kaunti ya Mombasa nijitago Francis Madi. And every year we'll have cancer-related deaths of 29,000 and above. Just the other day in October, it was breast cancer month. How many of you were screened? Saruni ndina mundu na mulimu wa cancer niko boda turaboda nyarambi tureka. Are Kenyans still holding Harambes to fund Medicare? Yes, they are. No tondu wa gukorwo cancer ringi nirahingicanio na mirimu ingi akamba guthondekwo mirimu wengi kwa ihinda inene. Ndingihinda na ingimira handu ni hota kwira andu cancer ti death sentence. You can live. Right, tumureke ciĩgiĩ mũrimũ wa kansa kũrĩa mũrimũ wa kansa ũthiĩte na mbere kũnyamaria bamĩrĩ nyingĩ iria ciendagia indo ciao nĩguo gũthaitĩra endwa ao gũthinĩkanio nĩ mũrimũ ũyũ, na bamĩrĩ ĩmwe kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩtigĩtwo na ironda nyingĩ cia ngoro thutha wa endwa ao atatũ kũragwo na gũthinĩkanio nĩ mũrimũ ũcio. Ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ bamĩrĩ ĩyo ningĩ ĩna mũrwaru ũngĩ wĩna mũrimũ ũcio, rĩu magĩetha ũteithio wa kĩmbeca kũgeria gũthaitĩra muoyo wake, na thĩna mũnene ũgũmĩire bamĩrĩ ĩyo hamwe na ingĩ nĩ kandi njerũ ya ũgima wa mwĩrĩ wa SHA ĩrĩa ĩtararũgamĩrĩra marĩhi maingĩ ma gũthĩngĩcĩra mũrimũ ũcio wa kansa. Nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Kirinyaga Johnson Mũrĩithi ũgomanĩte na bamĩrĩ icio. Ũguo mũrimũ ũcio nĩ kĩndũ kĩũru na thirikari nĩ ĩkoretwo ĩtekuoya na binya ũhoro wa mũrimũ ũcio tondũ nĩ ingĩaũtuire ta njanga la kitaifa. Ndiagĩte andũ atano moraguta nĩ mũrimũ wa kansa. Nĩ andũ a bamĩrĩ nyingĩ mabũrũri-inĩ marĩa makoretwo manyamarĩtio nĩ mũrimũ wa kansa, angĩ magakorwo makĩendia indo ciao na angĩ magakorwo nginyagia magĩka harambĩ na mbeca igakorwo itekũigana. Mũrimũ wa kansa ũkoretwo ũnyitĩte andũ maingĩ, especially atumia gũkũ gwitũ itũra rĩa Kandongu. Harĩ na manda mũmwe ara suffer from breast cancer na there is a Texas Cancer Center na nĩ ribaro ya Kenyatta na rĩtĩ na harambĩ tarĩki 22 ĩrĩa ĩrarĩnjĩra 2.5 million. Arigo nĩ atano no tũbatare ũteithio. Saa ĩtĩraruta wĩra ona banini ĩrĩa rĩo ndĩraruta wĩra ici ciothe twete cash money. Angĩ nĩ makoretwo makiona nginyagia andũ a nyũmba ciao makĩvinyĩrĩrĩka na gũcoka gũkua, gũkũ makiuga gũtirĩ ũndũ mangĩkorwo magĩka. Ndĩrĩ ũmwe gũkoretwo very affected na mũrimũ wa cancer tondũ thĩinĩ wa family itũ nĩ tũrucĩte arĩa makuĩte nĩ andũ atatũ na still tũrĩ ona ũngĩ ũmwe wĩna mũrimũ ũcio. Ũrĩa warĩ wa mbere gũkua nĩ my cousin, ũcio ũngĩ nĩ my real father ũrĩa wĩrĩgĩte gũkua last year na akĩoragirwo nĩ mũrimũ wa cancer, na tũkĩrĩ ona angĩ thĩinĩ wa family affected nĩ mũrimũ wa cancer. Mũrimũ wa cancer nĩ mũrimũ mũru mũno, nĩ very draining, nĩ mũrimũ ũninaga indo thĩinĩ wa mũciĩ. Andũ mathiaga emotionally, kwaga mbeca socially, ũkona nginya andũ nĩ maragũtiganĩria tondũ nginya wathiĩ gwĩka harambĩ mbeca itiganaga. Angĩ nĩ makoretwo magaikara na andũ a nyũmba cio mathaa 24 mameroreire, gũkũ makiuga nginyagia rĩngĩ magakorwo magĩkua ngoro. Mathaa nĩ ambĩrĩirie gũthumbũrwo nĩ mũrimũ ũcio, na thumbũrwo nĩguo nĩ wathire levels. Andũ nĩ kũrĩa KU nĩ twathire tũgĩkampu tũgĩkombora nyũmba na kũthi kuona ndagĩtarĩ kũu ngoroba icio ciothe twambatagia day by day almost a month
twigatuika ni tugutikiro kia. My mother on a severe illness tondu tesha ingemuteithia alafu na miaka still no yatuikire ndangibata kumuthenja no akuire riu ari nyumba. Kuona Kenya mathiite na mbere na kunyamario ni murimo uyu, thirikari ni thingatite gukura na mitaratara mikinyaneru kuona Kenya ni makorwo magiteithika thutha wa ingi gukorwo makiuga matirateithika ni kandi ya SHA. Thirikari yabata kunyitirira kana kurwa na murimo ucio ni no ngwire nama SHA ndiraruta wira tondu ni mbitukiire thini-ini ucio wandu marwarite cancer tondu mbeca ni ciathirire mucii ni mwendirie indu igithira koguo ithuĩ tuikara twiroreire andu. Ngiribotiri Nuru FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Muraithe. Nayo kansa ya nyondo niwe tongoretie hari mithemba itano ya kansa iria igumagira gicunjĩ kinene kia Kenya kuringana na ndari cia ruhonge rwa kuhurana na kansa gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ 7,400 nĩo mena kansa ya nyondo bũrũri-inĩ, aingĩ ao marĩ atumia. Kansa ingĩ iria itoretie namba nene ya Kenya nĩ ya njĩra ya ũciari, mũmero, mũthiori na ya mara. Mwandĩki witũ Joseph Wachira nake akĩmũrĩka ndari ciĩgiĩ mũrimũ wa kansa gũkũ bũrũri-inĩ. Kuringana na ruhonge rwa kĩbũrũri rwa kũrũa na ndamathia ya kansa nĩruo National Cancer Institute of Kenya, kansa ya nyondo nĩ ĩtongoretie harĩ kansa ciothe bũrũri-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 23.3 harĩ igana, kũrĩa kaingĩ ĩgũmagĩra atumia. Francis Ngugi wa Kariuki, mũrigitani thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno ya Werad Medical Center gũkũ Keno. Mũrimũ wa breast cancer nĩ stages ciacio, one hena stage 0, stage 1, stage 2. Hakĩrĩ na risk factors nyingĩ ikosaga breast cancer, na imwe ciacio excessive smoking, harĩ na drinking, taking, na rimwe ugakora rimwe nĩ twenda kũrora mũno kina family history. Njĩtagwo Emily Kimani, personally ndirĩ ndathiĩ kũrorwo, but hĩndĩ ya gwĩthamba nĩ hakikishaga nĩ ndahutia kaigua kahihi nĩ ndĩraigua gathundo kana hena kaũndũ gatarĩ kega. Kansa ya kerĩ kũgũmĩra bũrũri na njĩra nene na gĩcunjĩ gĩa 19.7 harĩ igana nĩ ya njĩra ya ũciari. Ĩno nayo thirikari ya Kenya kuma mwaka-inĩ wa 2019 ĩkoretwo ĩkĩringĩrĩria aciari gwĩtĩkĩra tũirĩtu twao twa mĩaka 10 gũthecwo njanjo ya HPV nĩguo kũrigĩrĩria mũrimũ ũcio. Ya gatatũ nĩ kansa ya mũthiori. Ĩno nayo ĩgũmĩire gĩcunjĩ gĩa 14.4 harĩ igana, kũrĩa kũringana na rũhonge rũrũ o mwaka arũme 1,300 moragagwo nĩyo na wangĩ 2,800 marwaraga kansa ĩno o mwaka. Ĩngĩ nĩ kansa ya mũmero. Ĩno nayo ĩcangagĩra gĩcunjĩ gĩa 11.7 harĩ igana gĩa kansa ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Ndari cia rũhonge rũrũ ikiuga mũthemba ũyũ wa kansa nĩ ũragaga andũ 4,000 o mwaka bũrũri-inĩ, na andũ angĩ 4,300 makarwara mũthemba ũyũ wa kansa o mwaka. Kaingĩ yonekaga mũno mĩena ya bũrũri ĩrĩa ĩnyuagwo inyuo hiũ na kũgucio thigara mũno. Kansa ya gatano kuonekana wĩingĩ bũrũri-inĩ nĩ kansa ya mara manene, kũrĩa rĩmwe oho ĩhutagia njĩra ya kĩoro. Ĩno nayo bũrũri wa Kenya wĩrĩkanaga gũtongoria thĩinĩ wa thĩ harĩ ũnini wa kĩmĩaka ya arĩa marwaraga kansa ĩno. Ndari ikiuga gũkũ bũrũri-inĩ arwaru aingĩ a kansa ĩno manjagia kuonekana kuma mĩaka 41 nginya 50. Ĩno nayo ĩkuruhanagio na mĩrĩre mĩũru, kwaga kũnogora ciĩga na kũgucia thigara. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Joseph Wachira. Inooro rũcinĩ. Nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inooro FM na Instagram nĩ Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Maobitha a kamĩtĩ ya mĩaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC nĩ mathingatĩte mbeũ njĩthĩ metĩkĩre kwĩyandĩkithia ta aikia a kura mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩratwarithio na mbere bũrũri-inĩ bothe. Na gĩcigo-inĩ kĩa Mathioya kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, maabitha acio nĩ macakaĩte namba nini ya mbeũ njĩthĩ arĩa mareyumĩria kũgata kura. Na abitha wa gĩkundi kĩa Ahandi Kenya bũrũri-inĩ Stanley Kamau orĩtie atongoria na anyiti itemi angĩ gũteithania na IEBC nĩguo gũtwara mĩhang'o ĩyo matũũra-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa rũgongo rwa kaunti ya Murang'a Victor Kĩnũthia aratumenyithia.
Mĩhang'o ya woi wa kura no ithiĩte na mbere gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa ĩratongorio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. No mũgarũ na ũrĩa gwatanyĩtwo, mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩgĩkururia muti andũ aingĩ makoretwo makĩyumĩria gũkũ makĩheana itũmi itiganĩte. Nĩ tũkoretwo twĩna challenges mũno cia gũkorwo tũgĩthiĩ kũndũ kũraihu gũthiĩ kũregister. No ũmũthĩ nĩcio ko haha haitũ maitho-inĩ twaigua twakena mũno. Fare ya kuma haha nginya kĩrĩa-inĩ ũtarĩ na 200 gũthiĩ na gũcoka mau nĩ mana. Ndũngĩthiĩ. Rĩu nĩ mũtu ũkũgũra ĩka nĩ kura gũthiĩ kuoya. Kwa mũhiano kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa IEBC gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩwe Caroline Gĩthua, Mathioya gũtanyĩtwo kwandĩkithia andũ 2,000 na 600 tu meyumĩrĩtie. Na nginyanagia na rĩu tũhotete kwandĩkithia andũ ta 600 gũkũ gwitũ Mathioya, na tũkona atĩ andũ acio nĩ anini mũno kũringana na target ĩrĩa twĩnayo ya andũ ta 2,000 na kĩndũ 200, na nĩ tũrathiĩ na mbere na kũria stakeholders aitũ gũkũ Mathioya kumanagia na state actors, non-state actors, atimia, mbeũ njĩthĩ ona PWDs tunyitanĩre thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wa gĩgatiba nĩ tondũ nĩ haki ya mũndũ mwĩthĩ wakinyia mĩaka 18 na wĩna gĩbandĩ gũkorwo ũkĩandĩkithio ta mũikia wa kura. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa kũhũrana na ndutu bũrũri-inĩ Stanley Kamau no ũrĩa ũtwarĩte mĩhang'o ĩno kĩharo-inĩ gĩa Gĩtugĩ akĩũria atongoria na anyiti itemi angĩ kũnyitanĩra na maabitha a IEBC nĩguo matware motungata maya hakuhĩ na mũingĩ. Na ngwĩciria rĩu nĩ hĩndĩ njega mũno ona thirikari ya county na MP wa gũkũ mecirie ũrĩa hakuhĩ na Gĩtugĩ kana Mathioya ĩno ya Kĩanda kana harĩa Njũmbĩ kũngĩrehwo center ya andũ kũregistaga maũndũ mothe ma thirikari gũkĩra gũthiaga kũrĩa igũrũ. Kaunti-inĩ ya Murang'a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩkĩo gĩtongoretie mĩhang'o-inĩ ĩno, kangĩ mekarũmĩrĩra ĩrĩ ya kerĩ na Mathioya ya gatatũ. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia. Riboti yo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte nĩgũndũka na matemo wona ciahanda thaa 2 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Yes, Vice Chair. How are you, Ng'ang'a? Good morning. Ndauga ngũgeithia rũcinĩ thaa ici. Nĩweka wega nĩ kũngeithia. Tondũ ndĩramenya atĩrĩrĩ. Kanya gaka ndakoima rĩ. Ti wega. Ti wega ona hanini. Na nĩ njũĩ ndũngĩaga kiugo. Twĩtiga mohoro-inĩ. Ndinjaga kiugo gĩa kũũmĩrĩria rĩrĩ. Gĩa kũũmĩrĩria mũthikĩrĩria witũ rũcinĩ. Yes. Sunday no ya tarĩki 16 mweri ũyũ wa November. Tarĩu ũngĩtũthomera harĩa Thaburi 1:15 rĩ tahingũra nĩ ndĩramenya wĩna maandĩko ma Gĩkũyũ hau thimũ-inĩ yaku ũthome mũhario ũcio wa mbere wa Thaburi 1:15 wĩigue ciugo iria aragia ũhoro wacio hau mwari wa mbere. Nowe wiki Jehova o we wiki tu wagĩrĩirwo kũgocwo no ti ithuĩ tondũ wĩ mũtugi na mwĩhokeku. Oh yes. Nowe wiki wagĩrĩire kũgocwo. Na part B yatwĩra atĩrĩrĩ ũtugi nĩ mũtugi na mwĩhokeku. Nĩ mũtugi na mwĩhokeku. Mũndũ mũtugi nĩ mũndũ generous. Nake mũndũ mwĩhokeku rĩ nĩ mũndũ trust. Yes. You can trust. Nĩ mũndũ ũngĩhoka. Icio nĩ ciugo njega. Atĩ Mwathani witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. No hena condition ĩyo ya part 1. Nĩ wagĩrĩire kũmũgoca. Nĩ nginya ũmũgoce. Oh yes. Tondũ icio nĩcio ikoragwo irĩ irio ciake. Ciugo icio nĩ njega rũcinĩ. Nĩ njega icio nĩ irio njega cia kũrĩa rũcinĩ. Oh yes. Nĩ gũgĩthiĩ mũndũ wĩtagwo the Arsenal girl. The Arsenal girl ekũrĩa Qatar. Nĩ anjĩra ngũgeithie. Ndageithĩka mũno. Na Rusi wa Mbũi nĩ anjĩra ngũgeithie. Othe marauga Ng'ang'a rĩ. Na Kĩgoci by the way Daniel Kĩgoci wa Waimeri ekũrĩa Naivasha. Mũthuri tũgũtĩa mũno kũrĩa Naivasha. Na geithĩke mũno na ngĩona ona MCA formerly Simon Wanyoike wa Wanangorĩ mũgeithie mũno. Na ngĩona first maithe wa Cageri ona akĩageithĩke mũno. Acio nĩ andũ akwa kũrĩa Naivasha. Na Kamau Kasteni o handũ. Kamau Kasteni rĩ nake nĩwe ũndũgamagĩrĩra kũrĩa baitha kwa nĩ mũciĩ tondũ nĩkuo kĩhikanĩtie kũrĩa Njoro. Nĩwe ambassador wakwa bũrũri ũcio.
nä kå geithätio må no ningä nä ithe wa Chege nä ithe wa Gätaũ ithe wa Gätaũ nä må kå rima wa Mũrũngarũ nake nä we barũthi wakwa kå rä a gwitå Mũrũngarũ na he må thuri å ngä må rata witå må no wä tagwo Kĩnuthia Tool nake akoragwo kå rä a Ngong'u nä we ndatigire ta barũthi rä rä a ndagä tå raga kå rä a Ngong'u na thomaga kanitha witå wa IC wa kå rä a Ngong'u taũni na geithie må no Reverend Wanderi rä u ngä tiriha rä umuthi ri twina retire ya our bishop emeritus wa kuria gwitå Nyandarua thutha wa gutungata gwa kahinda ka miaka 10 aya ni akinya handu gwitå tå thiaga 10 tuhana ta bururi miaka 10 wakinya 10 ukiherera wakinya 10 ri tugakiritaya aja tagwo Reverend Ndagĩtarĩ Stanley Mutuku riu muthe niguo tukire na service yake ya kuritaya mutikire na ingi makiritaite miaka 10 we tuthiaga 10 tutihana makanitha mangi gwitu ri ogeragia nginya guthaithwo itanoka hau hanyire kendekie guthoma riu ri twikuria kanitha-ini witũ wa IC wa Ndũnyũ Njerũ nikuo tuguthoma ithuothe makanitha mothe ma kuria area itũ ya Nyandarua riu tugithie tukicokeria ngatho mchungaji our bishop niguo tungata miaka 10 na niwe the founding father niwe the founding father riu tukiri na bishop mweru kuria Nyandarua etagwo Ndagĩtarĩ Macharia Gacathi no ru nigetha tuke bishop ri ko na miaka igana okay gigatiba ri no nginya ugikorwo kiri above miaka 40 tu gicoka ukirita ere mafina 50 ri ni uguo twakirita no ta bururi Obama arutire na miaka igana aingirire na 44 ndongerere 8 52 aritaire na 52 andu acio mari ona hinya no maikara hari no miaka aya riu ona itaitha wangi nari aritaire naki aritaire na kindu 59 actually no mundu mwithi ni mundu ukuhota gwika to maundu twake ni uru ribari kuritare ri ukurire taru reke tuke kwanyu au ukiendaga gwitu ri gwitu ni ukwamba wikaikara tondu gwitu gutiri ngwiciria retirement itu ri ni kiria gioka mbere kiria giguka mbere itho kihuruke kana urware kana wewe mwenyewe ugiatia ni wanoga ni ndaigua tareka thia ngwiciria kuma riria menyete kanitha ucio to niguo twathomaga tene na gukari ni andu ara njui ndigwete weherete oni mutungatiri njui bishop uritaite ri no bishop Paul Kariuki wa kuria Naivasha ni njiguaga ukimaharia maraigucu haria maraigucu na geithike muno bishop Paul Kariuki ageithike muno ungi ni bishop Suleiman Kimani akoragwo haria Charagita Nyandarua na geithike muno bishop Suleiman retired bishop Suleiman metetagwo retired metagwo emeritus bishop emeritus yes akibishop ungi wa retired nyonete ni Njoroge Archbishop Emeritus Njoroge ni ndamuona ucio niwe njira ucio niwe twigakuona ica ikuhi akiritaya ona kanitha wanyu ri guo ni mwega tondu heka video ndironete ngakora na ikuru kuria kwanyu ri maundu murikagiria hapo aithu tiro hinga gutire kuinuka na henwa tunamalizia hapo nduguikarira giti riu atari tareke ngori niki giathia athambira kanitha irio ucio niki kienda thina tigana ngoi cia kanitha tigana gaitu no ni wega ribari kuritaya it is true nigetha riri uhe kanya andu acio angi mahote gwika atia na omoke matungate tondu ngirona thiini wa utungata ri ni maundu maingi muno fatara na ugu ni okara mwiri waku ri ugathio taru ri I am very sure uria Museveni athanaga aingira uguo tigwa exactly miaka-ini ya 85 86 ni ukurire tari nduri na hinya maci hena mayo utari namo ona ndiraiguire uria twira atiriri by the way Bob Jage na oyo Nicholas maranyititwo kuria maraugire riu kuria mzee ndathanaga atigeire ni jana yake tondu andari na riu ndari na magutha macio magutinda agiukirio tuko kana gwikikiri atia utajira atiriri ndarora kundu ta Cameroon Paul Biya mzee Paul Biya ri
muthuri ni akurire ona tari utiga oguo nena miaka na ite tu he onge we haha Equatorial Guinea niwe wathanite mahinda maria manene muno athanite 47 taro etagwo Teodoro Gueso ucio twamutwarire gikombe kia Africa Cup of Nations uria bia ni bia ni watwarirwo waremirwo nginya ni AFCON gigituika no gitwarirwo haria dayasi na ikarite thi ndangihota kuthi haria nyaki-ini kiharo ni gukura riu ucio Gueso ri ucio wa Equatorial Guinea ri oire muriu akimutua vice president ni maundu ma family riu bururi ucio guone urakuhaniriria na Uganda na no igwitha ni maraugire ni mekwenda tumai tunini marugire mekwenda tumenyera tugwika tumai tu twekuo turona haka ndo kangera ugire ira karangenirie muno igwa rugire ati mekwenda maheo kiria mitungi ona konina ya haha aracoka ruga atiriri Russia China America ki Mafaraja ni mathiete kuria kwa mweri no mamenye ku kwa mweri ri ni gwitwo ithuothe in fact kwa mweri ni property ya Uganda Inoro Oroshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Muremi wa ng'ombe cia iria twina ndumiriri njega kuma Unga Farm Care aria maguthondekagira irio cia mahiu cia Afya Bora mena irio cia Afya Bora Dry Cow cia ng'ombe iria ciena ihu Afya Bora Maziwa cia ng'ombe cia iria irio cia Afya Bora Joto Plus iria irahotithia ng'ombe ciaku gukura ire na hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ Afya Bora Ready Block cia tucaũ ikahe njaũ ciaku hinya igakura wega ni ũndũ wa rũru rwaku rwa rũciũ oho mena Afya Bora Maziwa Tele na Afya Bora Ndama ni ũndũ wa kuhe njaũ ciaku kiambĩrĩria kiega igĩkũra irio cia Afya Bora nĩ ironekana Grovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. He ng'ombe yaku ya iria cumbe wa ng'ombe wa Afya Bora Maziwa ngiramu 100 o muthenya ihinda-inĩ rĩrĩa ũrongithia gacaũ amu nĩ ũramĩongerera nutrients ĩgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ hũra 0709 772 000 kana ũrũmĩrĩre Unga Farm Care nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. We atiriri niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate cai waha ni Eden Tea ate Eden Tea ucaja muraga fiu orani ndona ndininete cabaci yakwa we waita ongerera Eden Tea giri haha we riu mugate na cabaci ni nywe haha hakwa cai no Eden Tea cai wa Eden Tea unyitaga wega na we mucamo mwega muno makiria Eden Tea ucaja muraga fiu ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ugerie umuthi. Muremi ni urenda kuongerera magetha maku no urimi urimi wina maciaro maingi kambuni ya Green Life ni kureheire foliar fertilizer ya mimera yothe iria niyo Lavender Total. Lavender Total ihuragwo mimera yothe kuma mbembe waru mboga hoho kahua na mimera ingi mingi. Lavender Total ithimagwo githimi kia mililita 20 hari lita 20 cia mai tukania Lavender Total na mililita 3 cia Integra niguo dawa enyitirire mathangu-ini. Lavender Total ironekana Agrovet-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Green Life, your growth, our growth. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ we nawe tiga kũngũithia ũguo we kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime ĩni ũguo nĩguo kũrĩ ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting energy drink ucoke ũhũre *459*3# utume namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258.
Mũrĩmi ndũgetikire gũtara hathara rĩngĩ ũrĩmi-inĩ waku. Hũthĩra dawa ya Miravis kuma Syngenta ĩrĩa nĩ fungicide na ĩgitagĩra mĩmera yaku kaimana kumana na mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria mũrĩmi gũtara hathara. Don't gamble, choose Syngenta. Muikari wa kaunti ya Kiambu na matura maria marigicĩirie Inuit no hote kwamũkĩra ũtonga wa indo iria ciateanĩirio kũndũ ta mabengi-inĩ, SACCOs ona kana honge ingĩ ikonainie na mbeca, ũrĩ ũtonga waku kĩũmbe wa andũ anyu ona kana wa kambuni yaku. The Unclaimed Financial Assets Authority nĩyo UFAA manyitanĩre na County Commissioner wa Thika nĩ marakũhe mweke wa kwamũkĩra ũtonga waku ũrĩa worire. The Unclaimed Financial Assets Authority nĩ marakũria we muikari wa kaunti ya Kiambu na matura maria marigicĩirie ukeyumĩria harĩa Thika Stadium kuma tarĩki 24 nginya tarĩki 28 mweri ũyũ wĩna kĩbandĩ gĩaku, copy ya death certificate kana maratathi ma wandĩkithia wa kambuni ĩrĩa ũrenda kũrora nĩguo wamũkĩre ũtonga waku. The Unclaimed Financial Assets Authority nĩyo UFAA. Receive, Safeguard, Reunite. Kabisa, thank you muno muno wakiria na guikara mwana ithuĩ mũciĩ wa tũginota na Inooro FM na nĩ ngatho nyingĩ muno rĩo na andũ megũkũ bũrũri-inĩ arĩa marĩ nja wa bũrũri. Asanteni sana nĩ tondũ wa wendo mũnene mũno makĩria ti itherũ mũtuonagia na gũtũma ceceni ĩno ĩkorwo ĩrĩ number 1 na ũcio. Na ngũririkane ũndũ ũmwe tũgĩthiaga na mbere na gũkuhĩrĩria mambura ma Christmas, nĩ wega gwĩbangaga o tene gũkorwo ĩna kĩndũ ũngĩkĩra mũhuko nĩgetha ũgakĩ hĩndĩ ya Christmas gũkorwo na maũndũ maingĩ mũno makĩria nĩ ndani mahũthagĩra mbeca, na rĩngĩ nĩ ũkoraga rĩu thaa ici nĩ hĩndĩ ũrarigwo ũcikauma kũ tondũ ona ndũrĩ kĩndũ kĩrehũra na kĩrĩa kĩngĩ. Na ngengũririkania atĩ mahinda-inĩ macio ũrenda gwĩciria ũhoro ũcio na ithuĩ noguo tũragwĩciria. Inooro FM nĩ tũkũreheire Changamkia Christmas promotion ĩrĩa ĩrakũhotithia we gũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca baribari gũkũ mũciĩ-inĩ wa tũginota na Inooro FM thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ citũ. Na tarĩu ihinda-inĩ rĩrĩ wĩna mweke mwega mũno makĩria wa ciringi 300 ũngĩhihinya thimũ yaku *236*2 hash wĩihũrie ciũria iria ciĩ hau nĩgetha ũtuĩke mũhotani. O rĩngĩ nĩgetha ũtuĩke mũhotani ũnabatara kuoya thimũ yaku ũhihinye *236*2 hash wĩihũrie ciũria iria ciĩ hau na icio nĩcio gũtũma ũtuĩke mũhotani. Nĩ ũrabatara mbeca cia gũtũma kana cia gwĩka tũmaũndũ nginya wĩbange nginya Januari nginya ciana igĩcoka cukuru. We andũ magĩthiĩ Christmas magĩcoka kwĩyũria nĩkĩ mageka na atĩ mbũkũrũ mbeca ikauma. Gũkorwo wĩbangĩte o tene na njĩra gũkorwo atĩ wĩna mbeca ici nĩ ũkũhota gũkorwo ũrĩhĩte mathirĩ maku mothe marĩa wĩnamo. Na yothe yakwĩrire atĩrĩrĩ ndũkanamakete tondũ mwaka nĩ gũthirwo na thina na ndũrĩ kĩndũ wonete. Wahota gũkorwo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩrĩ ũkuona mbeca ici iria igũtũma maũndũ maku marĩa mothe wĩrirĩirie mwaka ũyũ matuĩke ma kũhinga. *236*2 hash nĩgetha ũgĩe na mweke ũcio wa gũkorwo ũkĩhotanĩra. Waihũria ciũria icio nĩ ũkũgĩa na mweke wa kwĩhotanĩra *236*2 hash na ũkĩririkane ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na ũigĩrĩrĩki na gĩtigagĩthakwo nĩ mũndũ takinyĩtie mĩaka 18. Na Changamkia Christmas promotion nĩ njĩtĩkĩrĩre nĩ BCLB license number 0000297. Shesheni hakuhĩ nawe. Yes, na no tutigarite nini nigetha tuigue mahoya maitũ kana tũhũge na ũhoro ũcio wa kũgĩa na ihoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ nigetha twĩre Ngai akorwo hamwe na ithuĩ na nigetha aigue mahoya maitũ marĩa tũkũmũhoya na nigetha mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa twĩrirĩirie tuĩke wa gũtũhe na tũgĩthiĩ thĩinĩ wa nyũmba yake tũgĩthiĩ kũmathio ũthiũ wake tũtuĩke a kũmuona tondũ ugaga Maathai na nĩ mũkuona, oyai na nĩ mũkũheo, ringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo kahinda gatarĩ kũraihu. Nĩ tũkũgĩa na mweke ũcio wa kũnyitana na ndungata ya Ngai na nĩgetha tũtore mbere ya Ngai na njĩra ya mahoya. Na ndũkariganĩrwo ndĩrĩ na cabi iria tũraria ũhoro wacio cia gũtũma mũndũ nĩgetha ahingũrĩrwo marĩa mothe ũrabatara gũkorwo ũkĩhingũrĩrwo. Nĩ twagĩa na ũhoro wa cabi ya mbere na tũkũgĩa na cabi ĩyo ĩngĩ kahinda gatarĩ kũraihu. Otherwise, karibu sana. Ngai wakwa mũnyũmbi ndũkanandige na ndũkandekie ona ndona thĩna ndũkanariganĩrwo ndũkanareke mũnyũmbi nĩthinĩkanio nĩrĩkũhoya niĩ ũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki
thamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Makinya makwa harĩa othe mageraga nĩwe Ngai mũmathina mũmonia njĩra ingĩthiĩ kũ Ngai ũtandemeire gacĩra kĩnyite na ũndongorie nĩndetĩkĩra ioya nĩrĩkũhoya niĩ ndĩ ũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Thũ ciakwa ciahingatĩra mwathi wa muoyo na Saitani areheire ngacihĩngĩce hĩngĩcũra magũrũ makwa Ngai wakwa ũnyonie njĩra tondũ ndirĩ ũhoti Ngai ioya nĩrĩkũhoya niĩ ndĩ ũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Njĩrĩrĩa rĩnotheri Ngai ĩrĩ harĩwe gũtirĩ ndume ngĩndumanĩra Mwathani tondũ we nĩwe ũkoragwo rĩ ũtheri wakwa kĩndongorie na ũtheri waku Ngai wakwa ioya nĩrĩkũhoya niĩ ndĩ ũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Rĩrĩ ona rĩrĩ ihũa rĩrĩa ndĩrahoya njĩtĩkwo nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani Ngai nahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Nĩ ndĩramenya onawe harĩ ona ihũa ũrahoya mũthenya ũmũthĩ Ngai witũ rĩatuĩka gũkinyĩra matũ-inĩ make from your mouth to God's ear. Ndumanĩra Mwathani tondũ we nĩwe ũkoragwo rĩ ũtheri wakwa kĩndongorie na ũtheri waku Ngai wakwa ioya nĩrĩkũhoya niĩ ndĩ ũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Yes, nĩ rwĩmbo rĩrĩtwo nĩ Bishop Ibrahim mena Karangwa Mũraya, rwĩmbo rĩtagwo ihoya rĩakwa. Ihinda rĩrĩ rĩega mũno makĩria nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio kũnyitanĩra ndungata ya Ngai nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũgĩa na ũhoro ũcio wa gũthaithanĩrwo harĩ Mwathani na nĩgetha maũndũ maitũ magĩrĩre. Mũtungatĩri Mwathani agocwo. Amen, amen. Bishop, ũhoro wa rũcinĩ? Ndĩ mwega mũno, ndirĩ na kaũru na ngawe. Niĩ ndĩ mwega mũno. Nĩ tũtwarĩte wega, nĩ tũrathimĩtwo nginya hau. Amen. Nĩ tũkũgoca Ngai nĩ tondũ wa gũtũrathimwo nawe. Thengio ndanyiha Ngai onekane. Amen. Yes, kĩtũmbe tũmenye nũ tũraria nake nĩgetha ũtũtwarithie hau hangĩ. Thengio mũno, nĩ kwenda kuoya kamweke gaka ngũgeithie mũthikĩrĩria harĩa hothe ũranjigua kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Simon Kĩerũ na ndungataga na kanitha wa Kenya Assemblies of God itũũra-inĩ rĩa Nyahururu, na nĩkuo ngwenda gũkũgeithia kuma kuo, ngwĩre karibu sana, na tũgĩthiĩ gũthoma kiugo kĩa Mwathani tũhoe. Thengio mũno nĩ arĩa othe makoretwo marĩ mĩtambo-inĩ ĩno, na nĩ tũĩ ndungata ya Ngai thitari mũthenya wa ũmũthĩ onake nĩ atũrathimĩte mũno
ona ithuĩ Ngai nowe gũtũrathima tũkĩhoya. Ngwenda gũthoma kiugo kĩa Mwathani thĩinĩ wa memwe tu gũcokerithia Mathani ĩmwe na mũraini wa thatwa nĩkoiga atĩrĩrĩ, o kũu werũ-inĩ nĩmuonire ũrĩa amũtwarire kũu amũkuĩte, o ta ũrĩa mũndũ athiaga akuĩte mũriũ akĩmũkinyia kũndũ gũkũ. Ciugo icio twathoma nĩ Musa ndungata ya Ngai yarĩria ciana cia Isiraeli, na tugaga maya nĩ mahunjio ma Musa ma mũico biũ mbere ya gũkua. Musa na mĩaka 120 Isiraeli nĩ marĩkia gũkorwo marĩ werũ-inĩ mĩaka 40, na rĩu aramaharĩria nĩgetha maingĩre bũrũri-inĩ ũrĩa Ngai ameriire na mwĩhĩtwa atĩ Ngai nĩ akamanengera. Rĩu Musa akĩmaririkania, araririkania ona ciana iria ciaumĩte Misiri na iria ciarĩirwo werũ-inĩ, akĩmera atĩ kũu werũ-inĩ nĩ muonire ũrĩa Mwathani kana Jehova amũtwarire amũkuĩte, o ta ũrĩa mũndũ athiaga akuĩte mũriũ akĩmũkinyia handũ haha. Mũrata wa Mwathani rũcinĩ ruo mũthĩ nĩnjũĩ tũkuhĩrĩirie piũ kũrĩkia mwaka na twatigia mweri ũmwe na nuthu nĩgetha tũrĩkie mwaka, no nĩ ngwenda ngũririkanie na ciugo ici atĩ o nawe ndũhote tiwe wĩkuĩte, nĩ gũkuo ũkuĩtwo. Tiga arĩ Mwathani. Nĩnjũĩ ko rĩrĩa tũthiaga tũkanjia kũrora maũndũ maitũ na thutha, tũkanjia kuona mwaka ũrĩa wanjirie na harĩa tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthikĩrĩria wakwa, no wĩtĩkanie hamwe nani gatagatĩ ka mwaka nginya hau tũkinyĩte nĩ kũrĩ matukũ ũraiguaga piũ tũngĩkua ngoro, nĩ kũrĩ matukũ wagire toro na ũkĩrĩra na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wamenyire, nĩ kũrĩ bills warigagwo ikarĩhĩka atĩa, nĩ kũrĩ mbara ũrũĩte na warigagwo ũkoimĩra atĩa. No nĩ atĩrĩrĩ, gatagatĩ ka maũndũ macio mothe rũcinĩ ruo mũthĩ wĩ haha, tondũ nĩguo Ngai aera Isiraeli nĩwe wamũkuire akĩmũkinyia haha mũrĩ. Onawe wĩ haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, no gũkinyanĩre ndũnagia maũndũ marĩa mothe wendete, no Ngai ndanaga gũkũhe kĩrĩa wabatarĩte. No gũkinyanĩre wagereire mwaki-inĩ, no mwaki ũcio ndwagũcinire. No gũkinyanĩre wagereire werũ-inĩ, no Ngai ndanetĩkĩra ũkuĩre kuo. O toguo nĩguo kwarĩ kũrĩ ciana cia Isiraeli rĩrĩa makuĩrĩirie nĩgetha maingĩre bũrũri wa kĩĩranĩro. Rĩu Ngai aramaroria na thutha nĩgetha amere onai nĩ gũkuo mũkuĩtwo. Ndĩrenda gũkwĩra mũrata wa Mwathani mwaka ũyũ hau wakinya, nĩ tondũ ti tondũ wa rũgano rwa kũruta wĩra mwega mũno, ti tondũ wa connection iria ũkoretwo nacio kinyĩte hau, ti tondũ wa rũgano rwaku ruothingu, no wĩira ũrĩa wĩho nĩ atĩ nĩ Ngai ũgũkuĩte. Na tondũ woguo rĩ, Ngai atũkuĩte maũndũ-inĩ maya. Ũndũ wa mbere, Ngai atũkuĩte thĩinĩ wa tha ciake. Nĩ tha cia Ngai itũkuĩte. Thĩinĩ wa Macakaya 2 mũraini wa 22 na 23 yugaga ciugo ici atĩ tiga arĩ tha cia Ngai tũngĩrĩ athiru, na tha icio cia Ngai irokaga gũtwerũhĩra o rũcinĩ o rũcinĩ. Reke ngũririkanie mũthikĩrĩria wakwa, gũkorwo wĩ haha ũrĩ na kũrĩa Ngai agũkuĩte nĩ tha cia Ngai igũkuĩte. Ndĩrenda gũkwĩra korwo piũ Ngai atũrĩhĩte kũringana na performance itũ na kũringana na ũrĩa twĩkĩte. Niĩ ngwenda kuga gũtirĩ ona ũmwe witũ ũngĩrũgamĩte. Korwo Ngai akũrĩhĩte mana ũrĩa ũkoretwo gũtirĩ witũ ũngĩkoretwo arũgamĩte. Tondũ kĩ nĩ njũĩ no korwo tũtihoete ũrĩa twoimbũrĩire Ngai nĩ tũkahoya mwaka ũyũ kuma Januari. Nĩ kũrĩ mahĩtia twĩkĩte, nĩ kũrĩ matua moru twĩkĩte, ona rĩmwe tũgakora nĩ twagera na njĩra cia kwaga gwathĩka. Nĩ kũrĩ andũ manegenete na tũkaga kwĩhoka Ngai. Ona nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩkoretwo gatagatĩ ka mwaka-inĩ tũkinyĩte mahinda ona tũkadau Ngai. No nĩ atĩrĩrĩ, tondũ wa tha ciake Ngai atũkuĩte nĩ atũgitĩrĩte barabara ĩrĩa yothe tũgereire. Ngai atũkĩrĩtie o rũcinĩ o rũcinĩ. Ngai atuoheire mehia maitũ na Ngai agatũkinyia haha tũkinyĩte. Ngwenda gũkwĩra na ngũririkanie, nĩ tha cia Ngai igũkuĩte.
hau rũcinĩ rwa ũmũthĩ na Ngai gwĩtĩkĩria ũnjigue ndoka gũkũririkania nĩ tha cia Ngai igũkuĩte. Mwaririkana nĩ igana maroimagarire na matinakinya accident iria ciĩkĩkĩte, mara cia kĩroho iria ũrũĩte, ona harĩa ũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ mĩtego ĩrĩa wĩigĩirwo no Ngai agathiĩ agĩkũhonokagia. Ndĩrenda ngũririkanie nĩ tha cia Ngai igũkuĩte. Kuma haha tũrĩ twenda tũmũrĩe tiga arĩ tha cia Ngai iria itũkuĩte niĩ nawe tũtingĩrĩ harĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ ũngĩ Ngai ĩkĩte hamwe na ithuĩ, Ngai atũkuĩte, he carried us in his providence. Ngai atũkuĩte agĩtũheaga. Biblia ĩroiga thĩinĩ wa Deuteronomy 8:2 ĩkoiga Ngai araririkania Isiraeli akamera ririkana Jehova Ngai ũrĩa wamũgereirie werũ-inĩ thikũ icio 40 kana mĩaka ĩyo 40. Jameni, thĩinĩ wa werũ kũrĩa mageragĩra gũtiarĩ na supermarket ya kũgũra kĩndũ. Thĩinĩ wa werũ gũtirĩ mĩgũnda yarĩmagwo nigetha mone gĩa kũrĩa. Thĩinĩ wa werũ gũtiarĩ njũĩ, thĩinĩ wa werũ gũtiarĩ nduka, thĩinĩ wa werũ gũtiarĩ factory, thĩinĩ wa werũ gũtiarĩ bengi, gũtiarĩ M-Pesa. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai agĩtũma macabai, Ngai akĩmahĩtũkĩria kũu guothe tondũ amakuire na njĩra ya kũmahe. Biblia yugaga atĩa? Ngai etĩkĩrire kũmahe mana marĩa moimaga na igũrũ. Ngai etĩkĩrire kũmahe maĩ marĩa moimaga ihiga-inĩ. Ngai etĩkĩrire nguo ciao itigathire mĩaka ĩyo 40. Kumbe nĩ gũkuo makuirwo. Ona we mũrata wa Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndĩreciria wĩyaga na no wĩcirie ũhoro wa mwaka ũcio wone no gũkorwo mũcara waku ndũnongerereka. No nĩ atĩrĩrĩ, ndũngiuga ũrĩa ũcabaigĩte kuma Januari nginya haha Ngai agũkinyia. Rĩrĩa wabatarire mbeca cia kũrĩha cukuru ũgĩkora Ngai nĩ akũhe. Rĩrĩa wabatarire mbeca cia kũrĩha nyũmba Ngai ndakwagĩire. Rĩrĩa maguta mongererekeire Ngai ndagire. Ũũ no taguo nginya ũmũthĩ atĩ we nĩ ũrũgamĩte. Mĩeri ĩyo yothe rĩ nĩ njũĩ no tũrũgame na tuge nginya twakinya nĩ tondũ Ngai nĩ atũteithĩtie. It is true indeed. Ngai akoretwo agĩtũprovidera na njĩra iria ciothe akoretwo nĩ tondũ Ngai atũkuĩte na ũndũ wa gũkũhe. Koguo ti ũrĩa tũngiuga business yaku, wĩra waku ndũnathira, ta business yaku kanini gatinahuka. Ngai agũtwarĩte oro ũguo agagũkinyia harĩa Ngai agũkinyia. Toro ũguo Ngai atũkuĩte na kũrũa mbara citũ. He carried us through our battles. Mbara iria tũrarũaga ciothe Ngai ndagĩte gũkũrũĩrĩra. Nĩkĩo ndoiga wĩ mũkuĩ nĩ tha cia Ngai, wĩ mũkuĩ nĩ kũheo kwa Ngai, na Ngai nĩ agũkuĩte kũgetha mbara iria ũkoretwo wĩ nacio. Biblia yugaga atĩ rĩrĩa marĩ werũ-inĩ aya a Isiraeli nĩ tũrakora magĩcemania na mbara makĩrũa na andũ metagwo Amaleki. No nĩ atĩrĩrĩ, Isiraeli ona magathiĩ magakora nĩ manogire, magakora matirĩ na ujuzi wa mbara, no Musa aroya moko na igũrũ Ngai akamanengera ũhotani. Na hĩndĩ ĩrĩa marũire mbara ĩyo nĩrĩo maandĩko moigaga makiuga Jehova nisi, makiuga Jehova nĩwe mũtũrũĩrĩri. Kwĩ mbara Ngai akũrũĩrĩire thĩinĩ waku we mwenyewe, ona thĩinĩ wakwa nĩ kũrĩ mbara iria twĩtaga battle inside ourselves. Nĩ kũrĩ mbara cia nja, nĩ kũrĩ mbara cia thĩinĩ, nĩ kũrĩ mbara tũkoretwo tũkĩrũa, mbara cia guoya. Andũ aya nĩ marũire mbara cia guoya na nĩkĩo moigire atĩ matikũingĩra bũrũri tondũ nĩ mona nĩ kũrĩ marimũ. Ĩno nĩ mbara ya guoya. Andũ aya nĩ marũire mbara ya kũnegena nginya makĩũria Musa, watũrutire nĩkĩ bũrũri-inĩ tũke tũkuĩre werũ-inĩ? Andũ aya nĩ marũire mbara ya kwaga gwĩtĩkia, na tũgakora atĩrĩrĩ magĩthiĩ ona makĩgĩa na nganja na Ngai na makĩmũria nĩkĩ watwĩka ũguo. No igũrũ rĩa macio mothe Ngai akĩmakua, Ngai akĩmakua mbara-inĩ icio. Na ngwenda rĩu wĩcirie mbara iria Ngai akũgeretie na akũrũĩrĩire na agagũkua mwaka-inĩ wa 2025. Amwe aitũ nĩ marũĩte mbara cia kũrwara, no ũgakora wĩ mũrwaru wĩ thibitarĩ no nĩ atĩ wĩho ũmũthĩ. Amwe aitũ marũĩte mbara cia mbeca, ũgakora wĩna mathirĩ nĩ wate wĩra,
business nĩ ya corrupt no wiho umuthi amwe itu marũĩte nginya mbara cia family ugakora gukoretwo gutari kuiguithania ciana ugakora nĩ gire njireo ugakora kwina tension thĩinĩ wa kĩhiko no nĩ atirĩrĩ mwĩho nginya umuthi amwe marũĩte mbara emotional battles amwe makoretwo na depression ũngĩ ugakorwo araikara mũtũrĩre wa loneliness no gatagati ka macio mothe wiho nginya umuthi amwe itu marũĩte mbara cia kĩroho kwĩ magerio ukoretwo kirwa kuri attack ikoretwo igiuka muturire-ini waku wi muhunjio ukoretwo nginya wi discard tondu wa ministry ria Ngai akunengereitie no ni atiriri Ngai ari hamwe na inyuĩ ndĩrenda ngwĩre ngĩhoya atĩ thĩinĩ wa mbara icio ciothe ndũnanino thĩinĩ wa mbara icio ciothe Ngai ndetĩkĩrĩtie ũthire the enemy njũgũ yaku Ngai ndanetĩkĩria ĩkũrĩkĩrie ndanetĩkĩra ĩkũnine rũgano rwaku-rĩ rũtigirĩte atĩ wĩ mũhote nĩkĩo Biblia ĩroiga atĩa atĩ we Ngai yugaga for the battle itũ no nĩ ya Ngai nĩ Ngai tu ũgũkuĩte Matthew ũkiumbũra ngoro-inĩ yaku no uge nginya haha ndakinya nĩ tondũ nĩ Ngai wangua mũrata wakwa rũciinĩ rwa ũmũthĩ ngĩkũhoera ririkana onawe wĩ haha rũciinĩ rwa ũmũthĩ tondũ nĩ kũrĩ ũtũkuĩte agakua family yaku agakua kanitha ũcio tũtirĩho nĩ tondũ wa gĩcoka gitũ tũtirĩho nĩ tondũ wa wĩra witũ mwega twĩho nĩ tondũ wa gũkuo Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩndagũcokeria ngatho tondũ wĩ mwega na wĩ mũtheru Thengiũ Mwathani tondũ wa gũtũririkania ngĩhoya rũciinĩ rwa ũmũthĩ atĩ Ngai twĩho ũmũthĩ we are standing tondũ Ngai nĩ ũtũkuĩte bũrũri nĩ ũkuĩte Ngai nĩ ũkuĩte athikĩrĩria arĩa maranjigua rũciinĩ rwa ũmũthĩ twĩho nĩ tondũ nĩ watũkuire Ngai mathĩna makoretwo marĩ kuo na me maingĩ mbara tũkoretwo twĩna cio na ciĩ nyingĩ mũthiro ũkoretwo wĩ kuo na wĩ mũnene no nĩ ndagũtĩa Ngai witũ nĩ tondũ moko-inĩ maku nĩ ũtũkuĩte na moko-inĩ maitũ nĩ ũtũrũĩrĩire ndaneana mũthikĩrĩria wa njigua rũciinĩ rwa ũmũthĩ ũyũ Ngai ũmũkuĩte tũiga ndegũthira mwaka ũgĩthira Mwathani ũyũ nĩ ekũingĩra thĩinĩ wa destiny yake tondũ we nĩwe ira ũmũthĩ tene na tene moko macio matũkuĩte nĩ twacokia ngatho Mwathani ciande ici itũkuĩte nĩ twacikenera nĩwe ũgũtũmĩte tũtikaingĩre ũru-inĩ nĩwe ũtũmĩte tũtikaingĩre mĩtino-inĩ rĩrĩa tĩra o mũthenya no gũtũkua nĩ gwatũrũmbũiya ndarathima rĩtwa rĩaku na ndarĩneneia thengio nĩ gũkua redia Inoro Mwathani nginya haha tũrĩ nĩwe ũmakuĩte na tondũ nĩwe ũmakuĩte nĩ ndagũcokeria ngatho thengio nĩ gũkua amemerekia a Inoro mĩaka-inĩ ĩyo yothe ũkamakua Mwathani nĩ ndagũcokeria ngatho na rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũkĩroka nyũmba yaku na andũ makĩroka nyũmba yaku Ngai ũromarathima na ũmeke wega tondũ ndahoya ũguo wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ nĩ ndahoya amen thank you ndungata Ngai thank you mũno Rivali Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũtũtongoria wega na nĩ tũma nĩ tũgũkuo nĩ Ngai na tũtware nginya kũrĩa tũkwenda gũkinya amen thank you ngũkwendithĩria mũthenya mwega na ningwendithĩria mũthenya mwega yes na nĩndagĩria cirika othe a KAG na Nyahururu taũni a district itũ na arata akwa othe nĩndamageithia rũciinĩ rwa ũmũthĩ mamũkĩre ngeithi cia Bishop Kĩero. God bless you. Good. Na ndagĩtarĩ Paul Kamau kuma na neti-inĩ mũrata waku nĩ njĩra ngũgeithie. Thengiũ mũno ndamũkĩra. Asante sana. Thank you. Okay, thank you so much. Wekaga maũndũ manene, wekaga maũndũ mũtugi, wekaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Wekaga maũndũ manene, wekaga maũndũ mũtugi, wekaga
wekaga maũndũ manene Ngai, wekaga maũndũ matũi, wekaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Meet uncovers 3 steps. Oh yes, ekaga maundu manene ma kugegania na nima ni agwikira maundu manene ona we makende tondu Ngai witu hamwe nawe muno makiria. Ndora tutigarite hanini muno nigetha tunyitire na ng'ang'a manjoroge nigetha tuthomere mohoro na njira nguhi na no tugithie na mbere na tabarira ya kimuriki Inoro rucini rwega na ni ngatho ningiokanura gikinya haria *236*2# nigetha wamukire uhotani uria ndinaguo muthenya umuthe wa ciringi 300 wacokie ciuria iria ci hau huthu muno makiria huthu tondu ni iria unaguona atiri undu tangaja hatikiuria kiria ona ungigwa no ni uramenya na wamenya ukagena mwekesho waku gwatira point iria iratuma ukigena na uhoro ucio ukorwo ukihotanira kuria gwachangamkia Chris promotion ikirihinya *236*2#*236*2# ihuria ciuria na nigetha ni ngithie uguo na mbere ngironekana no wakinya guku nigetha ngunengereria kimanje kege ciringi 300 rucini rwa umuthi. Riu ri ntukwaraitie tukaria uhoro wa safi iria wina safi cia gukuhingurira irathimo na Bishop Kamanya geithike muno makiria. Bishop Kamanya geithike muno makiria ni nju muthi ugithiete kuria mwena wa Maragwa ogena ihinda riega thabari njega ogeithanie kuria Maragwa Central Diocese mugena ihinda riega. Riu ri kaundu karia ngugweteire uhoro wa safi iria winayo ni ya gutuma maundu maku magirire ni safi etagwo uhonokio. Wina safi ya uhonokio ni tugire gutiri murango utangiingira wina safi ya uhonokio. Safi ya keri ni kindu gitagwo utheru na uthingu. Wina safi ya utheru na uthingu ni gutiri murango ona umwe utangihingurirwo na gutiri murango tukahinguriro gutiri murango utangihingura tondu wina safi. Mathayo 6:33 yugaga abai mucerio thamaki wa Ngai no thingu wake na maundu macio mangi mothe nimwe ni ari muheaga. Uguo abai mucerio uthamaki wa Ngai no thingu. Uguo wina uthingu mangi mothe niki kingi urabatara utindo kibaka. Uthingu ni kindu gia bata muno makiria. Gukorwo wina uthingu ni gutumaga maundu mothe makorwo mari mega. Na mundu muthingu ri ni ari ucamba. Mundu muthingu akoragwo no camba. Ungithoma thiini wa thimo 28 muhari wa mbere thoma uhoro cio wigwete mundu muthingu hana ota ngatia kono camba ta ngatia ngetire muruthi. Riu ukoragwo no camba muingi muno ugutiri kundu tangitwikania gutiri undu utangika ni tondu wina kindu gitagwo uthingu. No naguo uthingu ri ni ubataraga utheru. Wathera ri umenyerere muno ndukae gwitukania. Nigukanegetha tuthi na mbere hangi tugicokereria kahinda gatari kurehu. Thaa ici cianditwo wega thaa 2 na uyo mwaki we muruthi nawe kago. Yes, nigucoka nigetha tuthio na mbere na githoma maingi maria tungikorwo tavire turabatara gukorwo tunacio cia muturire nigetha tuhingure mirango ire yothe mihingiku. Mirango ire yothe irarema, mirango ya kwaga mbeca, mirango ya kwaga mawira, mirango ya kwaga family, maundu macio mothe, mirango ya mirimo yothe turahinga tukihinguraga tondu ni tuhetwo uhoti wa kuhingura na kuhinga mirango yothe. Thaa 2 cia rucini. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rucini. Thaa 2 cia rucini ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Makiri ma Kenya ni meyumiritie makienda thirikari kumateithĩrĩria gukinyira mbeca ciao iria marekwa ni gutunywo maratunywo ni abitha wa gikundi gia guteithia muingi. Gikundi kiu kia Upendo Welfare Society kirutaga wĩra wa guteithia muingi uria uhatĩrĩirio ni mathĩna ngũrani matũra-inĩ na Kenya ya moigĩte makoretwo magĩtũma mamirioni ma mbeca kũrĩ abitha ũyũ nigetha mandĩkĩrwo ceki cia gũthiĩ guteithia andũ no ĩndĩ matirĩ marakinyĩrwo ni mbeca ici. Ĩndĩ abitha ũcio nĩeteteire na njĩra nene akiuga icio nĩ njama cia
kumuthokeria ritwa Moses Ngige ari na uhoro uyu makiria. Kũringana na amemba a gĩkundi kĩa Upendo Welfare Society, matron wa gĩkundi gĩkĩ amerire mombe ikundi cia gũteithia mũingĩ nĩgetha amanyitithanie na mũndũ wa wendi mwega ũrĩa ũkũmahe mbeca cia gũkinyanĩria tabarĩra ciao cia gũteithia mũingĩ na magĩkagwo. Kwĩna atumia na athuri akũrũ, ona nĩtũhotete gũkorwo tũgĩthiũrũka bũrũri nginya kũndũ kũrĩa gũtonekaga maĩ kana mbura, tũgakorwo tũkĩbanga ũhoro wa kwenja borehole. Na twĩna makanitha maingĩ tũnyitanĩte, twĩna kanitha wa Mairoinya, twĩna kanitha wa Thubukia, twĩna kanitha wa Nyahururu, twĩna andũ angĩ aingĩ honge nyingĩ, twĩnao tũnyitanĩire uhoro wa Upendo Welfare Society. Ĩndĩ thutha wa kũmba ikundi ici na makĩambĩrĩria tabarĩra cia gũteithia mũingĩ, makĩrĩrwo mbeca nĩ cirĩkĩtie gũtũmwo kuma nja wa bũrũri, no nĩ marabatara gũtũma mbeca cia kũhotithia abitha ũkũrĩkanĩte ta Mĩrĩ Waithĩra Mwai kũmandĩkĩra ceki. Nĩ kũrĩha mbeca ngandĩkĩrwo invoice ya tiririoni. Rĩu niĩ ndeciragia ndĩgĩtonga, no ngacoka ngakora ndĩ ni mũthĩni ũrĩa wakũra nginya rĩu taito yakwe raturaga muciĩ ndiramĩoire ndangĩmĩtwara bengi mbeca icio ciothe ngĩmũnengera. Kũrerĩkana Waithĩra akoretwo akĩhũthĩra maratathi mena mĩhũri ya wabici nene ta cia DCI, mũnene wa watho na wa borithi gatagatĩ kangĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte andũ aingĩ kũgwa mũtego-inĩ wake. Once mtu ameona muhuri ya Attorney General, ameona muhuri ya Inspector General, ameona muhuri ya DCI, ameona muhuri ya Office of the Deputy President, huyo mtu anasawishika kwamba jambo hili ni la ukweli. Maugite nĩ mageretie gwetha ũteithio kuma kũrĩ honge citiganĩte cia thirikari, no ĩndĩ matigana gũteithĩka. Okorwo nĩ ta Central Bank nĩ nyandĩkĩte marũa makĩria 10 times. Ndanathiĩ kũu ngĩenda kuonana na governor, twakinya kũu ũguo tũkagĩa na tũndũ twa kũhĩngĩcwo, tondũ Kiambu ĩ haha he mũhũri na nĩnjũĩ no tũkuonie mũhũri ũcio wa Kiambu. Niĩ ta chairman nĩ buatĩte na ngamenya ahũragĩrwo mũhũri ũcio Kiambu na ũgacokerwo. No tũrie thirikari ya William Ruto intervene, tũmenye virus iria ciĩ thĩinĩ wa maobici macio irianagĩra na Mĩrĩ Waithĩra Mwai, na nginya ũhoro ũcio ũrĩ ũkinye harĩa ũbatiĩ gũkinya. Nĩ twaranĩirie na mwĩkũĩrwo wa njama ĩno Mĩrĩ Waithĩra Mwai na njĩra ya thimũ, we akiuga amũkagĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a wendi mwega cia gũteithia arĩa marabatara ũteithio. Ewa matia makandũmĩra andũ amote nginya itonga okorwo mũndũ ena mbeca hemwenyete kagaiga atĩrĩrĩ mbeca ũtamacacie kĩrũtamoni tathira ngũrie ũngĩagĩtonga rĩ kĩna mbia enda mũthuri mũhũtũ na ciana hũtu rĩ no nginya ũnenge mbeca ciana icio. Thĩna wao mũnene ona nĩ rĩrĩ mbeca cia ndona mbeca cia ndona ndĩkũmahe no ndikũmahe nyingĩ ũmareciria ndigwĩtĩkĩra. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tũkiuma Kiambu tũigire Nyandarua kũrĩa mũingĩ nĩ ũrĩtio kũhĩmbĩria njĩra itiganĩte cia kũgitĩra mĩrimũ ya maitho na rĩtana rĩa arigitani ya maitho, makiuga ũtheri mũingĩ na rũkũngũ nĩ cio ihumo cia mathĩna maingĩ marĩa magũmagĩra maitho. Marĩtie hĩndĩ ya ũtungata ũtarĩ mũraihu wa maitho kũrĩa mwena wa Karaũ Nyandarua torĩa mwandĩki witũ Simon Ngũrĩ aratumenyithia. Kanitha-inĩ wa ACK mwena wa Karaũ Nyandarua nĩkuo magana ma aikari maragomanĩte nĩguo kwamũkĩra ũrigitani wa maitho ũtarĩ marĩhi, ũteithio ũrĩa ũrũgamĩrĩirwo nĩ arigitani kuma thibitarĩ wa maitho wa Lions na gĩkundi kĩa Lions Club kuma Nyandarua. Nĩtũkoretwo na kampu ici o mweri mwaka ũyũ na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ ĩigana na mĩhũtũku, mũndũ wakĩte maitho make kana mwana wake arehetwo maitho makĩrĩraga, thĩna ũcio nĩ ũthiĩte ũgathira. Mũndũ wakĩte na aranjĩ ya maitho aheo ndawa agoka na ritho rĩa roni ndagĩtarĩ rĩkoneka nĩ rĩega biũ, ũndũ ũcio wakorwo nginya nĩ ũrahũthia ngarama ya mĩtũrĩre kũrĩ andũ ao, tondũ matigũbatara gũtwara mũndũ ũcio thibitarĩ na ndegũbatara gwĩkwo maũndũ marĩa mangĩ nĩ tondũ nĩ ahotete maitho make gũcokereria. Arigitani nĩ matarĩirie mũingĩ njĩra cia kwĩgitĩra kumana na kũnyitwo nĩ mĩrimũ ya maitho. Isikuwe tu unasema macho yangu naona mzuri na kumbe labda uko na shida. Unaweza pata jicho moja haioni lakini ile nyingine haioni. Hauwezi jua. Labda ile ukiweza funga hiyo moja ndio utakuja kugundua kumbe kuna hiyo moja haioni. Huwa sana tena kwa wao wenye wako na hiyo cataract huwa tunawaangalia na alafu tunawapeleka huko Nairobi, tunawaenda tunawatengenezea macho, wanafanywa ile surgeries. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Lions Club Nyandarua Peter Karanja nĩeranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ikundi ingĩ nĩguo gũtabania mĩhang'o ta ĩyo mahinda kwa mahinda. Nĩ tũkwenda kũria andũ a wendi mwega arĩa mena ũhoti wa kũhota kũnyitĩrĩra arĩa mena mathĩna ta macio, makerutagia na makareke andũ acio makamasupport makamarehe magakinya gũkũ kampu ĩno, nĩ tondũ ndagĩtarĩ maumire o Nairobi moka Karaũ
no gukora kuri arwaru mekuo kundu ta Ndaragwa, kuri arwaru mekuo kundu ta Kinangofu, na mundu ucio niagire tigiti wa gukinya guku. Andu aria mena hinya no hoti no manyitirire andu tacio. Nĩ ũtungata ũkenereirwo nĩ mũingĩ, makĩũria ikundi ingĩ cia wendi mwega gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nĩguo gũtambia ũrigitani ta ũcio matũũra-inĩ. Nĩ ũndũ nĩ marutĩte wĩra mũnene gũkũ kũngĩrĩ itumumu nyingĩ, ona ta nyingĩ itumumu na ngagũra ndawa. No rĩu nyuna ndiũĩ ngiuga atĩa, itho rĩu nĩ ndĩrathire na rĩrathĩnjwo na rĩu ndĩrona kũraihu mũno. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thaa igĩrĩ ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega, rĩu nĩ tũkomanĩrwo na ciahanda thaa 3 rũcinĩ rũrũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Yes, Ng'ang'a. Yes, referee. Rĩu rĩ, andũ no marakonwo nginya thaa ici. Andũ no marahĩngĩcwo na mũndũ akahũthĩra nginya mĩhũri. Na nĩma ũngĩrora mĩhũri ĩyo rĩ, ona nĩ ũgũkiuga magerio-inĩ ma mũndũ ũcio. Tondũ nĩ mĩhũri ya gĩthirikari rĩ. No kahiũka gũkĩgwa mũtego-inĩ ũcio. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ĩgĩte atĩa moko-inĩ make? Bũrũri ũyũ naguo ithe ndũkĩũĩ nĩ wa kamwene. Wĩna kĩ, wĩna cigana. Tũkĩbange wĩra. No igũra rauga ndangĩcokia mbeca icio ciothe. Ona okorwo nĩ ekũmahe rĩ. Titi icio cio mareciria. Tũnini. Rĩu rĩ kiumia gĩkĩ rĩ, nĩ ndĩronire he mwecimu ũmwe mũtarajiwa ũrariri Gĩthũngũ. Na ũhoro ũcio nĩ ũrangenirie mũno. Ndiĩ ndĩrathiĩ gũcanjamũka nĩ ũhoro ũcio. Na norete Inooro TV by the way. Nĩ ndinauga no. He mwecimu ũmwe mũtarajiwa ndĩronire akĩaria Gĩthũngũ. Ũhoro ũcio nĩ ũndũmbũrĩte mũno. Kaitũ ndonire TikTok-inĩ. Gĩte atĩrĩrĩ, hoi mũtiũkĩre ndarĩ kwaria Gĩthũngũ. Mũtiũkĩre mũkomete na Gĩthũngũ araria. Mwakoma. Karũ yake arage Gĩthũngũ. Ndũwendaga gũtũkenia ngwĩciria Kenya rĩ. Kenya anga nĩ kwega mũno. Niona ingĩciarwo rĩngĩ njiuga Kenya. Ingĩronjiarwo rĩngĩ. Ũngĩthi kũngĩ. Nĩ kũngĩona ũngĩhota kuona andũ arĩa wona mũhuro ũyũ. Maũndũ marĩa wonaga Kenya rĩ. Nĩ maũndũ mega mũno. Gĩthũngũ rĩ. No mwecimu nĩ eyũmĩrĩrie. Tondũ ti Gĩthũngũ kĩrutaga wĩra. Etagwo Danieli. Danieli agĩithĩke mũno. Danieli Mwangi. Agĩithĩke mũno Danieli. Reke ngwĩre. Nĩigua mũndũ arahe andũ mũndũ arakaraga. Rĩu nginya Gĩthũngũ andũ menyaga kũrĩa onako gĩtigũtwarana wega rĩ. Kĩo bata no ciugo cia Gĩthũngũ. Bata nĩ ciugo ciumbe zingĩ. Nĩ tũkũbanga ithuathikĩrĩria. Nĩ mũigua mũkũigua nĩ ha. Mũndũ ekĩre harĩa gĩbataire. Research. No gũtirĩ mũndũ wĩkaga atĩ ũngenagia. Ta mwanake ũcio kwĩyũmia. Nĩeyũmagia mũno. Eyũmagia mũno. Ũcio ndũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kĩu. Danieli rĩ. Ũcamba nĩ ũtũmaga rĩrĩ. Mũndũ agwĩtigĩra no ũtarĩ no ũcamba ũcio. Nĩguo. Na Danieli rĩ. Umenye o ũguo o mũkiuga hana Ithũngũ icio ciake rĩ. Nĩ akinyagĩra president. Gũtirĩ handũ ataingĩraga. Nĩ akinyagĩra deputy president. Gũtirĩ mũrango atangĩingĩra. Na we na Ithũngũ ciaku wangĩkuwega rĩ ona MCA mũtioyaine. Ona we na Ithũngũ ciaku rĩ. Ona ũgeretie atĩ ona ũgeretie kwandĩka marũa mahana atĩa rĩ. MCA matirĩ makinya. Tarĩ akũhe appointment. No Danieli gũtirĩ wabici agĩka atĩa. Danieli na Ithũngũ ciake nĩ ahotaga gũkinya wabici icio ciothe akaingĩra na agatambũrĩka nakuo. Rĩu nĩ akĩgeragia mũno mũthuri ũcio. Nĩ agĩthiĩ na mbere na kũgeria. Na by the way nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno makĩria. Nĩ kwĩna mũini ũhurũkĩte wĩtagwo Betty Bayo. Na Betty Bayo nĩ mũini tũrendete mũno makĩria. Na akoe mũndũ ũrutĩte wĩra mũnene mũno kuma hĩndĩ ĩyo ũndũ ũcio wahanĩkire. Na in fact na hĩndĩ yarĩ thibitarĩ. Nĩ mũndũ wĩtagwo Ngaruhia Junior. Na mũthenya wa mũthenya njĩra rorete Inooro TV kwĩna tribute yake. Mũthenya nĩguo mũthenya ũrĩa kwĩna ũhoro ũcio wa kũmũririkana kũrĩa CFF Kiambu nĩ gũkorwo na igongona rĩu kũrĩa kwa Bishop Wanderi nĩkuo megũkorwo marĩ. So tũgĩe mweke ũyũ gũkĩra family ya mũndũ wĩtagwo Betty Bayo na yũmĩrĩrie ngĩ witũ arĩa hamwe nao mũno makĩria. Mathiko ti Thursday. Mathiko nĩ Thursday. Kũrĩa harĩa Mũgumo. Kũrĩa Mũgumo. Yes.
nĩ harĩa off Kamiti Road njĩra ya Kamiti Road nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akũririkana family yo na mũno makĩria twana tũrĩa tũratigirwo tania tũmĩrĩrie twana tũu rĩ na mũno makĩria rĩ tũrarĩ hakuhĩ mũno na nyina mũno atũhe mũndũ wĩna ngoro ekuhĩrĩirie ta ya nyina ũkũhota kũmarũmbũiya kũmarera kũmonia wendo mũingĩ nĩ ndĩrakenire mũno tondũ former president wa kana president wa kana bũrũri-inĩ nĩ aragire na kanya kau ga kũheana mũcango wake wa ciringi mirioni 1 na acoka arauga ciana icio in fact atũmĩte Kazedena nĩ ndĩramuonire kuo nĩ anathiĩte kũu ciana icio itigire nĩ ciathoma na nĩ mekũrũgamĩrĩra through Kenyatta Foundation nĩ nginya ciana icio itigire nĩ ciathoma nĩ Kenyatta Trust Foundation gwĩciria nĩ weyo na kiu nĩ kĩo gĩkeno gitũ tondũ korwo mamu wao weho rĩ onake angĩrĩendire mathome wega marĩkia cukuru na merũgamĩrĩre angĩkorwo retired president nĩ arekire ũguo rĩ no tũkamũcokeria ngatho na Ngai amũhe matukũ maingĩ nĩgetha athiĩ na mbere kũrũgama na ngoro na mĩciĩ ĩrĩa hinyĩrĩrĩkĩte tondũ ũcio nĩ wĩra wa Ngai nake Beatrice Wairimu Betty Bayo ahurũke ũhoro tũtiĩ ũndũ ũngĩ tũngiuga ũcio nĩ wĩra wa Ngai nararutagwo mahĩtia ekĩte ũrĩa guokonete nĩguo kwagĩrĩire nĩguo otherwise rĩu rĩ ũkĩgena ihinda rĩega asante referee today our friend and sister Teresa Wanjiko Shiko Paradise hamwe na Fish are going to Harambee to build church kwa Father Boniface of St Joseph Catholic Church Kiriti ni dukata nĩ elder mean reverend rĩu mira gĩkĩro-inĩ kĩa rĩu nĩ reverend aroiga atĩa ananjĩra sister yake Teresa Wanjiko na Shiko wa Paradise hamwe nĩ mekona gĩkundi gĩtagwo Fish Fraternity gĩkundi ngũmenya nĩ wakĩona Fish Fraternity na gĩkundi kĩu na andũ acio nĩ marĩaga wega mũno andũ acio mũrĩre ũrĩa marĩaga rĩ matirĩaga ũru nĩ andũ marĩaga wega mũno nĩ mangenirie mũno andũ acio marathimwo mũno rĩu mũthenya ũmũthĩ rĩ magĩthiĩ Harambee ya gwaka kanitha kwa Father Boniface wa St Joseph Catholic Church Kiriti rĩu tumendithĩrie ihinda rĩega na reverendi agaithĩke mũno o harĩa ũrĩ agĩthiĩ na mbere na gwĩkĩria no ndĩramenya rĩu ũmũthĩ ũtungata nĩ ũtungata rĩu no ũcio no ũtungata no ũtungata na njũĩ no aragĩtungata ona kũrĩa Kareni rĩu ena gũkũ mwena wa Kayole ona athire Kayole aja nĩkuo aratungata tũranjibaa yugire ti transfer ndũĩ rĩu gĩkĩro kanitha-inĩ wao rĩ ũkũrare gũthoma thomaga kũrĩa rĩ student minister rĩu to nĩ akĩrĩkirie rĩ rĩu ndagĩtũmirwo another area athiĩ agatungate rĩu akarĩa gĩtheri tondũ nĩwamenya amete kũrĩa kanyaga kima we ramenya rĩu ti full time minister rĩu nĩmenya ndauga atĩrĩrĩ ico ndiakuga atĩ andũ Kayole maramũhe gĩtheri no ndiagĩrĩ kuga atĩrĩrĩ mwana ũrĩa arathiĩ akĩnenehaga o mwana ũrĩa arakũra rĩ mwata kuga atĩ aringithania Kayole na Kareni rĩu ũrĩa mwana ũrĩa akũraga rĩ ona harĩa ribari wareirwo kũrĩa Rongonoti rĩ tikuo tũraga rĩu nĩ ndaumire wacokirwo gĩthama nĩ ndaumire kũu ngĩthiĩ Nyamũthanga tungata rĩu thaa ici ndĩkũ rĩu wĩ bahati rĩu no mwana agĩkũra ũtungata ũgathiĩ wararamĩte ndagĩtarĩ Kamau nĩ akũgeithia nĩ ndageithĩka mũno wa kũrĩa Raneti na Ikuru na Kĩbico nake ageithĩke professor Paulu PhD QBC na CBC ageithĩke mũno na Ajib kĩama kĩu kĩa Ajib rĩ na nĩ government in power party leader akoragwo first mayor patron nĩ Kamau wa Kang'ethe ũguo ũrĩa thirikari ĩrauga mũthenya ũcio thirikari ĩrĩa yoka mauga thirikari yoka ya macungwa makaingĩra yoka ya mbarũ bakaingĩra rĩu ta rĩu ĩngĩingĩra ya Wairia rĩ nĩ ya ng'ombe no nĩ wega rĩrĩ ona ũkĩingĩraga thirikari rĩ wĩyũragia atĩrĩrĩ thirikari ĩyo mĩtaratara ĩrĩa ĩratwarithia nĩ wĩ wayo betigana mĩtaratara we Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Nĩ ũnogetio nĩ mĩmera yaku kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya mathangũ. Ndawa ya Revus kuma Syngenta ĩgitagĩra waru ciaku igĩkũra namo magetha makongerereka makĩria. Revus, don't gamble. Choose Syngenta. Only two, always true. Only two, always true. Ukipigiwa simu na wanasema ni Copbank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Copbank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. Imekuwa miaka 25 tulianza na simu za tululu na scratch cards na kutumia na salamu kwa redio. Leo tuko na 5G, smartphones na M-Pesa. Tumesonga mbali pamoja. Na sasa ni wakati wa shangwe at 25. Tumia M-Pesa, nunua bundles au minutes ama lipa na bonga. Kila transaction ni entry moja kushinda. Kuna zawadi za kila siku, M-Pesa cashback na free bundles. Washindi 3,000 wa 10,000 kila wiki. 25 winners wa 1 million kwa grand prize na 25 community projects bana. Shinda na Safaricom at 25 popote ulipo. Promo ni hadi 19th January 2026. BCLB 0000279. Murimi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kuraga tugunyo tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE ni othibu ya kuraga tugunyo tuothe na matumbe matuo. Makeria mena Tinga 380 SC. Ino ni herbicide ya kulimira mbembe cimerete necinagaria riothe. Murimi, Tinga 380 SC niguo fanga wa kulimira mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ino ni sticker kana spreader. Kumenya cia Eurochem tucemanio hwaini tugicua. Togeria cia mutu wa ngima, utekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mutu wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima erugetwo na mutu wa Lea umirumaga irekanua irio ndani cama, nayo chavaci ya mutu wa Lea ikoragwo ihoreire uwega na ikororwa ona ndwetagirira gitoero ni cama wayo. Wega uyu ni kuma Lea Premium Flour na thogora ni mubacirire piu. Tonya supermarket kana duka hakuhe nawe, wetia mutu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Zimone 0117 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Ng'ombe yaku ya iria cumbe wa Afya Bora maziwa tele ihote kuongerera iria. Nayo mori yaku me cumbe wa Afya Bora Joto Plus ya kwambĩrĩria mwaka ũmwe gũthie na igũrũ na gĩthimi kĩa gramu 150 o mũthenya ihote kũgĩa na ũrugarĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Hũra 0709 772 000 kana ũmarũmĩrĩre nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Unga Farm Care. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mucie watu ginotana. Shesheni hakuwe nawe.
yes, atakoruse ng'ang'a. Uri kujogita na irathimo. Uri kujikira undu munene muno makiria. Riu neke ngwire na irathimo ici tiukaga uguo ni iri thogora no nginyoge na thogora wa gukorwo ati ni ukugia no horo cio wa kugia na cabi ya iria ngwirire no nginyo korwo na cio ambe ukorwo na honokio tigirire ati honokio waku nduri no horo ucio na hanini honokio waku ni mwega muno makiria ni ugite no horo ucio wa gutwika tie gutwika mundu wa Ngai ni utwikite mwana wa Ngai ndigwirire kuri utiganu wa mundu wa Ngai na mwana wa Ngai gindira wa honoka utigaga gutwika mundu wa Ngai ugatwika mwana wa Ngai na watwika mwana wa Ngai utwikaga mwana wa uthamaki sawa sawa. Twacoka tuga atiriri undu ucio ungi ni wagirwo gukorwo ukimenya hindi iria wenda gukorwo wina cabi ino ukenda gukorwo na cabi ino ya honokio ni ukubatara gukorwo na cabi wengi ni uthi na cabi ciothe nduguthi na cabi imwe uguthi na cabi imwe eguthi na cabi ciothe iri guthi kihingura kundu guothe ni ugubatara gukorwo wina cabi etagwo uthingu ni ugubatara gukorwo na cabi etagwo utheru na nigetha uhote gukorwo kihingura kuria guothe ungienda gukorwo ukienda kuhingura no utheru uyu ri ni urabatara gukorwo wina guo na ndukaya gwithahia ungiririkana mundu etagwo Samson atiriri bururi 13 mweri wa kendo githomo horo wa Samson ari mwana ni ahetwo nginya uria agirwo gukorwo agikara nigetha aturi uthingu na aturi utheruri uria wabataranagia ni eritwo ndakanaria kindu kimugiro ndakana kindu maundu maria mothe eritwo na kindu ndakae gwithahia nya na noguo gwathire mwisho ndiria akinyire handu agithahia ri nya hindi ria komeire ciero cia Delila hau noho maundu make mekire atia hindi ria agire no horo ucio wa gwithahia hindi ria wagia na giko ni mihango ria ukuhinguragirwo yothe ni kuhingike hikeka savicio hindi ya savicio cia twika ati ni wahengirwo savi ni wina cio na ni watwika ningi wa gwithahia mihango ria wahingurite yothe ukoraga ni mihingiku urageria kuhingura gutiro no mwe urahinguka ni wega gwitha kwimenyerera muno makiria na especially wimenyerere muno horo wigie thahu na ringi no korwo ringi thahu managa na maundu maingi muno mundu ndacemanagia namo aingi ginya hakuria rutagira wira hau no hatwikire niho andu a mucene hau niho mwanagia ndeto ciene itari nginyaniru hakorwo ni nginya ni mwatha wathahirie nginya haria hagirwo korwo heki hatheru wathahirie nginya haria ungiteithikira na ugitukania muno makiria ni wega wimenyerere muno makiria kwaga gukorogwo uhana uguo ni wega umenyerere uthingu waku ni wega umenyerere uthingu waku na nigetha utwike kindu kiega na ugie na cabi cia gwitikiria kuhingura ira kuria guothe ungienda gukorwo kihingura thiini wa Efeso 4:27 yugaga tigai kuhe ngoma mweke uguo hindira wagia na kanya kau gagukorwo ati we haria uraikara niho maundu maria moru mekagirwo haria uraikara hau niho maundu maria maganu mabangagirwo hindi no he ngoma kamweke nona kuhana uguo thiini wa ciugo ciri thiini wa Ahibirania ni gwenda tome nawe thiini wa Ahibirania 10 ciugo ciri thiini wa Ahibirania 10 muhari wa 22 Ahibirania 10 mwari wa 22 ugaga atiri kuguo rekei tukuhiririe Ngai witu twina ngoro itari ucuke miaka 10 twikuhiririe Ngai witu twina ngoro itari na ucuke ya na twitikie tukuna twina thamiri itari na mehia na miri itu ithambitio na mai makembu uguo hindi ria twetikira ani Ahibirania 10 ti 22 mundu tagwo rito jenga ni 10 muhari wa 22 hindi ria twagia no horo ucio wo thingu ni tugiaga no horo ucio wa gukuhiriria Ngai na ngoro njega itari no cuke uguo hindi twakuhiriria Ngai ri kuga atia ni kuga nwa heo kanya ga kuhingura kuria guothe ungienda gukorwo ukienda kuhingurirwo ni sawa sawa Ngai arotuteithia na tutherie nigetha tutwike kindu githingu nigetha tugie na kariko nake ga gukorwo tugithina mbere na kuhingura mirango iria yothe tungienda gukorwo tukihingurwo twina cabi ya kuhingurwo cabi wengiri ni mahoya ni cabi ya mahoya ni kindu kia bata muno riria wanyonirie kuhoya ni ndakenire amenya kurehe bata wakwa akuriwe iguru ni kuri Ngai wiguaga mundu tituguturagia ndu gatha itha Ngai tituguturagia ndu uguo hindi ria wagia no horo cio wa cabi ya mahoya ni koragwo iria gukuhotithia gukorwo kihingura kiri kuria guothe urabatara
hindi rĩrĩa harĩa hothe ũrenda gũthiĩ, cabi ĩrĩa ya bata mũno makĩria nĩ kĩndũ gĩtagwo mahoya. Hindi ĩrĩa ũrahoya nĩ kuonania nĩ ũrabatara Ngai. Hindi ĩrĩa watika kũhoya nĩ kuonania ndũrabatara Ngai. Ndikande ũguo. Hindi ĩrĩa ũrahoya ũkoragwo ũkĩra Ngai nĩ ndĩrakũbatara. No hindi ĩrĩa waturia ndu kũhoya ũkoragwo ũkĩra Ngai ndirĩ na plan B. Hindi ĩrĩa watika kũhoya ũkoragwo ũkĩra Ngai ndirakũbatara. Hindi ĩrĩa watika kũhoya. Na hindi ĩrĩa waturia maru kũhoya rĩ ũkoragwo ũkĩra Ngai rĩu niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndehotha harĩwe tondũ ndirĩ na plan B, ndirĩ na ihoya rĩ, ndirĩ na ũndũ ũngĩ, ndirĩ ũngĩ ndĩhokete o tiga nowe. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ, ndirĩ handũ hangĩ ingĩona ũteithio wakwa o tiga o harĩwe. Nĩ thĩinĩ wa matukũ kana thĩinĩ wa Biblia maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ, maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 7 mũhari wa 13. Cabi ĩrĩa ya bata mũno makĩria nĩ kĩndũ gĩtagwo mahoya. Maũndũ ma matukũ ma tene. Na rĩrĩ ingĩkagiria mbura yure kana ndume ngigĩirie mĩmera ona kana ndume mũrimũ mũru ũkore andũ, hĩndĩ ĩyo andũ akwa ona arĩa amarĩ akwa kĩũmbe menyihie mahoe na merire ona magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao mĩũru, nĩngamaigua ndĩ o kũu igũrũ ndĩmohere mehia mao na ndathime bũrũri wao. Atĩ hĩndĩ ĩyo andũ akwa arĩa akwa kĩũmbe menyihie mahoe. So hĩndĩ ĩrĩa wakia na ũhoro ũcio wa kwĩra Ngai nĩ ũrenda kwaria nake, hĩndĩ ĩrĩa waturia maru ũgĩa na ũhoro ũcio wa gũkorwo ũgĩtia hinya, ũgĩtia Ngai akorwo arĩ hamwe nawe, gũtuĩkaga atĩ maru nĩ mateng'eraga gũkĩra magũrũ. Maru nĩ mateng'eraga gũkĩra magũrũ tondũ no ũkorwo ũkĩenda gũthiĩ handũ, ũgĩthiĩ kwenda gũkinyĩra handũ na ũkĩenda gũthiĩ gũkinyĩra ũndũ mũna, no hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ na magũrũ maku nĩ ũkwaga gũkĩhingĩria ũndũ ũcio. No hĩndĩ ĩrĩa waturia maru, ũturie maru ũhoe, ũndũ ũcio no gĩtua gũthiĩ na magũrũ ũgũkorwo ũndũ ũcio nĩ wĩrĩkire. Ũguo maru nĩ mateng'eraga gũkĩra kĩndũ gĩtagwo magũrũ. Ũguo mũthenya ũmũthĩ nĩ ũrabatara cabi ya mahoya. Cabi ĩno ya mahoya nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhingũra maũndũ maingĩ mũno. Cabi ĩno ya mahoya nĩ ĩgũkorwo ĩkĩkũhingũrĩra mĩrango mĩingĩ mũno. Mũthenya ũmũthĩ kĩrĩa ũrabatara nĩ ũkorwo na cabi ya mahoya. Sawa sawa. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa ciugo cirĩ thĩinĩ wa Mathayo 7 mũhari wa 7, hoya nĩ ũkũhoyo, ringaringana nĩ ũkũhingũrĩrwo. Ũguo nĩ kuga hoya wone cabi ĩkĩruta wĩra. Na tuga atĩ kĩrĩa gĩothe ũkuha na mahoya nĩ gĩkuohwo, kĩrĩa ũkũhingũra mahoya nĩ kĩhingũre, kĩrĩa ũkuohithia gũkũ na mahoya nĩ gĩkuohwo, na kĩrĩa ũkũhingũrithia na mahoya kĩrĩa gĩgũtuĩka gĩa kũhingũka. So mahoya nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Wĩna cabi ya mahoya rũciinĩ rwa ũmũthĩ, mĩrutithie wĩra. Maithori makambia gũitĩka,
ngĩhorera njetereire kiugo gĩaku ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩ gĩgũkinyĩre atũreire rĩrĩa tũgagũkaĩra wĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩ gĩgũkinyĩre atũreire rĩrĩa tũgagũkaĩra wĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka gũtirĩ kiugo na kĩmwe we wanario igagũcokerera o ũguo tũhũ kiugo gĩaku nĩkĩo kĩnduĩte ũndarie na ũndũ wa kiugo tũhingĩrie ciĩranĩro ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩ gĩgũkinyĩre atũreire rĩrĩa tũgagũkaĩra wĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩ gĩgũkinyĩre atũreire rĩrĩa tũgagũkaĩra wĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka Oh yes, riu nä rå ihoya rä rä a ndakåhoya ona nä rå cinä rwa må thä rä u nä rå ihoya rä rä a ndä rahoya nawe nä nguä kana å guo rahoya rå cinä rwa må thä na nä tondå Ngai nä iguaga mahoya marä a mothe tå kå hoya må thenya wa må thä nä egå tå hingä ria na nä egå twä ka maå ndå manene må no makä ria tåuga maru nä mateng'eraga gå kä ra magå rå na kå rä a konekana kå rä a magå rå mangä hingä rä rio maru matingä hingä rä rio kå rä a magå rå mangä hingä rä rio maru matirä hä ndä mangä hingä rä rio å guo twä ka må hoi twä ka må ndå wa kå hoya ongerera mathaa maku ma kå hoya nä getha wone nginya bamĩrĩ yaku ä kä gacä nä getha wone biacara yaku ä kä gacä nä getha wone maå ndå maku makä agä rä ra nä tondå wa kä ndå gä tagwo kå hoya wona wahoya nä cabi ä kä rä te mawä ra mangä mothe na nä kå ruta wä ra na njä ra nene må no makä ria ä ka må hoi na nä kuona maå ndå magä cenjia tha ici ndona mahinda mega na kaimbaithie twatigaria ndeka 10 å guo nä tå kå gä a na ihinda rä a gå korwo tå kä nyitana na ndungata ya Ngai Pastor Jane na getha rä tå he kiugo rå Jane Gathoga no rä tå he kiugo ndagä icio 10 itigarä te kana kä te ndagä 10 nä guo tå korwo tå na ihinda rä u rä a gå korwo tå kä unjä rio nä Pastor Jane Gathoga na nä njå ä ngä witå nä amå harä irie na njä ra nene må no makä ria nä getha atå he kiugo kä rä a ekä rä te thä inä wake na nä getha tå tuä ke andå a kå rathimwo må no makä ria thank you ndona ndä na ndå mä rä rä nyingä må no ndä rona ngä cigiå kaga no ona giå kaga ndå mä rä ri ici nä ndenda gwä tä kia atä nä å kinyä te kå rä a wa Changamkia Krisi nä getha å gä na kanya kega ga gå kå ngå ä ra thigå kå ya Christmas ĩrĩa ĩkuhä rä rie å gå kuhä rä ria nä getha å gatuä ka må ndå å tarä na mathä na maingä ngoro-inä yake makå rigwo nä na kå ndä kä gä kå rä o nä atä gå gå thiä tondå nä tå gå korwo tå gå tugä te na iheo mwaki kå rä a kwa Changamkia Krisi promotion kå rä a må thenya wa må thä tå rä na ciringi 300 å ngä korwo ngä neana star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash waihũrie ciũria iria ciĩ hau nĩgetha ũtuĩke mũhotani star 236 star 2 hash nĩgetha ũtuĩke mũhotani mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha maũndũ maku magĩrĩre gĩa na ũhoro ũcio wa kũhotanĩra nginya tabarĩra icio ingĩ ciothe nĩ ũkũgĩa na mweke wa gũkorwo ũkĩhotanĩra na nĩgetha ũtuĩke mũhotani ũrahihinya star 236 star 2 hash ukahiuria ciuria na kumanagia na hau maundu makwagirire ni sawa na nĩ njũĩ rĩu kumanagia na hau we ũgũkorwo wĩbangĩte nĩ tondũ wa Christmas wĩbange nĩ tondũ wa nginya January na ciana ciaku na family yaku umathagathage umathondeke wega rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ wendo andũ makĩaria cia kĩ
we gukorwo ndi ni wibangite wega muno makiria ni tondu kuria gwa Changamkia Chris promotion twina mweke mwega wa gutuga na iheo ici mwaki na makiria tondu rucini no muthi wina ciringi 300 ugia na mweke ucio wa gukorwo ugithi na mbere na muturire wega muno makiria star 236 2 hash star 236 star 2 hash ihuria ciuria icio nigetha utuike muhotani rucini ruru wega no kirikane ni jitikine ni BC license number 000297. Richo Jenga geithika muno family ya Jenga wa Gotho me mwena wa Gatundu South mageithike muno na magenda ihinda riega. Ndona mundu tagwo kigocoi medithegio na ukigenda ihinda riega onawe. Joseph Gathoni ngukuonete Monica Gathoni uhoro waku njira ndorete church geithiria Rwaraka PC mageithike muno makiria. Gicana uhoro waku bwana Gicana geithika bwana Paulo Gicana geithika muno makiria. Asante sana Jesu ni muriithi wa mburi ciake itungigiuka family yaku mothe me mwena wa Fradi mageithike muno makiria. Asanteni sana wa Gicana ona kegeithike kuria mwena wa Fradi. Gituro Kadara tuyamwe muno no akihara wa Kiganda. Thank you ndina Monica Mathenge ajira sova. My mom nyina wa Gicuru cia redo wa APC kia ndege Ankodongo wa Monica redodori kamoyo ni mageithike muno ni Monica Mathenge amewasalimia sana akiwa pale sa ile kuria Maralal. Mwangi John Evangelist geithika muno Evangelist no ne una tukire mutungatiri pastor why that get Evangelist gese ne guseja pastor Mwangi geithika muno Mwangi John wa APC Thika South Diocese Darasha Parish geithika muno makiria. Jemi mageithika how are you geithika ge yakurathime na gwike wega. Asante sana Paul K na wenda kuona thengio no genda ihinda riega na muthenya umuthi ukire na igongona ria gwikungwira na graduation muthenya umuthi so twakwendithia ihinda riega mundu tagwo Paul K mutungatiri ona ge ya gwike maundu mega. Adimiro King'ori wa Magumu geithiria Dr. Wakili Jerry wa Peace Haven Kamakis Bypass na rutwira othe asakeja mageithike kuma kura kwa haraka. Stanley Munata wa kana Stanley Munata Stanley Mashira wa Munata Bushari Shamata geithika nayo gena ihinda riega. Ndereba Mugoka Njoro kuma mwana wa Subukia. Thank you Dan wa Madu geithika muno kubarikiwa nayo. Asanteni sana Eric Mureithi habari yako sana asalimika sana mundu tago Eric Mureithi akorogo wa APC ucio nwe kuria mitandaoini no twikagira ku na akijira makiri na Archbishop Samson Muthuri marorete kuria AIPC Nyeri Cathedral. Asante sana mugenda ihinda riega na ugeithirie His Eminence Archbishop Samson Muthuri mwakigena thabari njega mugeithie Nyeri Cathedral na mugeithie na mugicoke thayo ni sawa. Salimia Archbishop sana Archbishop Muthuri musalimia sana. Good morning JK geithia ikari akwa haraka rwa Nyambo kahuho ni Teacher Francis kumanya kio geithika. Attending church at ACK St. Timothy Ganariga. Jerry Blessed asante sana mugenda ihinda riega na mukajira shirika magikinye hatari gucererwo haya nganga githane gikinyuni ngiari gaderwo no anyway thank you. JK mambo tafarene njega muno. I'm blessed heane adomelia pole kuri family ya Simon Kiari ni gutigwo na muru wa nyina Paul Buru ngewitu aririkane family yo ucio tagwo Jona Mburu kuma mwana wa Kagwe na rĩothe maracaka ihinda-inĩ rĩrĩ ngewitu arotwika wa kumuririkana. Ndena nigetha tumenye ng'ang'a kiria aratuhariria na nigetha nigukuhe sabi wengi hena sabi ingi ndikiti ndina sabi cigana ndigitie ndina sabi ingi igiri ndigitie sabi ici igiri nicio ndigaritie na icio nigukorwo ngikunengereria no nginya ndigitiga ndakunengera sabi icio tondu ngwenda riu kumanagia na riu maundu mathie macenjetie ma muturire waku nigukorwo kihingura sabi guothe gutiri handu tari hingo kuria guothe urabatara. Imagine kuria guothe urabatara guthie ndwina sabi ya kuingira ku guothe kiria giothe urabatara uturaga uriraga ukiugaga Ngai kagwathire atia agatia tamenya wewe ni wina sabi cia ku guothe urabatara kiu giothe urabatara wina kio ya kiria giothe wina kio ene ndiririirie ndina kio riu tigitigate wina kio kiria ndiririirie ndina kio tondu wina sabi ya kiria giothe wiririirie tondu Ngai witu ni akuhete sabi
ndakwira cabi ya mbere ni uhonokio nyakuhite uitikire tu kuhonoka wone maundu makiagira ndakwira horo wothingu no theru ni cabi igutuma uhingure maundu maku magirire twari horo wa cabi ya mahoya ni cabi igutuma maundu maku mahinguke na njira nene muno wongerera mathaa ma kuhoya ni ukuona maundu magicenjia wongerera mathaa ma kuhoyaga Ngai ni ukuona maundu maku makiagirira so kiria giothe urabatara we wina kio ni utarahuthira uria kwagirire na ria kwete kanya kau tondu akwete mathaa 24 thini wa mathaa 24 ri ni ndagika cigana woyaga ukahoya Ngai ni ndagika cigana woyaga kuhoya Ngai ni wihite ndagika cigana cia gwithaithanire na kwihoyagirira kuhoera family yaku no urakora mathaa macio mothe mathira 24 na gutiri handu ona hamwe gite na kanya onaga na niyo cabi ya no ratinda ukiuga uhoro wa mathina oi ngakuhana wira ki anga ndageretie kugeria na ndunageria mahoya ndugeria mahoya wone maundu ne megucenjia wone maundu maku makirugama na njira iria yagirire maru matengeraga muno gukira maguru kuria maru mangihingiriri kuria maguru mangihingiririo maru matingihingiririo maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Haya, Hang'ama Njoroge ni aroka ndagika icio itigarite 13 nigetha oke atwire President Ruto kuoroto ni kwira ang'etheri ake matiri akiri reforuri ugikura na mucamo wake magicungwa na kwanjia kwagata uracama ndimu riri ni tukumenya uria kuragithie na mbere na family nyingi gucakaya ni undu wa kunyamario ni murimu wa cancer ni tugukorwo tukiigua macio na mangi maingi kahinda gatari kuraihu na ndirikanie horo wa maundu maria makuriku ta mundu tagugikungara njira maundu maya ma murimu wa cancer ni maundu magigite andu muno ta wena njira na mwanake urahurukire na aratiga bill nene muno makiria ma ciringi milioni 4 ni tondu wa murimu uyu wa cancer ni family wetigitwo na mugaga munene tondu arigwa ni atia megwika na muthenya umuthi makijira kuria Kameria Dia ndigo megukorwo family ya Athafu Njoroge Njeri megukorwo makiri no horo cio caria mbeca ici nigetha makihote gukorwo makiona nigetha makihote gukirikia horo wa bill ira gitigarire ya thibitari. Anyway, Ngai ni gututeithia na ni tondu ni tha nyingi ni kuririkana family nyingi iri ihinda riragerera na no turakirwo horo wa SHA maundu macio mothe king'ang'a atwire macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. kabisa riu ketombe tuthi kuri mutungatiri Reverend Jane Njeri Gathoga nigetha atuihurire kiugo kiria mwathani ekirite thiini wake rucini rwega nayo kirikene gukorwo githi haria tondu mathano go marathi na nogo ndirathingitaga muhotani wa ciringi 300 *236*2 *236*2 wihurie ciuria icio nigetha tuike muhotani karogi kagogo maita maingi na nigetha ukigerie munyaka wa rucini rwa umuthi kuria gwa Changamkia Chris Promotion onawe amukire besha ukigue Christmas ya kana njireria yagirire. Karibu mchungaji. Mwathani arogocwo murega thikiriria a Inoro FM. Amaretwa makwa ni Reverend Jane Njeri Gathoga na ni nyenda Jesu ni tondu wa kuhonokia. Ndungataga na kanitha wa Worldwide Gospel Church of Kenya, Super Highway haria Car Wash ugithie Githurai. Ni ngwenda tuhoe tuigue kiugo kia Ngai witu. Mwathani Ngai thiini wa ritwa ria Jesu twahoya ukorwo uri hamwe na ithue tukiigua kiugo giaku. Kiugo giaku ni muoyo, ni mugate wa muoyo na kimwe gituragia mundu muoyo toria muini wa rwimbo ainire. Na Ngai witu turathime no tuhe matu ma kuigua na kigie na handu thiini wa ngoro citu.
thĩinĩ waku na Jesu Kristo twahoya ona twagucokeria ngatho. Nĩngwenda tũgayane na inyuĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩaririo nĩ Jehova Ngai waragia thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 18:13. Kiugo kĩroiga atĩrĩ, narĩ korwo kĩrĩndĩ gĩakwa gĩetĩkĩra kũnjigua, korwo Isiraeli etĩkĩra gũthiaga na njĩra ciakwa. Ngai arenda maũndũ merĩ thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ. Kiugo kĩrauga korwo Isiraeli no etĩkĩre, korwo andũ akwa no metĩkĩre kũigua. Koguo ũhoro wa kũigua nĩ mũndũ wĩtĩkĩraga, akaigua rĩu ũrĩa ndaigua na agetĩkĩra ũguo aigua, tondũ maũndũ no arege na no etĩkĩre. No kiugo kĩroria ĩna korwo Isiraeli, korwo andũ akwa metĩkĩra kũigua na metĩkĩre gũthiĩ na njĩra ciake. Koguo haha nĩ ũhoro wa gwĩtĩkĩra kũigua, na ũcoke wetĩkĩra kũigua ningĩ ũgere njĩra cia Ngai. Na no nyende tu hau he Isiraeli wĩkĩre rĩtwa rĩaku, uge atĩrĩrĩ, narĩ korwo niĩ ndĩ Njeri ndetĩkĩra kũigua, narĩ korwo we wĩka mau wetĩkĩra kũigua, narĩ korwo we wa Ngari no wĩtĩkĩre kũigua, narĩ we wĩ Njoroge no wĩtĩkĩre kũigua, uge wa Ngai wĩtĩkĩre tu, wĩtĩkĩre, tondũ rĩu haha nĩ gwĩtĩkĩra kũigua, no coke wĩtĩkĩre kũgera njĩra iria Ngai angĩenda tũgere. Akauga atĩrĩrĩ, mũhari wa 14 ĩkauga atĩrĩrĩ, ndahoria thũ ciao o narua. Ngai arauga twetĩkĩra kũigua uge wake, twaigua tũthiĩ na njĩra ciake, ahoria thũ citũ. Thũ nĩa? Thũ nĩ Shaitani. Shaitani nĩyo thũ ĩrĩa nene, na nĩyo rĩngĩ ĩingĩraga kũrĩ mũndũ mũna, rĩngĩ kũrĩ njirani, kũrĩ mũndũ ũrĩa mũrutaga wĩra nake, ona kũrĩ ũmwe thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku, rĩngĩ kaingĩra ona kũrĩ ciana. Thũ ĩyo rĩ, Ngai arauga no ahote kũmĩhoria o narua, o tu ingĩtĩkĩria matũ makwa maigue ũrĩa Ngai arenda, na ingĩtĩkĩria maũndũ makwa na magũrũ makwa magerage njĩra cia Ngai. Atũhoreria thũ. Thũ no ĩkorwo na nĩ mĩrimũ, thũ no ĩkorwo ona nĩ ũthĩni, thũ no ĩkorwo nĩ gũtũma twage thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, thũ no ĩkorwo ona nĩ gũthũkia ũchumi wa bũrũri witũ. Ngai arenda tu tũmũigue na tũthiĩ na njĩra ciake, atũhorerie thũ ĩyo. Na arauga atĩrĩrĩ, akĩmĩhoria ti kũhoria kahora, ahorie oro narua. Ũndũ wa kerĩ, njokie guoko na kũrĩ acio amuku a mũndũ ũcio ũranjigua, amuku a mũndũ ũcio ũragera njĩra ciakwa-rĩ, njokie guoko na kũrĩ amuku acio. Koguo haha ndĩrona atĩrĩrĩ andũ a Ngai, nĩ atĩ Ngai arũe, tondũ gũcokia guoko, Ngai gũcokia guoko gwake kũrĩ amuku aitũ-rĩ, nĩ arũe na thũ icio citũ, nĩ arũe na maũndũ marĩa matũthĩnagia thĩinĩ wa mũtũrĩre, arũe na thũ citũ, na acikirie na acihorie, tondũ Ngai angiuga nĩ auga na ndericũkagwo. Arenda tu o twĩtĩkĩre kũgera njĩra ciake na kũigua ahorie thũ citũ. Agacoka akauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 5:29, andũ acio akwa-rĩ, acio makũnjigua na magere njĩra ciakwa-rĩ, matũra monaga wega o ene na ciana ciao tene na tene. Nĩ ũndũ mwega atĩa, nĩ ũndũ wa kĩrathimo atĩa andũ a Ngai, atĩ no tũtũre tuonaga wega twaigua Ngai na twagera njĩra ciake. Na arauga ona to ithuĩ, ona ciana citũ na njiarwa citũ, ona rĩrĩa tũgakorwo tũtarĩ ho tũkũrĩte kana tũgakorwo tumĩte thĩ ĩno-rĩ, njiarwa citũ-rĩ igatũra cionaga wega na njiarwa na njiarwa. Andũ a Ngai, nĩ kaba Ngai angĩgĩtũteithia na atũhotithie kũmũigua na kũgera njĩra ciake. No ũngĩthũra kuona wega, no ũngĩthũra ciana ciake cione wega. Ngai arenda tũmũigue tu na tũgere njĩra ciake. Agacoka akoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaia 48, Isaia 48:18, na ndĩmahe thayũ
thayo ũngĩhananio na rũĩ rũgũtherera. Rũĩ rũgũtherera nĩ rũĩ rwĩna maĩ maingĩ. Rũĩ rũratherera ti rũĩ rũnini, rwĩna maĩ maingĩ. Nĩ ũndũ ũcio Ngai aratwĩrĩra atĩ naguo thayũ ũhanainio na maĩ macio maratherera. Koguo nĩ thayũ, tiga thayũ kanini, thayũ mũingĩ ũkũhananio na maĩ mau maingĩ maratherera. Ngai arauga nĩ ekũhe andũ acio maragera njĩra ciake na arĩa maramũigua. Tikaba tũngĩhoya Ngai witũ athikĩrĩria a Inooro, tũtuĩke a kũgĩa na matũ maraigua Ngai, na tũtuĩke tu a kũgera na njĩra ciake. Twĩgwatĩre irathimo ici tondũ Ngai nĩ Ngai na ti mũndũ. Oiga nĩ ekũhoria thũ citũ rĩ, ndangĩcoka na thutha. Oiga guoko gwake gũcokia kũrĩ amũku aitũ rĩ, ndangĩcoka na thutha. Auga atĩ egũtũma tũtũre tuonaga wega hamwe na ciana citũ rĩ, na njiarwa citũ rĩ, Ngai witũ auga nĩ auga. Auga egũtũhe thayũ rĩ, thayũ ũrĩa ũtonekaga. Nĩ mũĩ thayũ ti muoneki andũ a Ngai. Thayũ ti muoneki. Thayũ nduonagwo ro ũguo. Thayũ ti kũrĩa na kũnyua. Thayũ ti gũkorwo wĩ mbia. Thayũ na ti gũkorwo wĩna manyũmba manene. Ti gũkorwo atĩ wĩna ngari ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ũcio tiguo thayũ. Thayũ umaga kũrĩ Ngai na aheaga andũ ake arĩa mekũmũigua na arĩa mekũgera njĩra ciake. Nĩ ihoya rĩakwa Ngai atũhe matũ ma kũmũigua. Ngai atũhe matũ ma kũmũigua. Twamũigua tũcoke tũthiĩ na njĩra ciake, ithuĩ twĩgwatĩre irathimo ici tondũ Ngai ndahenanagia na ti mũndũ. Tarĩu nĩ tũgũthiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩ ũgũthiĩ kũrĩa ũthiaga, nani nĩ ngũthiĩ kũrĩa athiaga, na twathi tu o kũigua kiugo kĩa Ngai. No Ngai arenda rĩrĩ, twakĩigua twĩtĩkĩrie matũ maitũ kũmũigua, tondũ no tũigue cingĩrĩre gũtũ gũkũ na ciumĩre gũkũ kũngĩ. No tũngĩhingũra gũtũ kũrĩa Ngai endaga kũigue kiugo gĩake, na tũcoke tũcenjie mĩthiĩre itũ, tũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa Ngai witũ endaga, ndamwĩra tũgũtuĩka arathime. Tũgũtuĩka arathime ithuĩ, ona bũrũri witũ ũgũtuĩka mũrathime, tondũ we wona waigua Ngai, niĩ nani ndaigua Ngai, twathi na njĩra ciake, ona bũrũri witũ no egũtũthondekera. Nĩ egũtũthondekera mĩciĩ itũ, nĩ egũtũthondekera mũikaranĩrie witũ na ciana citũ, nĩ egũtũthondekera ona kũrĩa tũrutaga wĩra na biacara citũ. Ngai nĩ egũthondeka. Arenda tu o tuoe ikinya rĩa kũmũigua na gũthiĩ na njĩra cia Ngai. Andũ a Ngai, athikĩrĩria aitũ, Ngai aromũrathima, na ndamũhoera gũtũ kũrĩa kũiguaga kũigue Ngai na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire ya gũthiĩ na njĩra cia Ngai. Ithuĩ twĩ twarathime na twĩrathimirwo nĩ Ngai. Ndamũhoera kĩrathimo na nĩ ngwenda tũhoe tũcokie ngatho na twĩre Ngai atũhotithie gũthiĩ na njĩra ciake. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩwe watwarĩria na kiugo gĩaku, kiugo kĩrĩa kĩigana tawe Ngai, atĩ ũroiga twakũigua na twagera njĩra ciaku Mwathani kũrĩ ciĩranĩro iria watwĩrĩra. Na tondũ we ndũhana mũndũ ũhenanie, ũrĩa wauga Ngai nĩ ũhingagia. Tũteithie Ngai, tũrĩ na thikĩrĩria Ngai witũ, tũkũigue na tũgere njĩra ciaku, twĩgwatĩre irathimo ici ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twagũcokeria ngatho. Amen, amen and amen. Nĩ ngũhoya JK ũnjĩtĩkĩrie ngeithie andũ erĩ atatũ, nĩgetha naniĩ ngene na njigue wega ngoro yakwa. Na ngwambĩrĩra na mũthuri wakwa wĩtagwo Zekaria Gathoga. Nĩ ngwenda ageithĩke oro harĩa arĩ, nĩ njũĩ nĩ arathikĩrĩria, na ngeithie kanitha witũ wa Super Highway. Nĩ ndĩmwendete na Ngai aromũrathima. Ngũcoka ngeithie ahunjia arĩa othe tũhutungataga nao Starehe West Presbytery, tũtongoretio kana twĩ rungu rwa Bishop Joseph Ndung'u, na njuge Ngai aromũrathima na mũrathime na mũrathime. Ngai arorathima Inooro na arĩtũrie. Amen, amen. Shalom, shalom.
Shesheni hakuhe nawe. Wow, thank you mutungatiri Reverend Jane Gathoga. Thank you so much gĩwitwo kũrathime na gwĩka maũndũ mega. Nĩ ngatho nĩ ndũmĩrĩri njega rũcinĩ rwa ũmũthĩ na hatiruta nganja ndũmĩrĩri ya kinya na ngĩũrutwo kũrathima mũno makĩria na super highway mũgeithĩke mũno makĩria na ũgĩthiĩ na mbere na ũgĩtungata kanitha-inĩ ũcio ngĩwitwo ro mũrathima kanitha wa Worldwide kũrĩa mwena wa kĩndũ gĩtagwo Thika bypass ĩtagwo Mtith bypass nĩ Thika super highway. Anyway, thank you na ndona ruma thana makinyire ma mundu togwo ng'ang'a wa Njoroge nigetha tuthomere mohoro na nigetha ithari rĩngĩ nĩrĩo ngũkorwo naguo ngethana na muhotani wa *236*2# muhotani wa ciringi 300 nĩ hĩndĩ rĩu tũgũkorwo arĩ mweke-inĩ mwega wa gũkorwo akĩamũkĩra mbeca icio no ithari rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ũguo *236*2# reke tuĩke mũrata waku ihinda-inĩ rĩrĩ ũcokie ciũria icio na nigetha ũtuĩke muhotani rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na mũthuri tagwo Kamau wa Jamuku wa biashara sako geithĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ ciamani ũrĩ okuo na unanitupa sana ciamani na ũgĩa na ihinda rĩega otherwise thengio na ũngĩthanĩrie mwena ũcio Kamau wa Jamuku wa biashara sako thank you rĩrĩa ng'ang'a wa Njoroge tũigue nĩ marĩkũ tũharĩrĩirie tũgĩcoka nĩgetha tũrĩũka tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya kĩmũrĩ kĩa Inoro no ririkane *236*2# mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. President Ruto kuoroto nĩ kwĩra ng'etheri ake matirĩ hakiri na nĩ irimũ mũcamo wa kĩama gĩa icungwa kwanjia kũgagatarĩrĩ President Ruto eranĩire kũrutithania wĩra na kĩo na bamĩrĩ nyingĩ gũcakaya kũnyamario nĩ mũrimũ wa cancer. No apologies to anybody that today ODM and UDA are running the same government. Why? Because we have the same agenda. My mother on a severe illness. Tondo tesha ingemuteithia alafu na miaka still no yatuikire ndangĩbota kũmũthĩnja no akuire rĩu arĩ o nyũmba. Na nginyanagia na rĩu tuhotete kwandĩkithia andũ ta 600 gũkũ gwitũ Mathioya na tukona atĩ andũ acio nĩ anini mũno kũringana na target ĩrĩa twĩ nayo. Na thikũ cihetũkĩte nĩ tuiguĩte mũgathe wa bũrũri akĩaria na matũkũya maingĩ mũno especially akĩmeraga matirĩ hakiri akĩmeraga no ajinga na mũndũ ũcio ũronia maũndũ merĩ either nĩ arenda kũmonia nĩ mamũtindĩkĩte mũno kona-inĩ na makamũhatĩrĩria mũno kana thaa ithatũ cia rũcinĩ mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo ng'ang'a wa Njoroge. Atongoria a ikĩro ngũrani nĩ marutĩte mahĩtia mĩario ya Illuminati ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrekererio nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto. President akoretwo akĩnyũrũria ng'etheri yake akiuga nĩ irimũ na matirĩ hakiri ingĩteithia harĩ gũthugunda mĩtaratara ya ũkũria na ũthii wa na mbere wa bũrũri na thathauria maũndũ ma ũtongoria maroiga President arathiĩ mũgarũ na wĩigĩrĩrĩki wa ofici yake ĩrĩa nĩyo gĩtugĩ kĩa ũrũmwe wa bũrũri. Morĩtie President kũndũra kanua gake ithĩgĩ na gwĩthema gũtũũka mĩario ya kũnyararithia mũkenyoro wothe na mĩthingi ĩtiganĩte. Nĩ mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna uri na ũhoro ũyũ makĩria. Tirita rĩmwe kana merĩ President William Ruto onekete kũhũthĩra ciugo nditũ akĩrutũrũra marakara make kũhũthĩra mĩario ya kĩnyũrũri, irumi, njino hamwe na mĩkana kaingĩ ikĩerekerio ang'etheri yake. Mpango hawana, sera hawana, agenda hawana, hata akili. Hakuhĩ mĩcemanio-inĩ yothe ya mũingĩ ĩrĩa President akoretwo agĩthiĩ akoretwo akĩhũthĩra mĩario ĩno mĩrũrũ. Icera-inĩ rĩake mĩcemanio-inĩ mĩingĩ akĩrekereria mĩario ya kũnyũrũria atongoria a mũng'ethanĩro na kũngĩ akĩmagweta ta andũ matarĩ na hakiri. Kumbe mnawajua ati akili ati agenda.
ona thengia wa president gukorwo akiuga ni ombire thirikari nyandaduku niguo kurutithania wira na atongoria othe. Akoretwo akionekana guthie na mbere na gucambia atongoria aria mari na murugamo ngurani na wake. Fitina na ukabila na chuki na mambo ingine, si huyo ni mtu wa kuenda akiendanga? Si mimi nimetengeneza serikali ya broad base ya kuleta Wakenya wote pamoja. So mimi nataka niwaambie wale majamaa wanajaribu kushindana na sisi, watu ambao hawana, na unajua ukiwasikiza watakuja hapa, mtawasikia watakuwa tu na maneno tatu, watakuja waseme one term, Kasongo must go. Hiyo ni ujinga, si ujinga. Ni ujinga, si ujinga. Miario ya president yonekete gutumura mawoni ngurani gatagati-ini ka atongoria na Kenya, akiurio kunira kanua gake ithige na gukorwo kionereria kuri atongoria angi na Kenya. Elijah Njoroge ni muthathauri wa maundu ma uteti kuma Molo. Na thiku ciatukite ni tuiguite mugathe wa bururi akiaria na matukuya maingi muno, especially kwerekera andu haria me mung'ethaniro, akimeraga matiri hakiri, akimeraga no ajinga, na maundu ucio uronia maundu meri, either ni arenda kumonia ni mamutindikite muno kona-ini na makamuhatiriria muno, kana kwenda kuonania njira iria bururi ungioya mwerekero uria ungioya ati we ndarumana nawe ugacokia mwena uyu ungi, na ti njira njega muno ta bururi twerekeire itungiwa mugathe wa bururi anyite gibara wega bururi-ini uyu, atongorie wega na set a good example ya riera ria siasa riria tungienda tukuona thiini wa bururi witu. Handu-ini haceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru, ni njitagwo Joel Kimani wa Jona. Mutongoria wa bururi William Ruto ni atugiretie mucango wa minista aria maratungata thirikari-ini yake kuma kiama-ini kia ODM. Ruto oigite uhiki wa kiama kia UDA na ODM niguo wahonokirie bururi ugwati-ini wa guthinikana hindi ya mirurungano ya Gen Z mwaka-ini muthiru. Eranĩire kumatia thirito na kiama kiu gia icungwa kiria agathĩrĩirie ni gwĩtiria huho cia kiũteti kwa ihinda rĩa miaka 20. Araragia hindi irio cia hwaĩ-inĩ cia amemba aria mambĩrĩirie kiama kiu gia icungwa rĩrĩ kĩrakũngũĩra miaka 20 kũrĩa mwena wa Mombasa. Gĩcũa-inĩ nĩ mwandĩki witũ Francis Madi ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mũtongoria wa bũrũri nĩwe mũgathe William Ruto nĩ agathĩrĩirie atongoria kĩama kĩa ODM arĩa marĩ thirikari-inĩ, akiuga nĩ makoretwo marehete mũcango mũnene thirikari-inĩ. I have no apologies to anybody that today ODM and UDA are running the same government. Why? Because we have the same agenda. We have the same agenda. Tuko na agenda the same. If you read the manifesto of ODM and read the manifesto of UDA, the difference is maybe 20%. So, si tu sukume hii maneno tuende mbele. And I am very proud, by the way, very proud of the contribution of the ODM members in this broad-based administration. Akiaria mwena wa Mombasa hindi ya kurianira irio cia hwaĩ-inĩ na atongoria ya president igite ni meguthii na mbere na kunyitanira thiini wa thirikari ino ya muungano kana broad-based. You cannot write the story of William Ruto and complete it without saying he was a member of not a member, he was a founder member and a deputy party leader of ODM. Mwena-inĩ wao atongoria ya matongoretio ni Junet Mohamed maigite ni meguthii na mbere na kuruta wira hamwe na thirikari, makiuga ODM ni kiama kinginyitanira na ciama ingĩ kumba thirikari. ODM was not formed as an NGO. ODM was formed to gain political power. It's not an NGO. It is a political party that was formed by Baba Raila Amolo Odinga so that we can get political power. And political power can be gotten in many ways other than extrajudicial means. Any other way, you can come through the window, through the door, through the roof, through anywhere. We want to be in power. We don't want to be in the street anymore, Mr. President. Miario yao nĩonekete kũnyitwo mbaru nĩ minista wa wenji wa mahiga ma goro niwe Hassan Joho hamwe na gavana wa kaunti ya Mombasa niwe Abdul Samad Sharif Nasir. We've sacrificed so much for this party and we've suffered so much. President William Ruto, nia na madhumuni ni kuwa tutakifanya hiki chama cha ODM kiwe na nguvu zaidi na zaidi na zaidi kama vile tulivyoweza kuachiwa mamlaka hayo na baba. Adoine ha Inoro FM kumago kwa Gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, nijitago Francis Madi. And every year we'll have cancer-related deaths of 29,000 and above. Just the other day in October, it was breast cancer month. How many of you were screened? Saruni ndina mundu na mulimu wa cancer nikubotha turabotha nyarambi tureka. Are Kenyans still holding harambes to fund Medicare? Yes, they are. No tondu wa gukorwo cancer ringi ni rahingicanio na mirimu ingi akamba guthondekwo mirimu wengi kwa ihinda inene. Ndingĩhitha na ingĩmĩra handũ nĩ hotaga kwĩra andũ cancer ti death sentence. You can live.
Right, tumulike ciĩgiĩ mũrimũ wa kansa na mũrimũ wa kansa uthiĩte na mbere kũnyamaria famĩlĩ nyingĩ iria ciendagia indo ciao nĩguo gũthaitĩra endwa ao gũthinĩkanio nĩ mũrimũ ũyũ, na famĩlĩ ĩmwe kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩtigĩtwo na ironda nyingĩ cia ngoro thutha wa endwa ao atatũ kũragwo nĩ mũrimũ ũyũ. Ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ famĩlĩ ĩyo ningĩ ĩna mũrwaru ũngĩ wĩna mũrimũ ũcio, rĩu magĩetha ũteithio wa kĩmbeca kũgeria gũthaitĩra muoyo wake, na thĩna mũnene ũgomeire famĩlĩ ĩyo hamwe na ingĩ nĩ kandi njerũ ya ũgima wa mwĩrĩ wa SHA ĩrĩa ĩtararũgamĩrĩra marĩhi maingĩ ma mũrimũ ũcio. Mwandĩki witũ Johnson Mũreithi nĩ agomanĩte na famĩlĩ icio na akatũharĩrĩria ũhoro ũyũ wa kĩeha. Ũguo mũrimũ ũcio nĩ kĩndũ kĩũru na thirikari nĩ ĩkoretwo ĩtekuoya na binya ũhoro wa mũrimũ ũcio tondũ nĩ ingĩ yaũtuire ta njanga la kitaifa. Ndiagĩte andũ atano moraguta nĩ mũrimũ wa kansa. Nĩ andũ a famĩlĩ nyingĩ mabũrũri-inĩ marĩa makoretwo manyamarĩtio nĩ mũrimũ wa kansa, angĩ magakorwo makĩendia indo ciao na angĩ magakorwo nginyagia magĩka harambĩ na mbeca igakorwo itekũigana. Mũrimũ wa kansa ũkoretwo ũnyitĩte andũ maingĩ, especially atumia gũkũ gwitũ itũra rĩa Kandongu. Arĩ na manda mũmwe ara suffer from breast cancer na there is a Texas Cancer Center na nĩ ribaro ya Kenyatta na rĩtĩ na harambĩ tarĩki 22 ĩrĩa ĩrarĩ njĩra 2.5 million. Arigo nĩ atano no tũbatare ũteithio. Saa tũraruta wĩra na vanini ĩrĩa rĩo ndĩraruta wĩra ici ciothe twete cash money. Angĩ nĩ makoretwo makiona nginyagia andũ a nyũmba ciao makĩvinyĩrĩrĩka na gũcoka gũkua, gũkũ makiuga gũtirĩ ũndũ mangĩkorwo magĩka. Ndĩrĩ ũmwe tũkoretwo very affected na mũrimũ wa kansa, tondũ thĩinĩ wa famĩlĩ itũ nĩ tũrucĩte arĩa makuĩte nĩ andũ atatũ na still tũrĩ na ũngĩ ũmwe wĩna mũrimũ ũcio. Ũrĩa warĩ wa mbere gũkua nĩ my cousin, ũcio ũngĩ nĩ my real father ũrĩa wĩrĩgĩte gũkua last year na akĩoragirwo nĩ mũrimũ wa kansa, na tũkĩrĩ ona angĩ thĩinĩ wa family affected nĩ mũrimũ wa kansa. Mũrimũ wa kansa nĩ mũrimũ mũru mũno, nĩ very draining, nĩ mũrimũ ũninaga indo thĩinĩ wa mũciĩ. Andũ mathiaga emotionally, kwaga mbeca socially, ũkona nginya andũ nĩ maragũtiganĩria tondũ nginya wathiĩ gwĩka harambĩ mbeca itiganaga. Angĩ nĩ makoretwo magaikara na andũ a nyũmba cio mathaa 24 mameroreire, gũkũ makiuga nginyagia rĩngĩ magakorwo magĩkua ngoro. Mathaa nĩ ambĩrĩirie gũthumbũrwo nĩ mũrimũ ũcio na thumbũrwo nĩguo nĩ wathire levels. Andũ nĩ kũrĩa KU nĩ twathire tũgĩkampu tũgĩkombora nyũmba na kũthi kuona ndagĩtarĩ kũu ngoroba icio ciothe twambatagia day by day almost a month tũgĩgatuĩka nĩ tũgũtikĩro care. My mother on a severe illness tondũ tesha ingemũteithia arafu na mĩaka still no yatuĩkire ndangĩbata kũmũthĩnja no akuire rĩu arĩ o nyũmba. Kuona Kenya mathiĩte na mbere na kũnyamario nĩ mũrimũ ũyũ, thirikari nĩ thingatĩte gũkorwo na mĩtaratara mĩkinyanĩru kuona Kenya nĩ makorwo magĩteithĩka thutha wa ingĩ gũkorwo makiuga matirateithĩka nĩ kandi ya SHA. Thirikari yabata kũnyitĩrĩra kana kũrũa na mũrimũ ũcio. Niĩ no ngwĩre nama SHA ndĩraruta wĩra tondũ nĩ mbĩtũkĩire thĩinĩ ũcio wa andũ marwarĩte kansa tondũ mbeca nĩ ciathirire mũciĩ, nĩ mwendirie indo igĩthira, koguo ithuĩ tuikara twĩroreire andũ. Ngĩribotĩra Nuru FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũreithi. Nayo ngarama nditũ ya ũrigiti wa mũrimũ wa kansa ĩkoretwo ĩrĩ mũrigo kũrĩ famĩlĩ nyingĩ iria endwa ao manekora hatĩka-inĩ ya mũrimũ ũcio. Kũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, mũrwaru wa kansa ahũthagĩra makĩria ma ciringi mirioni 3.8 oro mwaka akĩmatha ũtungata wa ũrigiti. Na Danson Faragu Kairo ũrĩa ũtoranĩtie ĩmwe ya kansa cia thakame kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri oigĩte famĩlĩ yao yendire indo ciothe nĩguo gũthaitĩra muoyo wake. Aroiga kwao gwatũraga harambĩ na mĩcango nĩguo gũcokanĩrĩria mbeca cia ũrigiti, ĩndĩ mũthia wa ũhoro akĩhotana bara ya mũrimũ ũcio. Agomanĩte na mwandĩki witũ kũrĩa Nyeri Rware, Theuri wa Mbogo. Mũrimũ wa kansa ũkoragwo ũrĩ kĩhato kĩa mũthithũ na ũtonga wa arĩa manyitĩkana na mũrimũ ũyũ, kuona mũrimũ ũyũ ũhũthagĩra mbeca nyingĩ nĩguo mũrwaru amũkĩra ũrigiti o wothe wa kansa. Andũ maigua ndĩtwa kansa na kĩrĩa metigagĩra mũno nĩ mũrimũ wenyewe, no makariganĩrwo ũritũ wa kũrigita mũrimũ ũyũ oka nĩ kĩmũhuko. Kũringana na ndari cia kuma kũrĩ rũhonge rwa Kenco, mũndũ ahũthagĩra makĩria ma ciringi mirioni 3.8 o mwaka cia kũmũteithĩrĩria kwamũkĩra ũrigiti ũyũ wa kansa. Famĩlĩ nyingĩ nĩ irahinyĩrĩrĩka, ingĩ nĩ irendia magũnda, ingĩ nĩ maratũmĩra savings ciao, ingĩ makendekana nginya gwĩka harambĩ na nginya kuoya maloni. Nĩ irahinyĩrĩria famĩlĩ. Danson Faragu amenyire arĩ na kansa mwaka wa 2020 arĩ kĩrathi gĩa form 1 agĩtarĩria thabarĩ yake ya kwambĩrĩria kwamũkĩra ũrigiti na ngarama nene.
na the survival wa cancer ya immunity system itago Hodgkin's lymphoma. Ndagire cancer 2020 ndari murutwo wa Baricho Boys High School nikirathi gya form 1. Yaharirie kimwiri, mentally na emotionally, aginya kibesha kwa njia kurigitwo murimu wa cancer. Danson agitariria kuona family yake ndiari na uhoti mahinyirirekire gwika harambe na gwita arata nigetha mamateithiririe kungania besha cia kwambiriria urigiti uyu. Nitwa kire harambe tugetha 500. Korwo ndikire ndionire support teo maundu ni mangiakorirwo maritu muno ukorwo ndio twatumagira NHIF na ndiakabaga maundu mothe na andu matimenyaga uritu wa kurigita murimu uyu kinya riria mekora hau niguo kwaura murigo muritu uria ukoragwo ukomeire arwaru aria maunete kansa agiikia ritana riri kuri thirikari. Kansa cia chemotherapy uretwo na goro muno na ikona shaye kuri part of it na icio ingi kabidwo mundu arute muhuko-ini kokoro costs cia kansa no reduce to a point besha ici mundu araongerera wakora ndarongerera sha cover for dawa part yothe ya dawa cia chemotherapy no reduce cost. Danson ni umwe gatagati ka akenya aingi aria matoranitie murimu uyu akiuga nginyagia kwa ihinda ona aria ahonu no makoragwo na garama. Handu-ini ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Inooro rucini niguo menyore kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle litu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inooro FM na Instagram ni Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro shesheni hakuhe nawe. Tutirihire nja bururi kuri andu makiria maigana aria 20 aingi ao mari maobitha borithi ni magurarite kurumirira mirurungano bururi-ini wa Mexico. Arurungani acio aria aingi ao ni mbeu njithi arikari ya Gen Z maratatia wathani mweru wa President Claudia Sheinbaum Baum na thirikari ya President Claudia yorotete ateti a mung'ethaniro ikiuga niyo maraheana uteithio wa kibeca kuri arurungani acio. Mbeu njithi acio marakomithia thirikari ya bururi ucio makimecukira maitia makuraga meya wa gitaro kia Uruapan niwe Carlos Manzo oragirwo na njira kuhurwo rithathi tariki 1 mweri-ini utari wa 10 hindi ya mambura mananagio ta Dead Festivals bururi-ini ucio wa Mexico. Riboti yo kuma kuria bururi-ini wa Mexico niyo atuhingira mohoro maitu ma Inooro rucini thaa 3 na njira ithiranite ni nguhunduka na matemo wona ciahanda thaa 4 ni ngatho ni guthie na mbere na gututhikiriria guku niguo wa ceceni hakuhi nawe Inooro FM. Njetago Ng'ang'a wa Njoroge. Yes, Rifari. Oh yes. No tuthiete oro wega. Mono, thank you. Githomo giki ri kendaga ngwataniro. No tadu ino ngikorwo ta wikari. Ithiagirwo gutuka. Iyo ne ithiagirwo gutuka. Na to gutikirwo agituka ri. Na wi haha ri. Kaba tuthie twe ngwataniro. Kaba tugitware ni tugo twe ngwataniro. Nginya tukirikia githomo. Na muthuri wetagwo Ngugi wa Evergreen ni njira ngugeithie muno makiria. Nimesalimika sana. Wetagwo Fauro Ngugi wa Evergreen. Fauro Ngugi wa Evergreen. Agaithike muno. Yes. Riu ri mwandiki witu wetagwo Sam Njuguna ri na ni muruna wakwa haha ri. Aramenyithia kana raja ndimuheanire pole kuri family yao wetagwo family ya Kongo wa Jeho. Ni matigitwo ni mami wao mukuru Alice Njeri Ng'ang'a kana nyina wa Kongo wa Jeho na ranjira kuracamanio kuria kwa mucii mwena wa Mung'ere Genya ni Nyandoma rari kuria kaunti ya Kiambu. Genya ni ndikuwi koguo family ya Sam Njuguna ni muruna witu guku kwa Inooro FM. Poleni sana rire mutigitwo ni mamu wanyu mukuru maito Alice Njeri wa Ng'ang'a kana nyina wa Kongo wa Jeho na kihurukio horo na maragicamania kuria Mung'ere Genya Nyandoma rari kaunti ya Kiambu. Oh yes. Riu na turio ku rari Kiambu ri mam Recho Wakimotho na kenya njira atiriri salimia sana JK. Nimesalimika sana mwenyewe. Nimesalimika niguo nete Recho na ningia mithoma na ningiariganirwo
Ageithanie muno, ageithie mzee. Ageithie mzee Kimothos. Mageithie muno na ageithie Winnie. Na ageithie my friend Winnie na muthuri wake wetagwo Njoro. Yes, na Njoro. Na Njoro. Na to baby to mageithike sana. Good na hone kujirite tugeithie riri. Atumia othe a Guild ya Mwiki PCA matongoretio ni Elder Beth. Oh yes. Yeah. Masalimike sana. Mageithike muno makiria. Na o hau ri hena andumire ndungete andumira. Nitukogethanĩtie nĩ twageithia sister twageithia Fish Fraternity twakimendithia ihinda magĩthi kũrĩa gwa Father Boniface wa St Joseph Catholic Church Kiriti. Yes. Hena mũtungatĩri wĩtagwo Reverend James Muhia Mathigu. Yeah. Ena medical appeal. PCA Kiamathare Presbytery together with family and friends of Reverend James Muhia Mathigu kindly seek your support and prayers, especially financial support. Teithio wa kĩmbeca. Reverend Mathigu ri ni afatire gukorwa agithie kuria India for specialized medical treatment na arabatara 3 million. Ru muthenya wa umuthi makiri na uhoro cio wa ogetha mbeca ici kuria PCA Career Church. Tukioka arata mutungatiri na ndora makuhiririe na kanitha muno nikuo magena horo cio kunyitirira family ya mchungaji na mchungaji agithia kiamukere urigitani kuria India. Yes. Oh yes, rĩu rĩ na Ngai nĩ kumaririkana muno. Ngai amaririkane na meke wega. Hena mũndũ ũngĩ haha wetagwo Bakita nĩ shabiki witũ muno. Bakita nĩ ũrĩkũ? Bakita nĩ wa kũrĩa akorwo Majuno nĩ wa gũkunya Ndarwa na anajĩra tuyane pole kũrĩ family yao ya Thomas kana family yao ya Thomas kuma mwena wa Karuru kũrĩa Heniki na Ngofu na matigĩtwo nĩ anko yao wetagwo Ngige. Ngai witũ amomĩrĩria muno na mahe thayũ. Yes. On a first Mary kujirite ndimuheanire pole akujiraga athie kuria engineer sister ya mutumia wake nyina wa Shegeri wetagwo Priscilla Warigia ri wa Joseph Ndwaru araina ukuru wa miaka 94. Wa nĩarĩ mũrathime na mĩaka ngena mwete wingi wa matuko ni amatigite no ndika nĩ wĩribari gũtirĩ mũndũ mũkũrũ harĩ andũ a family mũndũ wothe rĩ harĩ family nĩ akoragwo na bata mũno. Na ngĩrĩkĩrĩria na my brother in law wetagwo Kariuki Stanley ndika no mũririkane twa nake kũrĩa Njoro nake nĩ matigĩtwo nĩ mother in law Korea Eldoret County wa Uasin Gishu. So Kariuki amwe na family yothe mukiyumirĩria rĩrĩ mũgĩtigĩtwo hamwe na mutumia waku rĩrĩ mũgĩtigĩtwo nĩ mother in law Korea Eldoret wa Uasin Gishu. Ni sawa. Rĩu rĩ Kirisi hana atia? Kirisi nĩ turenda mũndũ atirĩrĩ andũ mebange tene tondũ ihinda rĩrĩ rĩ tũtegereite thikũ mutheti mweri 16. Mutheti mweri 16. Ũguo twĩna thikũ cigana? Nyamũ ndamirora wega rĩ ndĩrahingia thikũ 40 ndĩngĩkinyia rĩu githa ici rĩ nĩ hĩndĩ mũndũ agĩrĩirwo gwĩka atĩa kwĩbanga wega na ciana ciĩ mũciĩ mambĩrĩrie kũmagũrĩra indo ciao tene itanagĩa goro. No menye ta rĩu January arĩa marathiĩ grade 10 ĩretwo senior school rĩu mathiĩ cukuru nene na nĩ gũthiĩ kũndũ kũraihu ĩtiguo rĩu rĩ na no ana thirikari ĩrauga atĩa nĩ thiĩte rengete kĩ capitation yonete yanyihanyihire rĩu gũthiĩ kuga atĩrĩrĩ mũciari nĩ aracoka mũhuko mũno akarigĩte tukĩrwo atĩrĩrĩ nĩ ta 50 kĩndũ arabu tajĩra ũgũcoka ũrute kũmbeca icio na January no rĩu rĩ wĩna tũgũbangĩte ithuĩ tondũ tũrenda gũbanga tene rĩ indo gwĩkĩra na kanya ka gũkorwo wĩkĩte maũndũ macio wega. Oh yes. Changamkia Kirisi promotion twinayo ĩrĩa ehotanĩra mbeca rĩu ndĩna 300 nĩ ndĩrona cikarĩte hau 100 njũkire ngĩikĩra ũguo ndaciona ndaigua ndethithimũkwo ndauga korwo nĩ njĩtĩkĩrĩtio nĩ mĩtaratara rĩ no nyingĩre kũrĩa gwa Changamkia Kirisi ciatĩona ndirĩ na magerio nĩ ndĩrona ũgĩthigina hau magerio ndĩnamo maingĩ no ngacoka ngaririkana atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrabatara mbeca ici mũno rĩ nĩ mũthikĩrĩria. Oh yes. Na nĩgetha ciamũkĩre mbeca ici rĩ areka atĩa o kaũndũ kahũthũ ũkoya thimũ yaku ũkahinya *236*2#
Bali ndio ni utengeraga muno. Okay, sawa. Toka ringi. Haya, star jata. Igiri ithatu ithathatu jata. Tuyamwe nginya hau. Ugacoka ugekira igiri. Ugekira alama ya reri. Nio hash. Wahinya uguo ri. Ndukihinya hari ha. Okay. Handa tari kuhura. Warikia gwika uguo ri. Ndugicoka ru ugitwarithio mutaratara. Niroria mundu ciuria. Ciuria huthu muno. Ciuria kaigua no wahomenya ona we kaigua wego gicokia. Ciuria huthu taru ndironete ira. Ona urakigua ciuria cio kiuria ri. Ona urakigua kwenda gutinda ugicicokia. To ni ciuria huthu taru ukorio. No menyo uri uracokia. Uri wacokia. No wacokia wamenya ri. Wina ki? Wina point. Ya. Na ona wagwa ri nduraga point ciaku. Manyita. No urage na point. Ndungige na point ta iria ciake. Cia kunyita. No ndaigua ti ciuria nditu. Riu no uri atia. No ugikiuria atiriri. Uri ukurahagira tabarira ya ngogoyo. No. Na nimrona ni maraheana options. Bas. No urio kana ni na nitugikara tugithaka promo no etere igwe promo haha. No urio kana ngogoyo ri kareba mokurino. Kana ni kama waka ngethe. Bas, riu ukirigwo. Ukigwa twenda gukuonia atiriri ni ukubatara wikirire kio nigetha ona mbeca iriku tondu ni ugucioya ni ciaku ndira huthu muno ya gucioya no gucokia ciuria iriku ciuria icio star 236 star 2 hash oguo tu riu ri ithari ritirio ria mwisho iri ni ithari ria mwisho nirio ndineana mbeca ici ndiramenya ni ugwetandira mbeca icio tugithi kuhinga ithaa koguo mundu ehikahike. Yes ngweterire muno muthikiririe cokie ciuria icio ngunengererie mbeca. Riu ri kanitha wa Kayole hana atia wa IPC no mwega muno kwagerire ku kwagerire biu ku no thayo ku no kwiri mutha gutiri undu ungi wana wangarariga ni anjira ngugeithie wana warokari tu mumite kanitha tamenya already ana mumite kanitha na makarathimo karia kia mubea ni mumite kanitha anjira tunarudi nyumbani icio mathomaga gia tene acio ni muno mundu togo Miguel Steve rajira atiriri wagweta ki mungere ku nyandoma wajira ti mungere ni mungere kathome ore handikitwo mungere hena mungere ni double hena mungere kuria nyandoma kabisa Pega Steve no ana ku Mega Steve no akaria no akaria kiria haikino haha ikino no ndangikirigwo na ku ndangirigwo ti aria magithiaga ihita na ku ria ki Inoro rucini ni undu wa mohoro maya mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Iniwe ati soda ya Pepsi to gukunyotora ikunyotoraga riu kwina kihitahitano kinene gia kwihotanira airtime wona wanywa soda ya Pepsi, Mirinda, 7up, Mountain Dew na Sting energy drink. Kumenya uria ungihotanira na Pepsi ikara oha mitambo-ini ya Inoro FM tafarira-ini ya kuihuria na tugicua kunywa airtime na Pepsi. Heja ucia kucumbe wa Afya Bora Red Block na niwega ugucurie kuria twakiirwo handu hatari na mbura tugacuna o riria twabatara. Ningi tucau twaku twathe wa mwaka umwe twecumbe wa Afya Bora Ndama tugie na ugima mwega wa mwiri. Hura 0709 772 000 kana umarumirire nenda-ini cio kinyaniria Unga Farm Care.
Yes, ngai ma Jesu ni mwega. Atwendete o atwadomire iguru nigetha atukwire na nigetha tukona muoyo atene na tene. Ucio kaini wendo munene. Wendo uyu niguo tugimete tukinye haha. Wagwetagwo ciana cia Ngai, ucio ni wendo munene muno makiria ucio. Etagwo Wambui wa Muigai. Rũboro thakaretagwo Kai Jesu ni mwega. Thaici ni hindi thaa cigana wae. Jana mathaa mathiĩte ndĩrenda kũneana ciringi 300,000. Ciringi 300,000 ndĩrenda ikinyire mũndũ ũmwe thaa ici. Harĩa ũkũhihinya *236*2# *236*2#. Wĩyũrie ciũria iria ciĩ hau nĩgetha ũgĩe na mweke wa gũkorwo ũkĩhotanĩra. Rũciinĩ rwega wamũkĩre ũhotani. Shiringi 300,000 igũthiĩ kũrĩ o. Kĩmanja kĩgĩa shiringi 300,000. *236*2#. Abokera shiringi 300,000 na *236*2# nĩgetha wĩgwatĩre ũhotani mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkene mũno makĩria ũcio. Na nĩathenirio akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe. Na nĩendaga mũno tuoherwo mehia ũrĩa werira akamũyũkia. Na ndangĩte mũndũ ũgwĩtĩkĩtie no amũteithagie o hingo ciothe. Oh yes. Thank you. Mudetako John Buki kana John Buki wa Gatakaine ngeithika muno makiria kuma mwana wa Gatakaine tu hamwe. David Gujiri, good morning. Sawa maundu matandatu geithika muno makiria no gena ihinda riega na gethe ndirona magituma ndumiriri inyuothe asanteni sana ndimweterire muno kuria kwa *236*2# wamukire uhotani. Joy Karaja githika muno makiria hai referee niko sawa. Nancy Nyakio horaku, thank you so much. Turathi turikiririe tutigaritie ndagika nini muno na ndirenda utigwo na thutha mweke-ini waku wa gugutuga shiringi 300,000 ruciini rwa umuthi. Wathi uhinye na beno *236*2# *236*2#. Yuria ciuririre hau nigetha utuike muhotani *236*2#. Ihuria ciurisio ciokie ciurisio ni huthu muno makiria ni huthu kuhutha nigetha utuike muhotani *236*2#. No igwaga ati ndagika mwisho niyo mundu ahotanaga nayo ndekire ya mwisho niyo kile mundu ahotanaga nayo na wata gukorwo niyo ugukorwo ukihotana nayo ihinda-ini riri uguo tagerie ihinda riri cokie ciurisio henye wone uhotani ugiuka bwana wakwa ucio. No
thango njigona geithika muno makiria asante sana riu ri ni toroka turikiririe tondu na mathaa namo mathiite guthie na ndenda turikiririe na safiria ngwirire no nginya ndekunengereria service yothe cia irio batara nigetha maundu maku magirire tondu wina cio service yoho na ni uhetwo kanyaga ukorwo kihingura mirango iria yothe ungienda kuhingura na service no ni ati we turaga hindi ciothe ukayaga uturaga oriraga uturaga ugaga onekaga ona ta watiganeirio kana ukireraga uturagoreraga igorera timareraga tagina kigi hari ngai uturagoreraga nginya ngai akarigo ikai mundu uyu ndimuhete indo ciothe na no kurira ararira kai hiendaga ati akari kikingi arabatara ngai akuhete kiria giothe urabatara no we ukagea na kanya ukorwo atiriri handu hakuona maundu macio mothe na handu gwika maundu maria mangi mothe ukatiganiria maundu macio tugire tu ukorwo ne mahoya mahinguraga mirango yothe tu no atigire kuhoya ukwenda kuhingurirwo ukwenda guteithio ati angikorwo ndurahoya ndurathie mbere ya ngai hari kuhoya nduretha mathothio wa ngai na mahoya ugucoka wone kiura batara na atia akondura hoya sawa sawa akondura honoka ri niki kingi urabatara ukondura honoka ndwetikira nigetho twika mundu wa ngai twikage mwana wa ngai ri ya niki kingi urabatara haya akondura igotheru ri ya niki kingi urabatara tondu nginya ukono theru no thingu nigetha wonekane mbere ya ngai wi kindu kiega undu cio ngi na wasafi ya kana ni utungata aria matungatagira ngai ni monaga maundu manene muno utungata it's an open check ya utungata ni kuhingura korogwo iceki itari nyandike wandike kiri urenda ili amount imagine uginegero open check unegero cheki itari nyandike ugigwa atiri kitangiandika ukwandika mo kiria giothe wiririirie Johana 12 muharu wa 26 uria wothe ukwenda kundungatira no muhaka anumirire nigetha haria ndi ndungata yakwa irikoragwo iriho ona nigetha haria ndi ndungata yakwa irikoragwo iriho onayo mundu wothe ukundungatagira uri ndungatagira ni ariheagwo gitio ni yawa ati uria wothe ukwenda kundungatira so watu ikandungata utwikaga ndungata ukaheo ukaigwo hakuhi na mwathani na kiria giothe uriendaga ni uriheagwo na ni uriheagwo nginya gitio ni yawa ni tondu wa kindu gitagwo gutungata ngai ni kuri favor utungata ngai ni kuri riri wa mwanya umanaga no tungata ni hari undu gitungatira ngai no tungatire ngai na time yaku ati kakohere ugaga atiriri matuko-ini maonini wa tungatira augaga tungatira ngai matuko-ini maonini waku hindi no ina mahinda maya ri tungatira ngai hindi no ina mahinda ri tungatira ngai na undu kaiguga ati mahinda mahinda mathondekagwo ne mundu no wega matugira kweka ati agutungata na ndukana tungatire ngai hindi iria we free ati ni tondu free ri no ndiratigire mihango ni no ndungate ndukana tungatire ngai hindi iria ati niguo watwika free tondu ndendaga ati tondu ni hindi ati uratungatira ngai tondu no atigire maundu maingi riu ni hindi ngugwika atia hindi no ngai akuhete kanya kau ona ngikorwo ina maundu mahana atia ndungiaga kanya gutungatira ngai ndungiaga kanya gutungata ngai arogutua ndungata yake nigetha hote gukorwo kihingura safi cia kuria ungikatia ungenda kuhingurirwo nigetha wahingurirwo guo kamenyaga bas ni utungata uria ndinaguo wathi kundu ukonaga tungata waku na tumoka umaga kundu kuraihu gaikara haria na nene ni tondu wo tungata uria winaguo so gia no horo ucio wo tungata tondu ni uhinguraga mirango mingi gia no horo wa gutungatira ngai tondu kuri kirathimo kiumanaga na kindu gitagwo utungata ni kindu gia bata muno ungigea no horo cio wa gutungatira ngai hena mirango ikuhinguka minene muno hena mirango ya mwanya ikuhinguka ya muturire waku undu cio ngi ni kindu gitagwo igongona safi ya gatano ni safi ya igongona ni kindu kia bata muno hari igongona ungiruta mbere ya ngai rihingure mirango
igongona ungiruta mbere ya Ngai rituike ria kuhingura mirango. Afilipi 4:19 irauga atiriri, nake Ngai wakwa ni ari muhingagiria mabata manyu mothe kuringana na utonga wake mwingi uria tuheagwo na undu wa Kristo Jesu umite kwi Ngai. Gugia no horo ucio wa kuruta igongona wihokeke hari kuruta igongona ni gugutuma uamukire utonga uria mwingi uheanagwo ni undu wa Kristo Jesu. Muthenya wa umuthi tugithoma thiini wa cuguru ciri thiini wa Thaburi 50 nicio ndenda tuthome nawe. Thaburi 50 muharu wa 23 irauga atiriri, uria unjokagiria ngatho iri igongona riake hari nie ni andite. Uria unjokagiria ngatho iri igongona riake hari nie ni andite. Uguo ni kuga hindi ria waruta igongona hari Ngai umutite ni agia no horo cio wa kuhingurira mirango minene muno. Kiria giothe urabatara kirabatara tu urute kindu gitagwo igongona, utuike mundu mwihokeku hari kuruta gicunji gia 10, hari mwihothi wa kwiyendera, hari gukorwo ukiura andu aria matari no hoti ukamateithia. Thaburi 20:3 aroririkana mahaki maku mothe na etikire magongona maku ma njino. Igongona riria riothe ukuruta ndiria gutuma uhinguriro mirango, Ngai witu aroritikira na rituike ria gukuhingurira mirango yaku yothe iria wiririirie na kiria giothe wiririirie muthenya wa umuthi. Haya, hare hasta 236 hash niho ngweterire nigetha ngunegererie besha *236 hash. Igira hau mucokie ciuria icio wamukire uhotani. Moraika kera Yusufu
Todo idanirira kinya Okia tume muraika Oke na ndumiriri jeru Akwire mukuragiri mwana ni akwite Noeke na ndumiriri jeru Akwire mukuragiri mwana tago Risi irugo na ruburu wake nyendete muno rwitagwo mundekeri mehia thengi mundu tagwo katwitwi Katwitwi habari yako salimika sana Silvia Jabi thank you nagathe jengi ile kai muno mwakiria Moses Jenga Kinyogori well represented salimia Shosh Wito Sara Gathoni Akorot asante sana Digariti hanini ni ane shiringi 300 star 236 star 2 hash ni hogweterire nigetha guoneku star 236 star 2 hash shokie shurishi orore amukire mbeca sawa sawa ai amoroka kahora kaundu nginya ndariguo ai kweli Nigiri magana matatu murenda eno no kuma moko matheri no nginya ndetigane ndagotuga Jimo Wanduthi kuma muno makiganjo Gatundo South geitheka muno makiria Silvia Jambi asanimike sana Goro yakwa ni gukugosha Jehova ona ngumie twaria kure witheru Ngai yote ndakuigananio na mundu kana kindu gukuthio na kuiguru Ngai rwimbo ruru nigetha ngugoce na nguthathaie Ngai wakwa we uria wiki na githitiwe undekagira mehia maria itoyo na maria nditwaririirie ukahumbirania giconoko giakwa Usietereire thinikane ukajoya ukareka nie nditurire na thayo Ngai ukareka nie nditurire na thayo Igoro rĩarĩraihereirie thĩno noguo wendo waku igana rĩniĩ nĩũhonokagia nĩgetha ndigakue ningĩ ũkahonia mĩrimũ yakwa yothe ũhonagia na maũndũ marĩa mega ngaikara ndĩ mwĩthĩ na hinya ta wa rwĩgĩ na githĩtiwe ũndekagĩra itoyo na maria nditwaririirie ukahumbirania giconoko giakwa Usietereire thinikane ukajoya ukareka nie nditurire na thayo Ngai ukareka nie nditurire na thayo Usietereire thinikane ukajoya ukareka nie nditurire na thayo Ngai ukareka nie nditurire na thayo na githĩtiwe undekagira mehia maria itoyo na maria nditwaririirie ukahumbirania giconoko giakwa Usietereire thinikane ukajoya ukareka nie nditurire na thayo
kareka niĩ ndĩtũrĩre na thayũ. Oh yes, etagwo Lucy Ilongo. Ilungu munetagwo Eriva Outfit, thank you geitheka muno makiria, asante sana. Daniel N Shege, thank you so much. Shege no geitheke muno, hena muthuri gwitagwo Shege Simon geitheka muno makiria, ongeithirie muthuri gwitagwo Simon Shege, ongeithirie Guka Bagiro wa Guyai Chocolate Village kuria mwana wa Gatanga. Wakushomo tiga akubite chocolate no ni shomo mundu witagwo Shege na chocolate indi gwitagwo shomo kuria Gatanga. Geitheka na muthuri cito Guka Bagiro ageitheke muno makiria, sawa Bagiro wa Guyai geitheka muno makiria. Shege nawe geitheke muno gena ihinda riega. Wish my girl happy birthday baptism Angela. Sawa happy birthday Angela. Sawa thank you nyina wa Brian na Faith waja nyothe geitheka Kodoka family mugeitheke muno makiria. Nyina wa Brian asanteni sana na mugena ihinda riega. Na Simon Kanyeroku ona nywe mugena ihinda riega, thengio muno makiria. Riu ndorete gukorwo ngirikiriria na ndirenda kurikiriria itari na muhotani wakwa muthenya wa muthi, to ndirenda gutigana na hagutuga wana wa hinya *236 *2# nigetha mweke waku wa kuhotana na gukorwo gukuhiriirie wega muno ota murumo-ini muthenya wa umuthi. Na mathaa macio ndirona mathiete guthie na ndirona timu ya praise and worship team mari kuingira mugapita geithika muno makiria. The Creed Effects murito githiji geithika oro waku brother geithika muno makiria no genda ihinda riega. Na tondu na me haha ri reke ndimageithie tukigue uria makihana matongoretio ni John Praise. Hi guys. How are you, Ni? Tap the screen. Tap guys. Hello, tap guys. Kija muda suga. Tap. Give the host. Tap guys. Give the host. Give the host. David. Yes. Karibuni sana. Thank you. Na dona ni mwakinya. Ni twakinya. Na mwikana munegereria ri. Ndenda kuheana pesa. Si nimesikia nimesema nataka kupatiana pesa. Nataka kupatia mtu. Yes. Tuna kuria kwa kuthondeka ndu wa thigũkũ ya Christmas. Ni ndu wa Christmas. Ni turamera atiriri wibange Christmas ni riku? Ni ukire. Na iri gukinya ri hatiri undu ungi mundu ara ni kwibanga tene. Na Christmas ndu ni bia ifataraga bia. Gumerete moke hana maginde marengere 300 moka kahora no to ndigwenda ukiuma uguo ri kine mahi munegererie mundu igana haha. Very nice. Nigetha onake akiigue maundu make agira tumenyetagwo atia ina heri ya na bade na he ritwa riake riuri *236 *2#. Hello. Hi, uhoro waku? Mwega. Nijitagwo referee mwenyewe kuma kwa Inoro. Njitagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Wewe witagwo atia? We ni ndurenda ndenda gukuhe mbeca ndirenda na ndati ona ni ngunengerete ona si hau thimu-ini yaku ndirakienda nie. Oye witagwo atia mam? Ndukanjurie biu oi mai atiriri guku ni kwa Indoro. Oi ona tiria tuhana tia tene gacha mara eta Inoro nie ndoko nie ndiri na iraku. Oye kai Kadi ngaigwe kiuga tigana nani ndirenda mbeca. Tukumwika atia nigetha itikie? Oi utanathie ri? Oi nie tatigana nani ukorate mwina godio hotani. Ora tiria tuhuragirwo ni igana urahe niki mbeca gathikirute wira. Mam. Urahe cia kindu. Aya githikiriria basi njitagwo John Praise wa Weru. Nini kegeri no kono ndira hetia na bendo tondu na bendo ndingikorwo ndake nduta ku kegeri ringi nda ya gukorwo atiriri ndira rumizia atiriri
Atiriri weturirwo nĩ igana watindo kihembecha no wakwera ndirenda ndikwenda icio tiaku tareke ngathikiririe kiugo mana ukorwo kuhitia ndahitia namba reke njigwe kana namba ndahitania ndi haha no kiria ekuhia wa muhuri rĩngĩ we kenjigwe kana nĩ bade we akorwo kengwire we mbeca ũrahetia kĩna ndigĩkũrutĩire wĩra haya tigĩrĩra ũcio rĩ atina githĩti we ũndekagĩra mehia marĩito yona marĩa ndĩtwarĩrĩirie kengwire nyoksi ndaramenya mathĩna arĩa gĩconoko gĩakwa tũcietereire thinĩkane ũkanjoya ũkareka maũndũ marĩa ũragerera thaa ici atirĩrĩ ũrahe mbeca ndũ wakwa ndĩrenda wĩra ũrĩkũ ũndutĩire ũrahe mbeca wĩra ũrĩkũ ũndutĩire nĩguo mwĩra atirĩrĩ njũri koguo ũthĩte nĩkĩ atirĩrĩ ũndũ wakwa ndĩrenda mbeca we ũgũthĩte nĩkĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ndakũrutĩra maheni imagine this number now I called this number naona this number ndamwikiria cirikana ngirigana wanjita ndina keheri tono ndamwikiria ki no ruri andu ni maiyetwo muno that is nugu niguga kiu nikio gitumaga na riria andu maiywo muno ri matimenyaga uma na maheni no riu ri auma wa gwitũ Nyeri ucio ri kwacha no ahauga thiini no agatiki ne witũ sorry niguo guthiaga ona ithe twakire mundu watwetire nyamu ino ikugaga atiriri twanyaririka ni mwanyaririka ndachokera namba ino nigetha ndikakione ta ndakihitania namba kana korwo riu ni hena ndona heki wikeka atiriri most cases ri akorwo he mundu ekuhete thimu kana he mundu uthakira na thimu yake no anyita nake ucio athie kana mwana anengera athaka neka athia nathie no ndanena mami no menye thimu yo ni ndathaka ukindorere hau kesi ungikihuru tutikumbuka na mahitia aya ukorwo ni thimu yake yahuthika na mundu ungi ni sawa sawa anyway atiriri riu ri reka ndikeinuke na macina makwa ana ugitutigire bia icio mbeca ici ni mukwenda no ndiro uri kumundutire uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Da inya cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Ngarama nditũ ya ũrigiti wa mũrimũ wa kansa ĩkoretwo ĩrĩ mũrigo kũrĩ bamĩrĩ nyingĩ iria endwa ao manekora hatĩka-inĩ ya mũrimũ ũcio, na kũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ mũrwaru wa kansa ahũthagĩra makĩria ma ciringi mirioni 3.8 oro mwaka kũmatha ũtungata wa ũrigiti. Na Danson Farago Kairo ũrĩa ũtoranĩtie ĩmwe ya kansa cia thakame kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri oigĩte bamĩrĩ yao yendire indo ciothe nĩguo gũthaitĩra muoyo wake. Aroiga kwao gwatũraga harambe na mĩcango nĩguo gũcokanĩrĩria mbeca cia ũrigiti ĩndĩ mũthia wa ũhoro akĩhotana bara ya mũrimũ ũcio. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo nĩagomanĩte nake na agatũrehera riboti ĩno ya ũhotani. Mũrimũ wa kansa ũkoragwo ũrĩ kĩhato kĩa mũthithũ na ũtonga wa arĩa manyitĩkana na mũrimũ ũyũ. Kuona mũrimũ ũyũ ũhũthagĩra mbeca nyingĩ nĩguo mũrwaru amũkĩre ũrigiti o wothe wa kansa. Andũ maigua rĩtwa kansa na kĩrĩa metigagĩra mũno nĩ mũrimũ wenyewe, no makariganĩrwo ũritũ wa kũrigita mũrimũ ũyũ ũroka nĩ kĩmũhuko. Kũringana na ndari cia kuma kũrĩ rũhonge rwa Kenco, mũndũ ahũthagĩra makĩria ma ciringi mirioni 3.8 o mwaka cia kũmũteithĩrĩria kwamũkĩra ũrigiti ũyũ wa kansa. Bamĩrĩ nyingĩ nĩ irahinyĩrĩrĩka, ingĩ nĩ irendia magũnda, ingĩ nĩ maratũmĩra savings ciao, ingĩ makendekana nginya gwĩka harambĩ na nginya kuoya maloni. Nĩ irahinyĩrĩria bamĩrĩ
Danson Faragu amenyire arĩ na kansa mwaka wa 2020 arĩ kĩrathi gĩa form 1 agĩtarĩria thabarĩ yake ya kwambĩrĩria kwamũkĩra ũrigiti na ngarama nene. The survival wa cancer ya immunity system itago Hodgkin's lymphoma. Ndagire cancer 2020 ndari mũrutwo wa Baricho Boys High School nĩ kĩrathi gĩa form 1. Ndiharĩirie kĩmwĩrĩ, mentally na emotionally, na nginya kĩmbeca kwanjia kũrigitwo mũrimũ ũyũ wa cancer. Danson agĩtarĩria kuona famĩlĩ yake ndĩarĩ na ũhoti, mahinyĩrĩrĩkire gwĩka harambĩ na gwĩta arata nĩgetha mamateithĩrĩrie kũngania mbeca cia kwambĩrĩria ũrigiti ũyũ. Nĩtwekire harambĩ tũgĩetha 500,000. Korwo ndĩkire ndionire support teo, maũndũ nĩmangĩakorirwo maritũ mũno. Ũkorwo ndio twatumagĩra NHIF na ndiakabaga maũndũ mothe, na andũ matimenyaga ũritũ wa kũrigita mũrimũ ũyũ kinya rĩrĩa mekora hau. Nĩguo kwaura mũrigo mũritũ ũrĩa ũkoragwo ũkomeire arwaru arĩa maunete kansa, agĩikia rĩtana rĩrĩ kũrĩ thirikari. Kansa cia chemotherapy ũretwo na goro mũno, na kona cia kũrĩha part of it, na icio ingĩ ikabidwo mũndũ arute mũhuko-inĩ. Korwo costs cia kansa no reduce to a point mbeca ici mũndũ arongerera wakora ndarongerera cover for dawa part yothe ya dawa cia chemotherapy no reduce cost. Danson nĩ ũmwe gatagatĩ ka Akenya aingĩ arĩa matoranĩtie mũrimũ ũyũ, akiuga nginyagia kwa ihinda ona arĩa ahonu no makoragwo na ngarama. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Tũthiĩ kũrĩa Nyandarua kũrĩa mũingĩ nĩ ũrĩtio kũhĩmbĩria njĩra itiganĩte cia kũgitĩra mĩrimũ ya maitho na rĩtana rĩa arigitani maitho, makiuga ũtheri mũingĩ na rũkũngũ nĩcio ihumo cia mathĩna maingĩ marĩa magomagĩra maitho. Marĩtie hĩndĩ ya ũtungata ũtarĩ marĩhi wa maitho kũrĩa mwena wa Karau Nyandarua, torĩa Simon Nguri aratũmenyithia. Kanitha-inĩ wa ACK mwena wa Karau Nyandarua nĩkuo magana ma aikari maragomanĩte nĩguo kwamũkĩra ũrigitani wa maitho ũtarĩ marĩhi, ũteithio ũrĩa ũrũgamĩrĩirwo nĩ arigitani kuma thibitarĩ wa maitho wa Lions na gĩkundi kĩa Lions Club kuma Nyandarua. Nĩtũkoretwo na kampu ici o mweri mwaka ũyũ na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ ĩigana na mĩhũtũku. Mũndũ wakĩte maitho make kana mwana wake arehetwo maitho makĩrĩraga, thĩna ũcio nĩ ũthiĩte ũgathira. Mũndũ wakĩte na aranjĩ ya maitho aheo ndawa agoka na ritho rĩa roni ndagĩtarĩ rĩkoneka nĩ rĩega biũ, ũndũ ũcio wakorwo nginya nĩ ũrahũthia ngarama ya mĩtũrĩre kũrĩ andũ ao, tondũ matigũbatara gũtwara mũndũ ũcio thibitarĩ na ndegũbatara gwĩkwo maũndũ marĩa mangĩ nĩ tondũ nĩ ahotete maitho make gũcokereria. Arigitani nĩ matarĩirie mũingĩ njĩra cia kwĩgitĩra kumana na kũnyitwo nĩ mĩrimũ ya maitho. Isikuwe tu unasema macho yangu naona mzuri na kumbe labda uko na shida. Unaweza pata jicho moja haioni lakini ile nyingine haioni. Hauwezi jua. Labda ile ukiweza funga hiyo moja ndio utakuja kugundua kumbe kuna hiyo moja haioni. Huwa sana tena kwa wao wenye wako na hiyo cataract huwa tunawaangalia na alafu tunawapeleka huko Nairobi, tunawaenda tunatengenezea macho, wanafanyiwa ile surgeries. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Lions Club Nyandarua Peter Karanja nĩeranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ikundi ingĩ nĩguo gũtabania mĩhang'o ta ĩyo mahinda kwa mahinda. Nĩ tũkwenda kũria andũ a wendi mwega arĩa mena ũhoti wa kũhota kũnyitĩrĩra arĩa mena mathĩna ta macio, makerutagia na makareke andũ acio makamasupport makamarehe magakinya gũkũ kampu ĩno, nĩ tondũ ndagĩtarĩ maumire o Nairobi moka Karau, no gũkora kũrĩ arwaru mekuo kũndũ ta Ndaragwa, kũrĩ arwaru mekuo kũndũ ta Kinangobu, na mũndũ ũcio nĩ agire tigiti wa gũkinya gũkũ. Andũ arĩa mena hinya na ũhoti no manyitĩrĩre andũ ta acio. Nĩ ũtungata ũkenereirwo nĩ mũingĩ, makĩũria ikundi ingĩ cia wendi mwega gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nĩguo gũtambia ũrigitani ta ũcio matũũra-inĩ. Nĩ ũndũ nĩ marutĩte wĩra mũnene gũkũ kũngĩrĩ itumumu nyingĩ, ona ta ningĩ itumumu na ngagũra ndawa. No rĩu nĩona ndiũ ngiuga atĩa, ritho rĩu nĩndĩrathire na rĩrathĩnjwo na rĩu ndĩrona kũraihu mũno. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thaa inya ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩngũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa 5. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.
naguo muthenya toyo mahinda tamaya mathaa tamaya team teno tukauga ni tondu wa Ngai ni tondu wa tha ciake gutwenda gutumenyerera gukorwa tugitirite kiumia kigima ithue ni tukuiga itheru thi twamie tonua twitu twanirire na mugambo munene tutegwitigira tuge Ngai ni mwega Ngai ni ekite ni Ngai mutorania ni Ngai wetha ithue ni tukumuinira na nyimbo oro ndomwe na aginyagia tumugoce ni tondu ni tukwenda nginya thaburi citu itwike ate ni igukorwo ikiambararia ritwa riake we haria uri tukwire good morning team praise and worship ni uri withagathagite tuke tuinire mwathani tuinire watheru tumwira ni mwega tumwira ni ekaga na nigetha na maundu maitu maria mahingikite amahingure kuria tuthiete tukaigwa ni turituheirwo muno tugatwika ni gukuhinguka thutha kaida gatari kunene ni tugucokereria tugathi hara ni njitagwo Nyox Wakata. Good morning, it's a beautiful Sunday morning na twina mbeca reke ngwire iwe ni ithiranetie cia Inoro FM we kaundo kainoro o we kau kangituma witambure na uga mahinda ma Christmas ithue twina achangamkia Christmas promotion iria gugutua muhotani ithue mbeca bari wona wahota gutwika ati ni wacagura ritwa riria kana anja iria ario na ni turakora kwina ciringi nginya ngirigana rimwe ta icio cianeanwo ni referee mwenyewe rucini rwa umuthi riu ndendanie nawe tutwarane tamba woe thimu yaku tukiambiriria nigetha tukihoya tuhoe hamwe na nigetha Ngai aturirikane oya thimu yaku uingire kwa star 2362 kana star 236 star 2 hash oguo tu wakorwo ndwiyandikithitie tuuga ni star 236 star 2 hash wona waingira oguo ni ukurio ciuria kwa muhiano no urio atiriri no urehaga mugithi wa Inoro FM ne Nyox kane muturi wa mwiru we ni wokumenya njeri ogucokia cokia ciuria nyingi uria ungihota no ririkane ati uria urathi na mbere na gukorwo hota na ciuria no go point cia kwirongerereka. Good morning wa star 236 star 2 hash goko we ni ugutwika muhotani na ni turakura ni njitekeria ni BCLB license number 0000297 maundu maku magirire. Hihi ni urabatara mbeca cia gutangikira mabataro ma naihenya ta kurihira mwana waku bithi, kuriha bili ya thibitari kana undu ungi wa hinahi? Ndukamake, Amuberi app haha gutangikira mabataro maku mothe ma kimbeca. Urabatara o ku download Berry app kuma Google Play Store hatari marihi, wiyandikithie na uhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 imwe kwa imwe nginya M-Pesa-ini yaku. No oe ngombo ihinda o riothe kuma kwa Berry app amwira heana motungata mathaa 24. Berry app ni gitagira thiri ciaku amu nditumagira mundu ngi ndumiriri cikwigie. Download Berry app umuthi kuma Google Play Store, wiyandikithie na uhoe ngombo iri urabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app ni thurime na ikahetũkio ni bengi nene ya CBK. Wenda ng'ombe yaku yongerere iria, reke nguhethiria mutukanio wa indo iria wagereirwo kumihe niguo irie tuirio twega. Ambiriria na Maclick Super, ongerera Kupa Kula Advance na tuirio tutingihurwo hatari Diamond VXPC. Maclick Super ukoragwo na mutukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku irabatara niguo ikorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kupa Kula Advance iteithagia kuongerera iria tondu iheaga ng'ombe protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ, nayo Diamond VXPC iteithagia ng'ombe gũthĩa na gũtũmĩra irio iria ĩrarĩa wega na kũhũthĩra indo cia kĩguni iria ikoragwo irio-inĩ. Ririkana, indo iria cigeretio na igetĩkĩrĩka gũkũhe ũhotani thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ Maclick Super, Kupa Kula Advance na Diamond VXPC. Cigerie umuthi na nĩ cironekana matuka-inĩ mothe ma ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. G-Nice na Nice niguo turageithika twageithio riu gwakinya ne ngima mucamo mwega mutu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea ni mutu thondeketwo na ubashiri munene wina vitamins na minerals no rendio na thogora mubashirire. Oho mena mucere wa pure pishori wina mucamo mwega niguo tukuhinyerie maingi megie mutu wa ngima wa Nice Extra na mucere wa gikiro kia iguru wa pure pishori. Nyitana na ithwe o rucini tukihaga.
Ini ule waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaigua itarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu ũihũire hangarata. Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Tabone ya Inoro FM at beautiful Sunday morning we mwathie kanitha na murathie na ngari riko wakuono ni umuwe na weigiririki ni mundu wa kwihokeka ciana ciaku cikiuma kanitha ikoinokio no igithie swimming igotwarwo no we go reu turakwira we na app ya we go we sorted maundu maku megukorwo memego gukorwo we na surety ati twana twaku ni tuguthie na tukinye kuria ukubataraga tuthie nikio turakwira ubataraga ku download app ya we go thiini wa thimu yako kuria kwa App Store on kana utume kiugo we go kuri 20425 ni 20425 onawe ukuona ushaba tugaga we go let's go we nawe ukwenda gutwika ate ni ugukorwo ukihotanira Krisi ndio inanukia reu mahinda maya tukwenda we ukorwo we umwe wa aria me kuria Christmas in style utekugieka guo na no twethe nginya fithi ya January guku turauga changamkia Krisi reu tukichangamkia Krisi we ni owe Inoro wega hihi ni kaundu kariko kainoro kau witamburite nako muno ati ni uwi riu wina kanya ga gukorwo ugitwika ati ni ugucokia ciuria no te gutwika ati ni wahotana thiini wa changamkia Krisi guku turakwira twina nginyagia 100,000 na oro cine tukihagaria ni kuri na kimajika kiria turikuneaga 100,000 giaku wa kwihotanira ni wega tukwire ati niguo utwike muhotani urabatara kuhihinya *236 *2 ne *236 *2 Oshoke otweke no washokia ciuria no twike muhotani ciuria icio nawe niwe ugutwika wa kumenya hi ni owe ate Inoro reikaire atia ni witamburite ni ukoretwo muthikiria wa Inoro wika undu kainoro we ungiuga witiyagira gukorwo owe this is your chance ya kwihotanira Krisi ni undu wa kuchangamkia Krisi na ni hitukie ni BCLB license number 297 miaka 25 ya utungata wa Safaricom riu turauga shangwe at 25 na nikio turauga popote ulipo tamenya kwina bigiga ya iheo mwaki kuri customers a Safaricom aria marahuthira gutuma besha lipa na M-Pesa na motungata mangi maigita makugura ndagika cia kwaria oro ndomwe na bundles kumenya ici na ingi makiria ciegi Safaricom popote nyitanira na ithwe oro cine tukihagaria tugukundia cia 180 million up for grabs. Ongerera magetha urimini waku wa waru ukihuthira dawa ya Ridomil Gold MZ. Ridomil Gold MZ igitagira waru ciaku kumana na mirimu ya ba nawe ukongerera magetha makiria. Don't gamble, choose Syngenta. Ya niki mani niki gikonyora kiuru nawe rwamenya gukakuira nare na pesa ndie ndatungo nake atiga kuriro na ni baba itu agikuire na gitigira mami na ndaremirwo kuruta mbia icio bengi riu muramaka niki kai mutaiguite ciegi Unclaimed Financial Assets Authority acio naho ni ya ndukamake murata nigukuonia nitunyitanire o muthenya mwambiririo nginya wa gatano